Ciringi 40 kilo tukagura 30. Macungu turagura ciringi 50 tukendia ciringi 80 kilo. Na wenda ma 10 make ba kuringana na renda ni uguthimirwo. Aya honyendagia gitunguru kia ngwacĩ neti imwe turagura ngiri 8,200 ngendia kilo 120. Beetroot turaga kilo ĩmwe ciringi 100 ngendia ĩmwe kĩbao. Nĩ nyendagia matunda ma passion fruits na mongũraga kilo ciringi 160 ngendia kilo 200 na wenda gũtarĩrwo itunda rĩmwe na 10. Karati nayo turagura ciringi 60 thaa ici na goro ngendia ciringi 80 kilo. Kirinyaga tuhunduke guku mucii munene wa Nairobi na kuria karati kacuku ari ni ciringi 100, ndoo ya karati ari ni ciringi 300, nyanya nacio ikiendio gatagati-ini ga ciringi 130 nginyagia ciringi 150, ibabai narĩo ari ni ciringi 50 nginyagia ciringi 150. Maembe namo marendio gatagati-ini ga ciringi 20 na ciringi 50 kuringana na unene warĩo. Macungwa namo makiendio kwambĩrĩria ciringi 100 harĩ o kilo. Mananathi onamo ari ni ciringi 100 harĩ o kilo. Maembe 350, kuna ingine 420. Nauza machungwa kilo moja kwa sasa ni 100, kilo mbili naenda 200. Bei ya mananasi kwa sasa inategemeaga na size ya nanasi. 1 kg inaweza enda na 100. Paipai unakuja unauza ina size ya 100, ya 150, hata zingine za 50. Na uo niguo mathogora ma indo itiganite maregariura thoko-ini itiganite guku bururi-ini. Urori magukumia nie njitagwo Sam Njuguna. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Nionogetio ni kugura indo na mathogora ma iguru matuka-ini hamwe na guthinika hindi rorekirwo delivery. Riu Jumia niyo ina kionia giaku. Guku kwa Jumia urona indo ciothe iria urabatara ta thimu, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na ni uraheo discount ya nginyagia gicunjĩ kia 70 harĩ 100. Indo cia Jumia ni cia kuma brandi-ini cia gikiro kia iguru ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri uyu magikungwira birthday yao, ndukamakio ni haria uri. Jumia mena iceceni makiria ma 240 guothe bururi-ini kuria makinyagiria customers aho indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku igira gwa Play Store, o download onawe wambie gwitia kiria urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Murimi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya Redstone Machinery Company Limited arĩa makwendagiria matinga na thogora mũbacĩrĩre. Makamco Kenya Limited rĩu nĩ makũreheire itinga rĩa FM World Harvester. Rĩrĩ nĩrĩo itinga rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ ũgethi-inĩ wa mũcere. Twĩna promotion harĩa wagũra itinga rĩmwe rĩa kũgetha mũcere ũraheo rubber track hatarĩ marĩhi. Promotion ĩno ĩgathira tarĩki 30 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Nĩ ũraheo warranty ya mwaka ũmwe, ũkareherwo itinga rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ. Kwĩna backup spare parts, ũkaheo motungata marĩa ũngĩbatara thutha wa kugura itinga rĩaku, na oho nĩ ũraheo financing ya gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kuma bengi. Oho twĩna matinga mangĩ ta combine harvesters, crawler rotavator, wheeled tractors na matinga ma kuoha nyeki ya hay. Wewe mwana wa Mwea hũra 0735 333 403 na wewe mwana wa Kisumu hũra 0735 333 402. FM World, your world, my world, our world. Guku kwa Inooro tukuihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ngakena akĩnjĩta tũirio twega. Ugoyo wakwa, nukaiwe kagito, no mwaka wa itie.
terea iyo irete gwa kigo emodure kairathe onaga haraya biyo gwekae kare mote igoro na wewe twite itigo koroka ume mondo thuthae gwoko ni gucuo kamumagaria nginyara isaweri na gwoko gotigwe ukainoko utete ambite gocirai gotinera njanji point yo pirato nyoriria ciuria na gicokia ciothe njanja gitwaciraya tindarĩ mahĩtia kiuria kĩrĩndĩ kana rekie Jesũ kĩoigire Jesũ mboi kĩrekerio mũici kamumagaria nginyara isaweri na gwoko gotigwe ukainoko utete Kamiri wito mathomere kerekanĩro kĩana kĩa gĩkũyũ mataho kabi mangĩatairia kaĩ metagwo nyokabi watahĩtwo kũ tondũ ngere witũ no turwo nĩ andũ maire kĩamba muratha yakwa thĩnĩire gĩthumo nokĩo kuoya ndwĩrayũ twĩre nĩ mũrata nĩ mũthure kairathe onaga haraya biyo gwĩkaĩ kare mũtĩ igũrũ na wewe twĩte itigo koroka ume mondo thuthayo ndũguoko nĩ gũcuo kamumagaria nginyara isaweri na gwoko gũtigwe ũkainũko ũtĩte kiona mwana waku akiunĩrwo mĩtĩ nĩ andũ a wendi mũru ũngĩrĩ muoyo ũigue tũnua twao tũkĩruta ciugo ciĩna ũrũrũ mũingĩ one magwete ngũbia ciĩmĩigua na mũtumia ũmwe amakuĩire thiki kamumagaria nginyara isaweri na gwoko gũtigwe ũkainũko ũtĩte Johnny Ndong'o ĩkĩara wotugie kĩa makũrũnga wĩrĩa ndona ikuru ya terũrũ tirwĩmbo kĩmera kĩngĩ iria itanathuka kwĩmĩtheko koimai karĩma mũtiume ngarĩ yonetwo ĩkĩrĩithia ng'ondu mana ndengerũ mai mwĩtĩkie Ngai ekuo nĩ mũthure kairathe onaga haraya biyo gwĩkaĩ kare mũtĩ igũrũ na wewe twĩte itigo
garia inyara isabeli na gwaka gotigwe ukainoko utete Later. Etagwo John D, Living Sweet Sounds. Agikinya riu ndagika 40 ihitukite thutha wa thaa 10 cia hwaini twakugeithia ngeithi nyingi muno na ningi twakunyita ugeni thiini wa tabarira ya show ya muthenya wa Thursday muthenya wa aramithi wa tariki 29 mweri wa gatano mwaka wa 2025 umuthi ni tario turongoragia maundu mahutaini na ugima mwega wa mwiri niguo tutigire ati ntwagomania nderetio tugagwitira ndagitari Kinuthia wa Njenga na umuthi akihita akoiga karotho wa mbiri ni o muhaka agicokia ciuria 1000 endo agitumi kiu kiurio kirio giothe ungikorwo ri nakio kihutaini na ugima mwega wa mwiri ni wega tukwire ati riu ni tukunyitete ugeni nigetha ukiurie ona woria kiuria kiu na ndagitari Kinuthia wa Njenga aguteithie agutaukirwo na maundu maku mahuthe na magire o kwagira 22989 Inoro KE Juguna Irimu Official na of course Karwembo ari gatagate ga kuria ugutukinyira. Karibu sana o ginyagia muda wa thaa imwe. Riu tucocoyo nginyagia muda wa thaa imwe hwaini guku kwa Inoro. Ni njitagwo Njuguna wa Irimu. Njitagwo Karwimbo Mukuri nundu wa mutimia umwe wa kuroterwo. Ciana ni kwihaira. Hello. Ana atia. Guzina oru. Ndukiri oho. Ni ndi oho. Na ndiri na oru. Kuria kundu gugwitwo. Kuria ndoima ni kwega. Matura makuria waima. Matura makuria ndauma ni mega. We nawe gitogothi no kwega. Gitogothi gutire thina munene. Umuthi muma mohoro-ini. Itwe mohoro-ini umuthi. Ndirawe muthuri ucio aralewa kwanyu. What do you mean? You never told me. Ndagutwarana hau kwa gwake. Aca nduri wa ndwara. Gwake ri mahakanite na riri na bari ya Mwai. Bari ya Mwai. Na hau. Uguo ni mucio. Gwake ni kuri tumithonge. Gwake ni kuri tumithonge uguo kuja. Ni kundu njui muno kwa Professor Ngugi. Na hau area ori ni kuraga matunda muno. Koguo gutire kindu kingiangiririe menye ko area ndekihi for obvious reasons. Tondu ihena matunda ihana thonjo ihana mithu na marigu
Wana tawa terrorizaga ijula riu na matunda. Matunda by the ni matraktaga ihe. I don't know. It is true. Uhoro wa ihe na matunda. Ne ciri gathirito kega na matunda. Ungeiga na tishitwiro. Abana. Ile kwa cietwe. Ungeiga matunda matwe haha ri. Na mari muti iguru hari ari. Igukenio ni mari ama muti iguru. Gukira maya imathi yo. Twerirwo atiriri hindi mwe thutha wa guterrorize rugongo ruu kuruterrorize wega na guia matunda tukirwo atiriri ni mutumia umwe ari toko no ndaratuona ewe ndangituona no ithuĩ ni turamuona wega ihĩcia maitho maihĩ ni marona utheri wega agitwira atiriri inyue murekaga kuga muheo umwe wa aici aria twari nao ri akiuga makuheo matire sama. And true to the word tutiacokire gukoiga tuheo hindi ona emwe twathite gwa gitahi na tondu muti ucio ari munyoroku muno na ni kwauraga ri tukiona uyu kwenda nyuguto ni atia kurenga kimuti uguo ugacugucia kå igå rå kä rä a gä kagwa kana nä ikå rå kati å rua wa gå tuana tekniki ä yo ndä ngä guna ya gå thå kia all the time hagwa matunda 15 å kona merä nä mo mangä maya mangä mothe må kamatiga hau cåcio wa kå u må cio nä agä å kä twaiguire atä rä twena ihä cia kå u na rä u ithuä twaiguire cåcio cio wa kå uga atä rä nä mathira rä u matunda nä mathira nä mathira nä å rä a maiywo nä ihä rä u rä ihä ici cia kå må cio tå rä nacio rä no cietaga ng'ania nä mathira hĩndĩ ĩyo rĩu ithuĩ nĩ tũrire nginya na ihĩ cia mũciĩ ũyũ rĩu twathire tũkiuma na kĩanda tũkĩmuma na rũgongo tũkĩmũria ciĩha ihĩ icio njici tũkĩharũrũka na kũu kĩanda tũkĩambata tũkĩmũkora mũciĩ tũkĩmwĩra tũcihũrĩte cio itikaia rĩngĩ agĩtwĩra nĩ gĩthiĩ imũtĩ igũrũ mũtue mũndũ merĩ mũgĩtue mangĩ merĩ mũgĩthiĩ gwĩkĩra gakũnia-inĩ o karĩa athiriri ari muthuri ũngĩ nake ndendaga gũtũhe matunda no niĩ endaga kuonia baba tondũ arĩ mũratawe atĩ nĩ atũha matunda no ndarenda kũmũhe no ndarenda gũtũhe na mũthĩ akĩra baba atĩrĩ na nĩ ngũmaha matunda aya nĩ ngũha baba tũtigĩte hau athiĩ cuguri oke agĩtuoyaga ũcio akĩra baba atĩrĩ nĩ ngũmaha matunda baba akĩhutata tũtiakĩrwo tũkũheo matunda na matunda tũrakĩmona harĩ no rĩu harĩ rũgiri hau tũgĩthiĩ gũkinya rũgiri atĩ tũkinyĩre matunda twaiguire atĩrĩ mũtigũgĩthũkia ngiri ningĩ nĩ ũndũ wa matunda thiĩi kana gũkĩrĩa matunda mũciĩ na anyhow mũndũ gwĩtwo Professor Ngũgĩ Thiong'o nĩ agwĩte na nĩ mũgane mũno gũkuhĩ na kũraya Professor Ngũgĩ nĩ aganĩtwo gũkuhĩ na kũraya arĩa andũ mauga atĩrĩ arĩa mathakaga nao rĩ atĩ matiagĩteithĩkire ũndũ ona atĩa ĩyo nĩ kawaida nĩguo ĩyo nĩ kawaida kaingĩ rĩ Starling rĩ nĩwe ũtakuaga aya kĩotheri nginya girlfriend ya Starling no ĩrengagwo mũtwe nĩguo Starling arakare biũ etĩkĩre kũrũa no ngĩrora thenema-inĩ rĩ ũĩ thenema cigana cia Jack Chan he nyingĩ ta cigana ũguo ndiũĩ ndingĩtara more than 10 less than 7 more than 10 njĩra character ngĩ atatũ makoragwo thenema-inĩ ĩyo thenema-inĩ ĩrĩkũ icio cia Jack Chan ũĩ ũguo nĩ atĩa
andu angi mathakaga nao hau tata no thenema-ini ona nĩ gĩkoragwo na andu aingĩ Richard Ng'e no menyo ndio nĩ arĩ thenema yake turuga mũndũ ũngĩ nake ũtathire akĩruta thenema yake utathire proceed na thenema yake kĩũmbe matikĩrĩ aingĩ acio na matigwe mũndũ amamenyaga na marĩtwa akĩmũmenyera kũrĩtwa acio nĩ andũ akwanyu kamĩrĩthu magaririe stari na ningĩ ona mũthũngũ ugaga atĩrĩrĩ fortune favors the brave. It is true. Ati munyakari uthiaga kuri aria mari ucamba riu otoguo ri Ngugi wa Thiong'o ri ucamba wake ri niguo umutindikite kuria kuraya ku athiete na tariu BBC ri nguiguaga ikimutariria kamwita atiriri giant of African literature. It is true. Him and Chinua Achebe. And Chinua Achebe. They are the best in Africa. Now Al Jazeera ekugaga atiriri acclaimed Kenyan writer and dissident dies at 87. Kugwa ona internationally doi Peace Prize ri Nobel Peace Prize emutenderete maite maingi muno agakorwo ni uma the favorite akaga kuheo. It is true. It is true. Ni akoretwo ali hau muno ali among the candidates. It is true. Na ndiyo ka Tanzania ni makimenyete uhoro uyu nitunda wika tukirifaga muno Tanzania na ni mari andiki Mwalimu Julius ali ni andikire ibuku onako ni andikire ri kana kire andikite ni kiria onako ni andikire ri ni memoir yake ni yake personal biography. You see, Ngugi wa Thiong'o, it is nothing to do with him. He would write about people like the river between yukoraga. It is about Makuyu and Kameno. Ni anyaburaga now. It is the river between. Ngugi the river between re ari tihoro wa maundu maingi muno. It is the river between Makuyu and Kameno. It is the river between aria honoku na aria matari honoku. It is the river between aria maruaga na aria mataruaga. It is the river between Aironero aria marathomithio na matarathomithio. Ukarora mundu ucio muonere wake wa maundu ukona uria we arona aya ni arona na muonere very broad. Ugo ndugiandika biography ucio kwetwike ati wewe among the writers. It is true. He actually division kurifu kuri ya Chinua Achebe itathomete. Yes. Ikothomete mafuku maigite ma Achebe. Mafuku ma Chinua Achebe ndigwiciria kuri ifuku itathomete ona rimwe. Ona Ngugi wa Thiong'o. I don't think there is a book that I have not read. They have been my favorite characters, writers, niundu wa characters acio ao to ni utendaga kumenyithania nao nuonaga to moy na ni maige muno ona mangi ndungiririkana riria popular muno ni the river between and Weep Not Child ona ni Petals of Blood ni the river between niria twikire popular tondu ibuku riu ni thometwo maita meri. The river between itaithio ni twathomire nirio twekaga na tene fiu ni itari kuo ri niria thometwo. Yes. Riu nyu murokire guthoma second edition edited kanini riu ni ndari thomete riri ibuku inene muno ya the river between. Yes, ni mwarekite literature acha ni ndierekire literature ni undu wa gukorwo ni ndendete muno guthoma literature nginya twarekire ria muico high school ithui. Yes, ni nyu mwarekirie nario ndio twekire ria mundu gwitwo Grace Ogot the river and the source. The river and the source. Na short stories igekarere ngeka looking for a rain god. Nayo kiria a play ngeka John Ruganda from Uganda, the Burdens. Shage Amezidi. Amezidi ni reko. Amezidi ni ifuku riho rirago riari na andu eri umwe wetagwo Ame na uri ungetagwo Zidi. So he is a known writer. He's an African giant indeed. Na waigwa nao Uganda ni makiri mundu witagwo John Ruganda. John Ruganda. Wandikite the Burdens. No Tanzania andu mandikaga maundu mamegi ona matiandika tondu ni ndaturaga njui Ken Walibora ni mu Tanzania. Ken Walibora ni undu wa mafuku. Do you know nake Ken Walibora ni ari mafuku mathaka
muno na githweri fasihi na githweri kiega fasihi sorry fasihi meta wate sanifu Kiswahili sanifu githweri kiega muno kihinyuega ngani mu Tanzania igire ti muguku ni mu Kenya matho magana ariri na kama wa munywa one oh yes riu ri mundu gwitwo wa Thiongo ni ahuru kiohoro na atiriri tugutura tumurikana that is why it is important to write kuria poliri ya gwituri ya Kameretho riu turatindikiriria itiga gucoka gwitwo Kameretho Polytechnic etagwo Professor Ngugi Thiongo. That one would make eori ucio ni undu ungikorwo wi mwega muno tondu ona gutura mwitaga polita dawa ya kimerera ri itowe tuenda muno gwitwo Professor Ngugi Thiongo Polytechnic. That way ona kairia kauri no kagieka aura magithomithia kothi njega nao Kameretho mani ona ndiramenyire ni itura twa Germania. I never knew. Nawe walai serious Kameretho Habo Clinic Ngale dawa yake imelera iwe ndonire profile yako atuthomeire Kameretho mandambire gukuiguira tha esiragia medicine man esiragia ndathomagira kwa mundu ona tondu rimwe tugaganga athungu ni mekire uru ni guka Kenya ri ona kaboguo mekire man we ungikiri medicine man nie ndiro makiumite rugongo ru Professor ani we ni ngigo tukania baki na cumbi uthondeke dawa ya minyo ngigo thondeka riri ngigo thondeka muti uria witagwo muthakwa ati muthakwa na muhoiti ari ni dawa ya ndigana mali zeu maru gokoro kwanyu tigana maundu mau tondu riu ri ndenda kwirwo ma bana na atiriri kwa ihinda riri tondu ni turacaka yari tondu turacaka ya twita andu akuri ni mutikimesejie itwo Professor Ngugi itura ritingigitwo uguo ona titura at least kindu kimwe thukuru ni turageria muno. Do you have any other famous person ku Kameretho? Ni famous na kia Ngugi kakwe no ngio kinyete ta gikiro kia no not in writing in anything yakatwika international do tari we we celebu no how andu aria makuwi no aria uwi asa how no ehia we ndu urakinya gwitanio na kindu ani oi tari ndi ndariri mani fara icio cia gwitu irakwo ri we ari kwa njugu na rini pero tena itago Dennis Split haha ri igibatie gwitwo mu Kenya niwe wari wakiri wa Kenyatta Idi manyitwo kapenguria 6 unwe wa muciragirira Dennis Split na nikio rona yumite gwa Kenyatta muci ndikuona haria itumite kumara Kenyatta muci igathie gakinya haria niwe waheirwo hau uguo niwe njuguna okiugirite toniki wikite nie kaingĩ no ngĩtĩrwo no heo karwĩmbo rĩni nĩgwĩka atia nĩgwĩka atia to nĩthomithitie ciana nyingĩ mũno ũciru nĩ ũhoro arimũ kuma hana mahuti kana athomithagia sari no ũheo bara angĩkorwo athomithagia sari athomithagia sari serious ĩni ũgĩtetera wandĩkwo ene mwene gathimo kareka mwihakaniriri na ciake uri no ni atiriri rimuru ri koina andu aingi me ngumo Professor Ngugi CDM Kiratu that one is good na Professor Kia no Professor Kia Professor Kia ndu mui ikawiwa ndukiri undu no ni ukioi uria professor wa alafu le muru le no erugamirire strategy thini wa kiama kia DCP Peter Mugaimwa Elioteti
wabia utoroga wa kiama kiroga ati strategy ri na nie founder ni wa munyoro na ni mai ni budget na ndigwitu agoka ri uri and among the founders tone atiriri alafu riu nie awe ndurakinya handu ha gutuika ati mundu uri gatu itura-ini nduragia gatu kuitura nduragia gatu hindi ri ugathi uguo na bara uigue ng'ombe iretwo tawe ng'ombe ng'ombe iretwo tawe umenye ru wambiriria guthigiriria kugia ngumo ng'ombe iretwo tuna menaga muno we acha uri kane kuhuthia acha ona ti gukuhuthia ni hari uri kunene ukigakinya kundu ta riri ta uhugu ri ta professor ri ni guikara ngugi ndui nayo literature tele ri literature teno riu urona we akiandika ati we ni wandikire ndarariria tu andu aria maraigua ruthiomi rwake arariria mundu wothe uraigua githungu na mwendi guthoma riu ri wona ni oi na ni tuli robe hindi imwe githiguku-ini uguo Christmas ri kimweri kia December ri tuthie hoti na hoti moke guku andu ara mongi mathie curu we uguo kundu itangienda guthie ri no mwenye getinge riko ino yagigithi wegeza abotige tumbe tukwire ati rimwe ringi na ringi ni wiguaga ati maundu ni makurituheire muno ukaigua ati hihi maundu maria gubataire kuhingia ndurahota kumahingia na uhuthu tori umenyerete ringi na ringi ukaigua ati ni wagia na ibata ria hinahi ibata utegutaririire ukona ati ibata riri hatire kindu ona kimwe kingigiria ukorwo kirihingia no ningi ugekora nduri na mbeca riu ngikorwo wi muruti wa wira rungu rwa thirikari kana ni thiini wa ministry kana ni thiini wa honge cia ugitiri o kuria guothe ungikorwo rutaga wira rungu rwa thirikari ani wega tukwina ati ni uranyitwo geni wambiririe kunengererio ngombo rungu rwa mubango wa My Mobi. My Mobi ni utungata mweru wa rutia wira a thirikari wa kwigwatira ngombo cia hinahi thiini wa thimu narua na mituki gutire maratathi urabatara gutire referrals ndurabatara payslip ndurabatara gukorwo ati nduri thiini wa CRB nigetha unengererio ngombo rungu rwa mubango wa My Mobi. Kire bataire no indo ithatu iria ricio cia muthingi wa mbere maritwa maku wa keri namba yaku ya kibandi na wa gatatu namba yaku ya payslip iyo itagwo payroll number namba yaku ya payroll number nigucokera hau maundu maria bataire ni matatu wa mbere maritwa maku wa keri namba yaku ya kibandi wa gatatu namba yaku ya payroll itagwo payroll number. Wona watigire ati wina indo icio ithatu ukuhinya *531# *531 hash wiyandikithie rungu rwa ndagika imwe tu wambiririe kuheo ngombo cia nginyagia ciringi 20,000 iria igucoka iria nguthiini wa mushara waku mweri-ini uria ugucoka urumirire. Egithie ndugukigua ungikorwo ati na uri mwandike ni thirikari githina kinene kia maundu ma hinahi gitingicoka hindi ingi gugaguthinia hihinya *531# *531# wiyandikithie wambiririe gukomba mara moja. My Mobi quick cash bila drama pale uko sorted. Riu ni thaa 11 ya hwaini twambe tuigue matemo muthuri ni twambe twamukire matemo wona twarikia guthikiriria matemo tugucokereria na githaa gia keri tuthie na mbere na tabarira ya shwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karego Mukurino. Good evening. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Uhagoku wa ugitiri kaunti-ini ya Naikuru no uthiete na mbere na kwehereria kuria aici marahuthira micinga makoretwo makiagagia muingi. Na rume atatu ni moragitwo na njira kuhurwo rithathi ni meitu ihinda-ini ria thiku 8 thiru. Meitu iyo ikiya duka-ini cia M-Pesa kuria nake muiritu umwe anyitirwo migwate gatagati ka mucii wa Naikuru. Na thutha ucio mwiri wake uracoka kuonekana utetwo mugunda-ini umwe
wa Nyeki kaunti-inĩ ĩyo. Na ngero ica ikuhĩ ĩratabanirio hwaĩ itũũra-inĩ rĩa Gata Bridge barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ Salga, kũrĩa mwanake ũmwe arahũrirwo rithathi na arakua hau thutha wake gwĩtĩka mbuya mwene nduka ya M-Pesa ũrĩa ũraiyagwo. Mwandĩki Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Duka-inĩ ya Caroline Kwamboka itũũra-inĩ rĩa Gata Bridge barabara-inĩ ya kuma Naikuru kwambata mwena wa Salga nĩkuo kũrarĩ kĩharo na gĩthĩnjĩro kĩa mĩoyo ya andũ moko-inĩ ma ekinaĩ mũthenya wa ira thutha wa nyanake ithatũ kũhobanĩria karo arĩ duka-inĩ yake mbere ya maumĩte nja na kũraga mwanake na njirũngi agĩũka gwĩtĩka mbu. Kafika saa 2:30. Kumbe wale watu walikuwa na tu monitor. Kuna client alinipigia alikuwa anataka gas. So mimi ile harakati ya kumshughulikia vile nilirudi ya mwisho tukaingia na hawezi. Wakaniingiza kwa duka ndani. Kuniingiza kwa duka ndani wakaniambia wanataka pesa. Nikalala chini. Wakaniamsha. Wakaniambia madam tunataka pesa. Nikamwambia sina pesa. Kukaa chini wakaniambia madam usipotupatia pesa tutakuua. Mmoja akachukua panga akanikata hapa. Na ingine wakachukua hapa kwa mguu wakanikata hivi. Nikaenda nikachukua pesa ilikuwa almost 40,000. Nikawapatia. Wakachukua na credit. Bila wametoka nje ya gate wakakok bunduki. Nilipotoka nje niangalie ni nini inaendelea, nikafungua milango na hapa ilikuwa imekatwa na panga, alafu jamaa mwingine amesimama na bunduki. Hiyo harakati tumejifungia kwa hoteli tukasikia sauti ya bunduki. Kumbe kuna kijana alikuwa anatoka kwa gate kukuja kuangalia ni nini inaendelea. Alipofika hivi wamekutana katikati ndiye akashutiwa. Mushiga muthemba wa AK47 niguo tafanĩtie wĩkino ayũyũ rita rĩa gatatũ rungu rwa thikũ 8 gũkũ Naikuru. Commissioner wa kaunti ĩno ya Naikuru Dagĩtarĩ Rayford Kibara akiuga ona arũme erĩ arĩa moragirwo kiumia gĩthiru matũũra-inĩ ma Pipeline na ndege ndimo magerirwo ngero na mushiga wa muthemba ũyũ. In 2 to 3 incidences because kuna breakings za M-Pesa zingine kama 3 wamevunja in between. Wakati wa kuingia na kutoroka wanakuwa na motorbike. When you listen to the story they are the same fellows, 3 of them, the same weapon. Sababu in 2 incidences tulipata risasi ni AK47. These are dangerous criminals and when a firearm is out it becomes a major threat to all of us. Ohagoku ogiteri kaunti-inĩ ya Naikuru othiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ekinayaya makirongoreria duka cia M-Pesa kũrĩa kiumia gĩthiru mũirĩtu wa mĩaka 23 na akĩanyitirwo mĩgwate akiuma duka-inĩ ya M-Pesa gũtwara mbeca bengi na mwĩrĩ wake ũracoka kuonekana ũtiganĩirio mũgũnda-inĩ wa Nyekio gũkũ Naikuru. Hali ya usalama haijakuwa poa. Kuna mzee akaapa hivi aliibiwa na walikuja tu asubuhi saa 10 kisikia nduru ikipigwa. Alafu pia huyu wa salon hapa pia aliibiwa. Wamama wanaibiwa vibeti, watu wanakuja hapa na mabunduki, watu wanaibiwa usiku, wanaiba kwa sasa napenda kuiba gas na kuiba ma-TV kwa manyumba. Wengine wanakuja wanakuspray, mnarara kabisa, unapata umeibiwa vitu asubuhi. Ulinzi hapa si mzuri, ni mbaya sana. Hapa tunatembea mpaka saa 4 usiku tukifungwa mabiashara yetu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ rũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩondorita o kuma mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa CBE nginyagia mathirĩ ma mabilioni ma mbeca marĩa magũmĩire mayunivasĩtĩ ma mũingĩ. Na kumana na mathĩna macio rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mayunivasĩtĩ ma mũingĩ makĩũrio methe njĩra ingĩ cia gwĩthũkũmĩra mbeca ciamo. Mwandĩki Jathani Kamau At that time, 23 out of our 40 public universities were technically bankrupt or insolvent because Nemeria President William Ruto akĩthuria yake ya wathani mwaka wa 2022 university nyingĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ ciarĩ hatĩka-inĩ ya kũharagana kumana wagi wa mbeca. Na kumana mathĩna macio thirikari ikoretwo ĩkĩgathĩka mĩtaratara ya ũrĩa arutwo mabatiĩ kũrĩha bithi kũringana na ũhoti wa kĩmbeca wa famĩlĩ iria maumĩte. University cia mũingĩ bũrũri-inĩ ciratarĩrwo thirĩ wa ciringi bilioni 72.5 kũrĩa iria itongoretie na mathirĩ ya Nairobi bilioni 13.2, TUK bilioni 11.1, KU ciringi bilioni 10.6 na Egerton ciringi bilioni 10.1. Nĩ kuma na mũrigo wa mathirĩ maya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Dagĩtarĩ Julius Bitok orĩtie kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri gwethera university mbeca makĩria. If you see these deficits, they affect the operations of health and these other agencies. So if we are able to get the resources that we require, then
then we don't tell students you'll get loans and then they don't get. Ramesh Success na ule urari mwandiki wa ikundi kia gutongoria Ruto University ya Nairobi akigwa wagi wa Besha University ni cia muingi ni ukoretwo ukihinga mathomo shukuru-ini. Wahadhiri awalipwi, kuna vifaa vya mafunzo pia havinunuliwi. Hapa unapata kuwa kuna wahadhiri wanaamua kwenda mgomo ama kuamua kufunza kwa viwango vilivyo chini kabisa kwa sababu ya kukosa motisha. Inaathiri moja kwa moja viwango vya elimu ambavyo wanafunzi wanapokea katika vyuo vikuu. Mwikarigite wa ngwataniro ya aciari bũrũri-inĩ NPA niwe Silas David Wabuhatsa akĩrũgamĩrĩra university cia mũingĩ gwetha mbeca cia kwĩrũgamagĩrĩra. Universities siko na research department wanaweza kufanya utafiti ama research ya kutosha, kupata donors wa kutoka nje, wafadhili ambao wanaweza kufund university students. We can have exchange programs for university students. Universities zetu katika nchi ya Kenya siko na mashamba makubwa in terms of thousands of hectares. Haya mashamba kama yangekuwa converted into agricultural farms na itoe vyakula vya kutosha kwa university, ndipo wanafunzi wasinunue chakula nje ya university, itoe vyakula hata vya kuexport nje, kuleta pesa kwa university. Gary Fortara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Macio no matamo mangĩ nĩ kũmamũkĩra wona cia hadathi na cara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri Inooro FM mucie wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoragari. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylax Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũnga wa Waithĩra na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Health Thursday. Shua. Round 2. Murimi wa kahua ni uthumbũrĩtwo ni coffee berry disease na coffee leaf rust. Riu githikiririe Syngenta nimakureheire dawa cia kugiririria oro ũndũ ũmwe na kuhuhira nigetha ugiriririe mĩrimũ yothe ya kahua. Kumenya ici ciĩgiĩ Syngenta nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inooro FM. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Zakari wa Daro. We Mankush we mwega niki wako igeria mukwanjo kiandika yukinogete atia nie ndeto iria njiguite niki gya kunogio u ni itura rianyu niki gweka itura rianyu ri kwina athuri ogi na ti ugi wa ugi ni ugi wa urimu uria wetagwo wa wara na ndeto icio ri ona ngioka guku gwaku ri ngukaga ungunyire haya tondu etagwo from horse mouth from horse's mouth tondu ndirerirwo munjiri aranjirire ni akuonire kuo ni ndathiete tondu mukuri no ari umwe tondu wigugitwo ri andu nio mari aingi ona moigire atiriri usikatae vito aya kata witi waro riu gwathire atia riu tuguthie handu i githie
mundu akimenya othoni-ini mundu akiragwo ndenjaga igoti githe ndugugitumia mwarigu akiendio ni muthuri uyu witite murataguo muthuri atumukire kiugo mbere ya thoni andu othe makirorana tondu kuga atia aigire ni turacenjirie tutirenda mburi riu mwana ndekuma mburi mwana ndekuma mburi mekwenda ki uyu witu tukwendia ngui ati tukwenda tureherwo ngui 100 atiriri ngui 100 na tomigo turenda ngui iria cietagwo German Shepherd muturehere 100 ici irithagio ni atheni aria atongu muturehere ngui 100 cia German Shepherd reke magui maria marehirwo maigana maturume haya ni mekurehwo nĩ wendo gũkĩaria tondũ nĩ mwarĩguo rendio ona ndũyũ gwĩciria we no ithako rĩho na rĩu rĩ no igire irenda kũrehwo igĩkũgaga Wandaro ciũke citwo na rori mena gwa kũrĩithia Wandaro nĩ ũgũkira ka ndũgũkira reke ngwĩre ciakĩrehwo rĩ githĩ ti kĩohorwo nĩguo ciothe igĩgĩitĩrĩrwo kĩhingũrĩrwo kiugo igĩgĩtonya kũu megũcoka meciĩke atĩa rĩu ciarĩkia gũtonya rĩ ndĩrakwĩra wara ũrĩa wĩkuo na thuri thikũ ici rĩ nĩ ũkĩrĩtie njano nĩguo ici tũkũhinyĩrio nĩ akĩgoci wa Waimeri na mũthuri wa my sister nĩguo na Georgen nĩ wathuri arĩa ngoraga kũu rĩu mũthuri ũyũ arĩkia kũreherwo ngui rĩ ũyũ ũngĩ arakarĩte amwĩrĩte Mangai we harĩa tũgũkinyania tũtigũtigana wega ũngĩnjĩtĩria atĩa ngui na nĩ ciarehwo amwĩrire horera ngui ici tũrendia o ĩmwe 50,000 na mbũri yumaga 5 mbũri tũngĩrendirie atĩa 5 nĩ kwa goro ciendagio 3 haya no rĩu ici tũkwendio ĩmwe 50,000 kaĩ magĩkĩra kĩbaũ harĩa dogs on sale reke ngui wiki igĩrĩ itinathira ngui ciothe 100 rĩ nĩ irathirĩte rĩu andũ a itũra mariuga mũirĩtu ũyũ oimire ngui rĩu ngwĩciria tũgũcoka rĩu kũmendia mbogo tũkamendia hiti o kĩrĩa kĩngĩrehe mbia aca Wandaro na nĩwamenya ndũngĩaria tũtikũra mũtugo-inĩ witũ wa gĩkũyũ he mũthuri wĩtagwo Kamau wa Mĩki anjĩraga atĩrĩrĩ rũmia gĩkũyũ na moko merĩ rĩu ningĩ ona ũndũire rĩ waragie ndeto iria ũruĩire ona ũndũire rĩ nĩ ũkwenda kũheo gĩtĩo no mũkoroko ũrĩa wĩkuo ũgĩte kuo ũratũma nginya ciana ciigue hinya guoya kũhikania tondũ wa maũndũ marĩa gũtũngana namo ũrĩa ũngĩ ũrĩtio ngui cia German Shepherd arĩ rutaku no thĩna ũrĩa nyonaga mũno rũracio-inĩ rĩ nĩ mũthuri gwĩta ũrĩa ũngĩ tondũ ũcio ũngĩ ena ngari agĩciria hakiri nĩ ngari na Biblia yugaga ũgĩtimbuĩ thengio mũno Jeff Mũnga nĩ motoguo wauga hwainĩ wa ũmũthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a tabarĩra yota ũku we no ũroneka ta wĩ mwana rĩ kĩande kũrengithia atĩa ngĩmũria we nĩ ũrengithĩtie akĩnjĩra ndirengete ngĩmũra niĩ ngĩrengete na ngaguraria na ngeka maũndũ macio mangĩ mothe ngĩruta wĩra ũcio na andũ magĩkena na rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩ Wandaro tũrũmie mũtugo tũtige kwehera mũtugo-inĩ tondũ wa mũkoroko na ũgĩta na rũracio rĩ ĩta andũ mena hakiri nĩ ũkamenya nĩ ũrĩa takwarĩrĩria nĩgetha ndagagũconorithie tondũ agĩtia ngui na ndũrĩ aria rĩ wacoka weterio ngui twareko kaĩ twakĩhũtire mũno twĩ tũkũrĩa ngui icio rĩu we Wandaro rĩ menyaga rũracio rũrĩa ũrathiĩ reke tũrokanĩre nĩ ũguo ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Zakari Wandaro wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kaĩ citakenia mũno na cianyoroka ngothi kũnyoroka karĩ maguta ũrambĩrĩria gũcihaka ai ciume igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara kaĩ tarakĩmenyire thiri nĩ Force 1 atĩ Force 1 ĩni Force 1 nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri nawe mĩnyoo mothe nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1 Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. kwamũkĩra motaro kuma kũrĩ atarani nĩ gũteithagĩrĩria mũndũ kwĩmenya gũcenjia mwĩcirĩrie mĩgendere na mawĩigwi ma mũrwaru ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services nĩ tũgwĩciragia kuma rũciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe
Tuirio kwagira Ugetia chai ni ngetia soda keriganero ona musere wa mbisori guku kwa Inoro tukuihuragira githari utangitigithia Nagakena akejeta tuirio twega Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maera varirikana aria twarutanirie thina muingi twanaria twitweri twonaniire harambĩ-inĩ ya muthuri murata gwĩtĩtwo wĩkĩre andũ mahũa ngarĩkia kũingĩra thĩinĩ ũgĩũka harĩa ndaikaire ũkĩnjũria harĩa wananyona ngĩkwĩra hihi ũnyonaga ngĩina TV-inĩ tũtioyaine wena nĩ ũkũmenya mwendwa egoko kwamothonie ngwĩkĩre gĩcũĩ na ũnũmie ngeki mwendwa ũmenyage atĩ ndigagũtiga ngĩkwĩra njĩtagwo Mũsaimo mũrũ wa Njeri na gwitũ niĩ nĩ Roko 14 kũrĩa ũiguaga ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe na ngirikũ cienjagwo gĩthũngũ nĩ wakenire mũno nĩ kũmenya ũrĩa njĩtagwo na wokinjira wĩtagwo Ruce waithiageni na kwanyu nĩ itũra rĩa Kĩrĩmara norutaga wĩra wa biashara mwendwa egoko kwamothonie ngwĩkĩre gĩcũĩ na ũnũmie keki mwendwa ũmenyage atĩ ndigagũtiga nĩwaheire namba ciaku cia thimũ no kĩnjĩra ngerie tũkonana nawe Juma ũkanyonie kwanyu mũciĩ ngĩmenyaga aciari aku mũra na mũndũ ti mũra na hiti nĩtwarĩire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya kwanyu mbura yoirĩte karũnda mĩtĩ ũkĩnjĩra mwendwa wakwa rĩu twĩũmĩrĩrie tũtigĩtie ng'ongo-inya tũkinye mwendwa egoko kwamothonie ngwĩkĩre gĩcũĩ na ũnũmie keki mwendwa ũmenyage atĩ ndigagũtiga tũgĩkinya kwanyu mũciĩ twahanaga ta itoi nĩ ng'aragu na mĩnoga mĩingĩ aciari aku atugi wega magĩtwakĩrĩria mwaki tũhehũke tũkĩgagũragwo andũ a itũra nĩ mamenyithirio kwĩna mũgeni
makiungana kaiwana gaicukuru ukimera guku kwanyu ati uriuka gaicera nokyo ndiro iganiga gutiga Mwena legoko Kamadoni mwikire gisore Na unumye geki mwenwa Umenyage kitiga gutiga Arĩ thaa 10 ya hwaĩ-inĩ, thaa 11 ya hwaĩ-inĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 23 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tũkũnyita ũgeni gĩkĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Shũa. No tũrĩa tũgũkũhutĩirie na hau kabere nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ Kĩruthia wa Njenga. Ongerera hau. Ongerera ndagĩtarĩ wa kĩrĩu. Ndagĩtarĩ wa kĩrĩu nĩ atĩa? Ndui ndagĩtarĩ cia tene. Oh, a modern doctor. Ndagĩtarĩ ngiuwe kana wakoreire magĩtherũkia cindano. Mari ndagĩtarĩ ũkawĩra akĩhara gatuku. By the way, did you find it? Nĩ ũthecetwo na cindano ya gũtherũkio? Ndiũĩ, no korwo ndarĩ mũnini ũndũ itangĩamenyire. Mwagĩteithagĩrĩria ngĩtwara thibitarĩ aca. Mwagĩteithagĩrĩria ndagĩtarĩ gwakia njiko. Atherũkie mũrigo. Eni arĩa mũrĩ raini-inĩ. Muona nĩ mũcereirwo na ndagĩtarĩ na ingĩirwo nĩ wĩra rĩ. Ũgathiĩ mwena ũrĩa gwakagia njiko mari. Akoraga atimia makĩbebeta. Cindano itherũke. Aya, it was literally. Alafu nĩwonaga nĩ kũnyiha ciarĩ nini. Aca, ciarĩ permanent. Ti ũrĩa ciũkaga atĩ gatumũrwo wathecwo gateo. Ndĩroria atĩrĩrĩ, cindano nĩ gũcitia citarĩ nyingĩ. Ona korwo nĩ mendaga nyingĩ rĩ. Okay, there was no need. Hatiarĩ need. Nĩ cioka hĩndĩ ya HIV. Ũguo hatiarĩ need. Cindano ĩrĩa ĩragũthecire ira rĩ, ĩrĩa ĩrathecire cũcũ guo ira rĩ, akĩrĩ we gũgũtheca ũmũthĩ. Hadi ukitestwa blood group ukoneka ina AB na O. Aya, serious. Ndagĩtarĩ atene. Afu cindano ĩyo rĩ, ũmenye nĩ yatuĩkaga corroded. Ota cindano ya ota icumengi ya kawaida. Yatherũkio mũno. Rĩu nĩ cindano tũraria ũhoro wa mĩaka 15 thecete andũ kũu. Wani andũ arĩa mahurũkĩire cindano-inĩ ĩyo. I'm talking about cindano ĩrĩa athecire ĩrĩa ya immunizire gĩthũngũ. No ya immunizite cũcũ. Bani cindano wahurũra vaccine wĩkana. Mai noyo wacokire kũrigitwo nayo diarrhea wĩ mũthuri. Ndwĩtige gora ndini. Kwanja rĩu thĩna nĩ ũko waruĩire thibitarĩ oyo. Atheca gũkinya ũkamĩkũra na maĩ. No amenyaga ngai ĩwe kĩrathi rĩnji-inĩ o nĩ ĩrĩ ruo. Yusi kĩrĩa yekaga rĩ. Amenyita ũkauga atĩrĩ ngai ĩrĩa nĩ ĩrĩ hataga. Nĩ ũciũĩ. Ndui ciatherũkio mũno after some time. Nona karangi gaka gakoragwo gakũtĩte cindano. Nĩ kambagĩrĩria silverish. Nĩ kambagĩrĩria gũthiga gĩthiraga. Rĩu ũkamĩona yana mũcumarĩ. Nĩ ũronaga yana mũcumarĩ. Ĩgacoka gĩgũthecwo kana ta wamba kũgĩa kandonyi. Ĩgĩtindĩka ngothi. Coka igua tu. Ũkamenya rĩu nĩ yatũra. Ũgĩtũrĩka. Ugakiuga nĩ ndagĩtarĩ modern. One hũ. Ndagĩtarĩ wa thikũ ici. Yacio marĩ atene. Ona kaita theru ndumurie kana nĩ matherũkagia tene. Mbere atunyitĩte ndagĩtarĩ ũgeni rĩ, nĩ tũkwĩrĩte mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ tũkwĩrutanĩria tũcokie ciũria ciake 1000 cia 2299. Rĩu tũkĩnyita ndagĩtarĩ ũgeni mũthikĩrĩria nĩ wega tũkũnyite ũgeni nawe thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo SMS number ya 2299 tuone ciũria ciaku cigana ũna. Nĩ tũkũgeria gũcokia nyingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka
twigwatanio na mundu gwitwo ndagitari Kinuthia wa Njenga kuma kuria gwitagwo St Peter and Anne Medical Center. Riu thaa 11 ya hwaini ihitukitie ndeka 27 aguku na kurathikiriria ni kwa Inoro ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karibu Mukurino na ndu kuigua tugikwira oguo na wega tukwira ati ungikorwo rutaga wira thiini wa honge cia thirikari ungikorwo rutaga wira rungu rwa thirikari riu ndukae guthira hindi ingi ni undu wa kindu gigwitwo runi rwa hinahi andu kae gutinda ugietha andu bangi gukombera mbeca macoke magakuheanire uhoro andu kae gutinda ugitanga ona hanini ni tondu wa mundu hihi murata waku akorwo ati ni gubatairie gukombere mbeca na akiuma na mabata mangi o maingi aremwo gwika uguo witike kumurakarira riu ndukae gwika uguo hindi ingi niki ni tondu ndirakunyita ugeni athini wa mutambo wa ngombo witagwo MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa aruti a wira a thirikari wa kwigwatira ngombo cia hinahi iria cietagwo emergency loans thini wa mutambo waku wa thimu ya guoko narua na mituki gutire maratathi urabatara gutire referrals urabatara nduretio payslip gutire kindu ona kimwe urabatara gukorwo nakio kana hihi ukorwo ati nduri thini wa CRB nigetha ukomberwo mbeca rungu rwa MyMobi. Akiro na fatara tu no namba yaku ya gibande maritwa maku undu mwe na namba yaku ya payroll uguo ni kuga payroll number maundu macio tu no mo mamuthingi mau nimo muthingi wa ngombo ciaku iria uranengererio kuma kwa MyMobi. Ugwika atia niguo wiyandikithie na wambiririe gukomba ukuhinya *531# ukuhinya *531# ukuhinya *531# ucoke wambiririe kunengererio kindu gigwitwo ngombo instantly wambiririe kunengererio ngombo mara moja hau wambiririe kunengerwo ngombo cia kuma kuria kwa MyMobi *531# *531# ona warikia gwika uguo unengererio ngombo cia kuma kwa MyMobi. Ucio niguo mutaratara wa kwiyandikithia na ningi wa kwambiriria gukomba MyMobi quick cash bila drama pale uko sorted. 11 na dakika 29 11 na dakika 29 guku kwa Inoro tukinyita ugeni mundu gwitwo ndagitari Kinuthia wa Njenga wa irio mwega wa siku ya Alhamisi teria namna hiyo riu ndagitari twakugeithia we mwega ndi mwega muno kwarwo atia mundu wa Irimu na karwimbo na uru oneho wa mbere ni twakera ne gukuona thank you very much ucio niguo ndo wa mbere naguo wa keri ri tatwire atiriri cindano ni mwatherukagia ti theru uguo karwimbo arauga ri ni ciatherukagio cindano na kuingi ciatherukagio na gasi ya pressure na ciari stainless ni ciathondeketwo kuhuthirwo ni technology haria yakinyite hindi iyo o uria technology ugira andu kuri hindi matatu andu maroranaga ri matingitikia tondu ni shatu so what happened ni ati HIV yoka na mirimu ingi twagia na ugi na funding ya kuhota kumenya ati no turire cindano icio ri ni twathire riu ici reusable na cindano icio ciari nene especially haria haitu Ndekei Ngorongo he mutumia etagwo nyina wa Ndekei kweragwo womia na igutwikira thiini we yubia ni muni aringagwo nduihuthie mune nduihuthie aba ume ugitarira guthecwo ri ugaikara he umitie reflex irakwira ume aya ni uri mundu wathecagwo na ta ithatu aya ni uri omire ciari onyumu kuguo ucio ti undu haria ciguka gutigira gutherukio ri ni haria naho mirimu ta mukingo na ngira gwatanio na thakame yagia na yaingiha yaingirire na muno kitumi kiria gitumaga wone arume marika ma 19 all the way to the 80s marega guthie thibitari kana gwitigira guthie thibitari ri ni nyamu twitaga post traumatic stress disorder ni turameria magiire tondu uraingira thibitari rangwaji ndia kiri catchiers ndio ndagitari agigwa ndaraguthaitha ihinda ria guthaitha ndari
na cindano ĩno ĩratherũkĩrio o rumu ĩyo rĩ to tiĩtherũkĩrio na kũu ĩrehwo nĩ ũrona ĩgĩtherũka ĩcoke yoywo na tũmagathĩ ĩhurahurio ĩcoke ndawa ĩkĩrwo ĩroragwo igũrũ andũ aingĩ magĩire turama hau magĩambia gwĩtigĩra nĩkĩo ona ũngĩ marehe thibitarĩ nĩ marĩ nyamũ twĩtaga white coat phenomenon monaga thibitarĩ pressure ĩkahaica nĩ guoya kũririkana ũrĩa kwarĩ na nĩ mabĩintaga mũnĩ athecagwo I think nĩ harĩ kũrĩ percentage ya bĩintaga ndagĩtarĩ wona ũkĩte o harĩa ũguo ti ndawa ya gũthũkĩra agĩgũtheca ũguo ĩkĩingĩra ndawa ũkanyoroka nawe ũgoka ũkĩgwo andũ arĩa manahuhĩrĩrio thibitarĩ nĩ ũndũ wa cindano nyingĩ kũrĩ kĩhĩndi ndirikanaga kĩingatirwo kĩarorire ndagĩtarĩ ũguo ikiuga atĩrĩ niĩ ũkũyecwo ukuyeshwo niĩ ũkĩnyitĩtwo moko nĩ nyina amagũrũ nĩ ndagĩtarĩ hũra ndagĩtarĩ mateke gĩgĩcomoka gĩkaĩte ukuyeshwo niĩ kĩanyitagĩrwo ndũnyũ kĩo gĩtirathecwo gĩgĩcokio na gĩtioheirwo akorwo nĩ ũmũthĩ ũyũ ũtangĩgĩtheca mwana wene aregete ũguo nona mũhũhũmĩre kũrĩa kĩahũhũmirwo nginya gĩkĩinũka kĩamenyaga nĩ gĩthecirwo nĩoraga nyina ũkũyecwo atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ta twambĩrĩria atĩrĩrĩ tondũ nĩ twambia ndeto cia cindano kĩmũtugo rĩ nĩkĩ kĩinformaga decision ya ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ cindano over ndawa na nĩ harĩ benefit nyinga ingĩ hĩndĩ mũndũ athecwo cindano handũ ha kũheo ndawa iria angĩnyua kana ahake kana amerie nĩ kĩũria kĩega mũno ndawa ici igĩthondekwo nĩ kũrĩ form of delivery nyingĩ cia ndawa nĩ kũrĩ ndawa cia kanua kũrĩ cia gwĩkĩrwo njĩra ya kĩoro nĩ kũrĩ cia gwĩkĩrwo ngothi-inĩ kũhakwo na nĩ kũrĩ patch ĩkĩragwo so the mode ĩrĩa ndawa ĩraheo rĩ nĩ kũringana na ũtuĩrĩria ũrĩa ĩkĩtwo patch nĩ ndũĩ patch ni kapatch tu kafaideko ta elastoplast ugakorwo ta ndawa ta fentanyl kana rĩngĩ ta oxybutynin ũgakora ndawa ĩyo rĩ no wĩkĩrage karembeko kau nĩge kaririswo kaabsorbwo tondũ ngothi ona nĩ absorbaga ndawa nĩ kaabsorbagwo kahora mwĩrĩ-inĩ so kĩrĩa kĩinformaga number 1 nĩ niki kĩarehe mũrwaru to tarĩ mũrwaru angĩũka agĩtahĩkaga rĩ ndũngĩmũhe ndawa cia kanua no egũcitahĩka angĩũka mũrwaru ena ruo mũno rĩ ndũngĩamba kũmwĩra anyue ndawa ruo nĩ rũgwĩka atĩa to ndawa ici igũkikina an hour from then nĩ ũndũ wa comfort ya mũrwaru rĩ wamũtheca within 5-10 minutes ndawa ĩyo nĩ ũkorwo ingĩrĩte no akorwo rĩngĩ mũrwaru ũyũ nĩ mũrwaru mũno to rĩngĩ nĩ mokaga ũgakorwo nĩ hakuhĩ gũtuĩka septic nĩ mũrwaru atĩ ndegweterera mũrwaru ũyũ rĩngĩ no ekĩrwo raini no ũmũhe IV antibiotics no ũmũhe ndawa cia gũtahĩka antiemics nĩ tũmaheaga rĩngĩ ũkamĩkĩra hau so nĩ kũringanaga nĩ ndawa ĩrĩkũ kũinformaga na ndagĩtarĩ one ũrĩa mũrwaru ahiana no ahote kũhandle ndawa icio no ahote gweterera is mũrwaru in danger nĩkĩo gĩtũmaga na atĩrĩrĩ what would happen ndawa nyingĩ anga hakuhĩ ta ciothe no nyingĩ majority ya ndawa iria ciheanagwo na cindano rĩ cirĩ gacuba karĩa gathecagwo hihi ũkanyonya kuma hau kana hihi karĩa kaunagwo ũgakauna ũguo ũgatonyia ũkamenywo kanina ĩngiuna ũguo gacuba kau rĩ mũndũ ũcio amenywe na kanua rĩ no ĩgĩe effect yothe kana ĩgũtuĩka thumu ndawa yaca tũtingĩtĩkĩra ũguo to nyingĩ rĩ most of them nĩ igũthũka ndawa ĩmwe tu njũĩ ũngĩnyua orally kana gũthecwo na bioavailability nĩ kuga ũrĩa kuonekana mwĩrĩ-inĩ rĩ ĩkorwo rĩngĩ ĩ ũndũ ũmwe ndĩngĩheanwo number 1 ndĩngĩheanwo na kanua tondũ wona yaheanwo na kanua rĩ no nginya ĩthiĩ through the digestive system ĩgũthĩo nĩ irio nĩ nda no amĩheana IV rĩ yoyagwo ikĩtio ngorwe distributed thakame-inĩ so thakame ĩyo ĩgũthiĩ kila pahali so ndũngĩhota kũmĩka atĩa na kwanja gaka gakũmemethũrwo rĩ no nginya gekĩrwo through cindano tondũ tũcuba tũmwe nĩ tũingĩraga hau thĩinĩ hĩndĩ ĩyo gakaragacwo ũguo so rĩu gacindano gako ga sanction rĩ nĩ gegũtiga pieces icio ũkorwo ciĩ hau nĩ harĩ kĩũria ndĩũragia mũndũ agĩkĩrĩrwo ndawa haha guoko-inĩ rĩ ndagĩtarĩ ang'ang'anaga nginya arĩ ona mũkiha
no ugithecwo na thutha ri ndagitari ndatindanagira na mukiha okagona agikoyaga story ri umeiguaga thiini cha niki kaina thutha guothe kuiyuire mikiha kana ikingiraga atia mwiri mundu ndagitari ha guoko wonage ng'ang'ana na guko thutha okaga cha haria ri thece what happens ni uria dawa weroka no mari especially ungirora ni tuge ta dawa ya kindu ta kiria oida tugire modi ya kuheana ni kuri dawa twitaga IM ni kuga ni intramuscular iragerera thuru nyama kinyama-ine na we no akabite onye kinyama aria hothe he nyama no thecwo hindi tenere gutiari gukunyonaga andu magithecwo deltoid muscle ici cia icoka kaingi ni mali ya serikali na kou thutha tene mani nginya mundu mugima no hari gathoni mundu akiruta kamugutho athecwo mani kairitu kanyinyi no nasiru ni twanyihire no tio cio no uria munene ri ni ukorwo gwikirite kanju iri rutio na thi ila ko iguru no kwiferegenya handu ro hanyinyi ila kanju ri nikio yothe afu ndetari cindano cio guciari nene uguo raigua ikwira ri ni ciekiraga ni infection na thutha ni ta kurwara ni ta ciimbaga so ni wakora mundu andikirwo cindano ithathatu cia gutiriria aikaraga thiu ni uri ni ri maundu macio akadimonaga uguo ni kuri dawa ya muscle ni kuri ya muscle na ni kuri ya intravenous ni no tugicaragia mikiha na nikionaga naguo kiria twikite ri mundu makaga o nikumakio ni kaundu ri mikiha ni ihithaga so wahota gukora nikio rona ndagitari acekire agaceka nginya haria rimiona neo nayo no nginya egere kaingi iothe irathie through IM ira twitaga intramuscular ni mata na niwe cokaga gathuguo cokaga gathuguo spread hau wega na ringi iyo karwimbo arauga ri ni undu wa dawa iyo ri no wone especially imwe cia ruo ri no wone local reaction mwiri urwe ni dawa iyo muhure hau ri hau begi thukuru very rare cindano igithecwo uria yagirire hagia infection IV ri ni ta mai to no nginya tukane na thakame no ngihitio thece ria mata thakame-ini ri riu no arehe thina ungimikira stream ini direct ndiagirirwo okay hau no ekawega ndagitari tondu ona no watwarira riri no watwarira metha njega ya ndereti iyo ni tondu cira wa cindano ona no wageithio ni mundu witagwo CPA John Miano na ndamugeithia CPA John Miano ri aroiga ati ni orite kuma handu hetagwo Dogino atari ona gatu ni uthio ri nguro inyamu yo ni tigiritwo ati orire onginyagia reca ubondo alafu trauma ya ciana ri atari ona gatu una trauma ya ciana kana ni kariraga gakaya gatari karathecwo gakaya mukayo muru muno nginya hakuhi kafeinti na gathecwo gagakira that means it is not even painful ni hakiri-ini uria kiundu kiu gieco ni fear na andu a TB hindi yo mathecagwo cindano igana ria ite TB gutiari dawa cia ici cia kunywa iranyua ni cindano cio igana ria ite nginya ciana ni cindano ya kiroko thaa thita na hwaini amenya cindano igana ri ari gutheca ni hekugia kigimbi kia mithia ya cindano tumete koraihu urigitani ni mukandati uragathia akambia kumia tumaguoya ni ukuhano riu ndagitari ni tukwirite muthikiriria atiriri ni ukumucokangeria ciuria ciganona na uguo ni ndireciria no wega nigetha riri nigetha onake tutigirire ati inde yothe turamuhenderetie akaigua cie njega ri akaigua ona maundu megie ugima wake wa mwiri no tumekireire handu ngoro-ini kana tiwe mundu na ni geithitio muno ni mundu kuga atiriri etagwo Jerry kuma kule gwetagwo Kajiado mimi huwa naumwa na kichwa sana almost kila siku na kuhema sana I'm only 21 years old
what could be the problem? Kiuria kiega muno Jerry kuma Kajiado aroria atiriri nteni ahomaga muno na agaturwo ni mutwe o muthenya na gutari gutiriria na the thing is oyo ni mundu munini muno twene na miaka 21 so tukiamba turore icio ni mathina meri twambe turore thina omwe wa kurio ni mutwe na guturwo ni mutwe no mari guturwo ni mutwe tugukarisivaya gatari mithemba iri ni kuriria twitaga the primary headaches na iria ingi twitaga secondary headaches iria imwe ni iria tugaga primary kaingĩ itikũragaga ni iria just annoying no itigũkũraga ni kuri iria twitaga migraine headaches ni kuri iria twitaga stress headache sinus headache tension headache na cluster headaches mitwe yo ni iria yukaga tondu ringi hena kaundu karamirehe ino kaingi no guthondekwo ithondekagwo na especially ni respondaga wega kuri dawa iria twitigagira ri ni iria twitaga secondary headaches secondary headaches ni iria irarehwo ni kindu kingi Rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna ũimbo mũtwe, nĩ mũndũ wĩna cukari, nĩ mũndũ wĩna pressure na maũndũ ta macio kana mũrimũ systematic ĩrarehe. My advice kũrĩ Jerry na especially yake rĩu nĩ anjia kũmakia tondũ nona rĩu mũndũ nĩ araremwo nĩ kũhuhia. So is there a connection ya ngoro na mũtwe ũyũ? No ko rĩngĩ hena thĩna wa mahũri ngoro akaga rĩngĩ perfusion rĩngĩ oxygen igathiĩ thĩ. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ as soon as possible. Ona ndagĩtarĩ ũyũ nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo both oyo history njega tondũ no akorwo rĩngĩ nĩ anxiety nacio akanjia kũgĩa na stress headaches ingĩ iritwa mĩaka ĩyo kaingĩ nĩ ũkoraga nĩ ndũ wa hormones ciao nĩ makoragwo na migraine headaches no ndikuga nĩwe nayo athionwo angĩonwo nĩ egũcekwo thakame nĩ ekũhũrwo mbica ya gĩthũri na agĩcekwo ngoro ũrĩa aikarĩte na acoke because nĩ ũrĩa araheana if everything is benign atanajia gũthondekwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo MRI kana CT ya mũtwe. Okay, njĩtagwo Paul kuma Naikuru. Niĩ nĩ ndĩkĩrũngũrĩra kĩngiaga mũno mũno makĩria ndingĩrĩa irio ciĩna carbohydrates ta ngima, waru na indo iria cirĩ na ngano, no ingĩrĩa njoke ndĩe nyeni cia cabbage ndingĩrũngũrĩrwo. Ũcio nĩ thĩna wa mũthemba ũrĩkũ ndagĩtarĩ? Nĩ kwenda gũcekwo na nĩ kwenda kũrorwo a few things. Number one, especially kurungũrĩrwo ti nomo. Kurungũrĩrwo nĩ kuonania kuronania mwĩrĩ wake nĩ ura produce acid nyingĩ na the stomach kana gatatha no ko tugetĩkĩrĩtio gũkorwo gakĩhũnda acid iyo the hydrochloric acid na ĩkoragwo is so much that ingiuma nĩ yanjagia gũcina na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arũngũrĩrwo nĩ tondũ acid nĩ ĩrauma hau ikaingĩra mũmero ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhandwo acid iyo. So the best thing ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, number one, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ. Athiĩ thibitarĩ twambaga tukamũceka hihi kana kĩrĩ na mathĩna mangĩ. Nĩ kwenda kuonwo nĩ nutritionist arorwo kana nĩ kĩndũ ararĩa, acekwo kĩoro akĩrorwo kana hihi rĩ akĩrĩ na infection iria notorious iria irehaga thĩna ũyũ rĩ nĩ ya H pylori. Acoke nĩ kwenda arorwo kana ĩngĩkorwo nĩ persistent na nĩ ikarangĩte kwa nyamũ ĩtagwo endoscopy the OGD, ĩyo ĩtwĩre kana hihi rĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na arorwo kana hena thĩna wa hiatus kana rĩngĩ akorwo ena kaũndũ twĩtaga the lower esophageal sphincter yake ndĩrahota kũnyita wega. So angĩkorwo nĩ arorwo na ndarĩ na thĩna ũcio nĩ ũrapersist rĩ, kĩrĩa kaingĩ ũrona na especially harĩ anake anini rĩ nĩ mĩrĩre. Mĩrĩre kĩndũ ta kĩtukuga njohi, indo ta rĩngĩ ici irio spices na maũndũ ta macio, kana rĩngĩ no ũcoke ũkore rĩngĩ na stress tondũ nĩ kũrĩ stress induced gastritis. Ma stress makũigio nĩ andũ ũkonaga mũndũ aikara akĩhahũka nĩ irehaga mathĩna maya. Ũgakorwo ũkĩrũngũrĩrwo. Thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ angĩikara na acidity ĩno mĩaka mĩingĩ rĩ nĩ yendaga gũtũma cells either cia nda kana cia mũmero ituĩke cancerous tondũ nĩ irareplacewo narua mũno nĩ ũndũ wa mũndũ gũikara akĩhĩaga rĩ. In the replacement kũrehwo cells ingĩ replacement rĩ ũkona nĩ cia mutate na nĩ ciatuĩka cancer cells. Most commonly ta ĩrĩa twĩtaga esophageal cancer kana ona rĩngĩ gastric carcinoma. So nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmanĩjwo wega na nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ, dietitians na imaging na mbica na kĩoro na thakame irorwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Okay. Daktari njĩtagwo Njoki kuma Molo. Mgongo wangu unauma sana since nilipata mtoto. Sahi ako 8 months. Ninaweza fanya nini?
Mieri 8 kuma riria agire kana niguo araheana uhoro ucio. Tukirora mugongo ni turaga ni ha mugongo raturira to munyiginyigi ungirorora ri ni ukoragwo wina section ngingo-ini ni otitaga cervical thoracic ni githuri na ha thutha na ha nyondo na ha thutha haha mugongo uria tuonaga mathina maingi ni otitaga lumbar na lumbar spine no haha nda na hau thutha kana munyiginyigi-ini ria tugitaga sacral. Arauga ni hindi iria agea mwana. So the question is agiaga mwana na section na CS kana agiaga na normal delivery. Akorwo ni CS ri ni most likely ni ekirwo nyamu twitaga epidural ni athecirwo cindano. So ni agirirwo ni guthia sekwo na most likely ahurwo MRI hau arwo kana hihi ndakae gukorwo na epidural abscess. Ningi ni hagia na infection na tumahira tugakorwo tukirehe thina. The other thing agire normally in the process ya kugucia na kiri ni kwenda kurorwo ndakae gukorwo disc ni ciategetukire ni twitaga disc bulge na most uria kwenda gwiko basically ni ono ni ndigitari onwo yo history njega arorwo tondu hau mugongo ni hari nyamu twitaga higo ciihutiro-ini na ha thutha na so gikona thina wa higo hota kuga no mugongo uyu ni hari munyiginyigi muferethi twitaga aorta na rimwe ungia na thina ni uikagia thina na hau thutha ona rimwe thina wa haha pelvic diath ni uthia na hau mugongo so agioni ndigitari aceko na honeke hatiri na thina ri no ekwo MRI akirorwo niki no ekwo no athomithio horo wa nyamu twitaga Mackenzie exercise of the lower back ni iteithagiriria batwenda mundu wikitwo MRI na kono ni ndigitari kana agitumwo physiotherapy kana agitumwo gwa spine specialist so ni ekwenda guthie thibitari to nginya thie ria ekirwo ahereirwo mwana no athie ni no iyo part ya kuma heo mwana ri it is very important. Oh, okay. Na geithio muno ni mundu etagwo Peter Irungu Gachao. Peter. Arauga ngogeithie muno kuma kuria gwetagwo Ciaro. Na matuko uyu matuko waikarite rũgongo rwe maingĩ no nie ndari kundu wetagwo Michigan ni aku Michigan ni ndari Ciaro kuda ikarire na Michigan urajirire ti hanene kuma Ciaro asa kumukiona matawa kumukero no kuria riu ni ku Michigan ni hara yuno riu ni ugikuona we ni tole oriri muru no wone na Nairobi town ne ka distance ke yana togo okay katakiri bururi muthaka ucio ando gwito Irungu Gachao araiga atiriri ugeithike muno na ugeithie mukurino muthe ngeithi cio imana thutha na atiriri no ngwiritwo ngugeithie muno ni mundu wetagwo riri Roja wa nyama ni kunjirite ngugeithie muno ndageithika na kairitu kangi getagwo Wanjiru wa Rosho salimika sana riu twina kene ndagitari Kinuthia wa Njenga agituteithia na njira gutucokeria ciuria cigana ona cihutainie na maundu megie ugima wa mwiri tuma kiuria giaku hari 2299 na kenda ndagitari Kinuthia wa Njenga atuteithie guthathaukirwo ikana tiguo muthuri hau ni uhoro wa ma na ndu tuguteithika ri na by the way hena mundu kuragia atiriri na kiuria kiu ndegua kiri na kaini version kanyinyi ati kana oyo ati niĩ nĩ njegethaga mũno kwegetha nĩ kũrwara twacoketie kĩũria kĩu kwegetha nĩ kũrwara kwegetha nĩ kũrwara haya hakĩrĩ kanda arĩ kanda yegethire niĩ twarĩ nao Friday ikĩegetha ngĩmĩhũrĩra thimũ Saturday kĩremwo nĩ kwaria yanjĩraga rĩrĩ Nego hurira kari yegethaga nyitithanitie muno kunyitithania tugetinda Saturday ni ndia miariirie ringi Sunday ngirigwo niki muthuri muratata kiri arahurira thimu ngimihurira mandikindu ta thaa 5 ngeigua Gemera thibitari toni ndaririkanire ndakorete muthuri ungi wakomete mathari tene muno ndarikia form no class 8 ngikora akomete mathari mathari ya Nyeri ngikora akomete thibitari ni kwegetha continuously na hari dawa athecagwo agatiga kwegetha ngimwira weta thibitari thibitari ni athondekirwo mundu athondekagwo ki ndagitari akiegetha so basically ri kwegetha normal kana na kuria twita pathological
kwegetha rĩrĩ he kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩ-irritate nyamũ ĩrĩa twĩtaga the phrenic nerve tondũ ũngĩrora he nyamũ ĩconnectaga hakiri na nerve ĩconnectaga kuma hakiri nginya haha diaphragm rwambo-inĩ tondũ nĩwe ĩteithagĩrĩria rĩrĩa tũrahuhia the phrenic nerve na kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ kũngĩgĩa na irritation ĩra kĩndũ kĩra-irritate nerve ĩyo rĩ ona rĩngĩ ona environment ikĩgĩa na ka-irritation nĩ kuga atĩrĩrĩ hagĩe na kĩndũ kĩratũma nerve ĩtuĩke excited nĩ nerve ciothe rĩ excitatory nerve na inhibitory nerve nacio no nginya i-balance so kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ nĩ yanjagia gũ-spasm so kwegetha kumaga tondũ diaphragm ĩrĩa tũmaga tũhuhie rĩ nĩ ya spasm nĩ rathitũka one yathitũka rĩ nĩ ta kũhenũkwo ta ũrĩa mũndũ ahutagia rĩrĩ ndagĩtarĩ mũigua ũgũthecete ũkahutia mũtwe ũkahenũka kau rĩu diaphragm nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhenũka no rĩu yahenũka rĩ handũ hethi kahora ĩkegutha mahũri mageka atĩa ũkaigua mũndũ ũcio araikara one akĩgethaga ũguo na nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo indo iria ingĩtũma rĩngĩ nĩ kĩndũ ta acidity kana severe gastritis ona rĩngĩ cancer cia nda kana cancer ĩrahutia diaphragm kũgĩa na injury ya diaphragm teo Karuba kugaga atĩ mũndũ ũcio ahikapĩte mĩaka 69 akuire 89 at the age of 20 something mũgũnda mũtĩ akĩrenga ũkĩmũgũtha gĩthũri gĩkorwo severe gũtũra agĩa na kĩndũ twĩta hiccuping na so nĩ kũrĩ ndawa ingĩtũma njohi no itũme so kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ ũguo wa Kariboiga acekwo tondũ angĩanjia kũhikapu ũguo rĩ nĩ affectaga nginya ngoro na rĩrĩa rĩ na nĩkĩ gĩtũmaga kana tugagekĩra karatathi haha gagatiga karatathi ĩtithe ndagĩtarĩ karatathi kaubio nĩ kandagĩtarĩ ndayabura muyumage karora ona hakĩrĩ arehi ndakorire makĩgabati ngĩme inyuĩ kanyu nĩ kanini ngĩmarengania mbirũ o mũndũ gake ngĩmatuĩra mata ngĩmekĩra ndiũĩ kana nĩ matigire na matigire hau na mbirũ thithi atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndĩna mũrata wakwa wanjĩra atĩrĩrĩ ta njũrĩria kĩũria gĩkĩ kwĩ ndagĩtarĩ mũtumia nĩkĩ gĩtũmaga atahĩke hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ihu ekugĩte mũritũ abu agekĩra bracket akaiga ihu haya agacoka agathiĩ na mbere akoria atĩrĩrĩ gũtahĩka gũkũ gũbatiĩ gũikara kwa ihinda rĩigana atĩa hĩndĩ ĩyo arorio ũguo nĩkĩ nĩ tondũ wakwa arĩ mweri wa 7 no aratahĩka nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atigĩte kahinda kau that is very late especially harĩ kuoha nda mũtumia oha nda rĩ nda ĩsustainagwo nĩ ũndũ wa hormones nĩ cianjia gũcenjia especially progesterone so nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ side effect ya gũtũma mũtumia anjie gũtahĩka na morning sickness nĩguo ĩtagwo rĩ nĩ harĩa mũtumia atendaga gũtahĩka rũcinĩ na normally yagĩrĩirwo nĩ gũthira after mĩeri 3 so after 12 weeks ĩkorwo ĩgĩthira ta tũcokie thutha atĩrĩrĩ do you mean gũtahĩka kũrĩa gũtahĩkagwo nĩ mũtumia rĩ gũkoragwo arĩ hormono nĩ hormono especially ohete nda nĩ hormones ciake iratũma why so na atumia aingĩ nĩ maugaga atĩrĩrĩ harĩa certain type of food mararĩa magatahĩka arĩ cio na ti ici ingĩ nĩ kũ-associate irio nĩ tũraria ũhoro mohete nda ĩtiguo nĩ kũ-associate rĩngĩ irio no to them matiũĩ nĩ hormones nĩ mwĩrĩ ũra-react na especially mũtumia angĩgoka any woman age bearing monago nĩ kana ka mĩaka nĩ mwana wa mũirĩtu no tũkiuga nĩ mwana mũirĩtu ũra na kahinda ka mweri kuma mĩaka 15 18 na nĩ aratahĩka persistent rũcinĩ kana gũtahĩka no nginya tuoe mathugumo tũceke pregnancy tũtirirayaga na mũrwaru ũrĩa aratwĩra tondũ ĩyo nĩyo ndawa ya nĩyo most of the reason ũngĩ rule out especially harĩ mũrwaru nĩ kũrĩ andũ rĩu ta ũyũ rĩu mũrwaru aratũria akoragwo mũndũ ũcio no gũtahĩka aratahĩka na nĩyo twĩtaga hyperemesis gravida ũguo nĩ kuga nĩ mũtumia ohete nda na no gũtahĩka aratahĩka ũũ nĩ very serious tondũ mũtumia ũyũ angĩaga kuonwo nĩ ndagĩtarĩ tene rĩ na especially agĩrĩirwo nĩ okorwo ndara improve onwo nĩ gynecologist rĩ mũtumia ũcio nĩ ũndũ wa gũtahĩka rĩ nĩ agĩa na malnutrition akaremwo nĩ kũrĩa mũndũ ũrĩa affectagwo mũno nĩ mwana
na mwana ũcio ahota gũciarwo na mathĩna so agĩrĩirwo nĩ akonete ndagĩtarĩ na akorwo ndagĩtarĩ ndarahota mũtũme kwa gynecologist nĩ kũrĩ ndawa maheagwo matige na mũndũ ũyũ especially innovating the pregnancy nĩyo ndingiuga atĩ nĩ hyperemesis gravida ego nĩ anjia gũkĩria ciumia 12 nĩ yathi 16 anjia nĩ gwĩciria hena kaũndũ kangĩ karatũma mũtumia ũcio atahĩke. Okay, thank you ndagĩtarĩ. Ciũria ciaku no tũgũthiĩ na mbere na gũcokia tũgĩthiaga na mbere na gũcoacoa mũthenya mwega wa aramithi. Ciũria ciaku tũracokia cia 2299 na hihi handũ hangĩ harĩa ũngĩigua hahũthahũthũ harĩ we ũrĩrie kĩũria gĩaku gũtirĩ ũndũ mũndũ ona kana ũndũ ũkũgiria ciũria ciaku tũcicokie going forward kana tiguo hau nĩguo oneho na nĩnjũĩ nĩ nyingĩ mũno mene ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amukira ngeithi tabarira ne unduire wito ni jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu marikamere mwathani nde wa mainanga ciarwo ni Mwangi geko oi amukira ngeithi rageithe kamuno baba amunge thiororoka ngare bururi-ini ndiagete gucemania na andu maigano na makanjira atiriri haria ngukuonera ri undie kihanya ngurie kihanya ndakioya oka riu ri nĩtũrĩrika rikohoro wa mwanai na agagĩthia gĩtuĩka ũguo nginya agagĩtuĩka makĩrĩti marĩa tũroraga ma mwana wa kairĩtu na mwana wa kahii ĩndĩ ngwenda tũikare haha tũhutie haha rĩkinyire rĩu nĩ rĩa gũciarwo tihu nĩ rĩate nguo ona ti gũte nguo nĩ rĩkũ nĩ gũciarwo rĩu nĩ gũciarwo ũndũ nĩ rĩaciarwo rĩ kaingĩ ũnjĩraga mũthuri ndari hau agĩgĩka atĩa akĩrangira ki Oje niguo thamaki waka niguo thamaki waka endi akĩrĩthingira nĩ kũmenya atĩ no waciarwo endi atĩ kana nĩ wa kahĩ kana nĩ wa kairĩtu rĩu rĩ ndũĩ matukũ tũrĩ na nĩ ngwĩraga gũthiaga gũcenjetie tondũ ndaiguire kana bararuithania amu tene rĩ nĩ ndaiguaga ngĩigua guo na ndũkanjũria ndaiguagĩra kwĩ ndaigua mũtumia akiuga atĩ ũguo ũraigua rĩ kau nĩ kahĩ ũguo ũraigua kau nĩ kahĩ kiu nĩ kĩhĩ nĩkĩgĩa magũrũ ũngĩakerwo atĩrĩ nĩ ũkuona ũguo ũregonya kau nĩ kairĩtu atumia ao nĩ marĩ ũgĩ mũingĩ no rĩu rĩ nĩ mamenyaga mwana ũrĩa ũrenda kũringana na mũgarũrũkĩro ũmũthĩ ũyũ rĩ kwĩna mbica meragwo tene ona karĩ ka wiki igĩrĩ nĩguo akerwo rĩu wĩharĩrie kamũndũ nĩ kairĩtu kamũndũ nĩ nyũkwa no mũthenya na ikereka nĩguo ni rĩu tũkĩrĩ harĩa tene nĩgetha mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ ngũraga nĩo matataũkĩirwo wega rĩ maigue ũthaka wa rũthiomi rwitũ ũthaka wa mũtugo witũ atĩ mũthuri ethingira amenyaga atĩa no waciarwo nĩ maitũ kana nĩ awa nĩ ngemi ithano atĩa kana inya rĩu thaũra rĩu ngemi ici ithandũ rĩ atumia mauga athuri mathikĩrĩirie marĩa ũkora makunda rũhĩa rĩ nĩguo rwa mbere rĩ uga nĩ gwaciarwo mũthamaki mũthamaki no thamaki ono koti wa bũrũri nĩarĩcokanagĩrĩria rũrĩrĩ akarũra ũndũ rũkaigua ũcio nĩ gwĩtagwo thamaki nĩ gwaciarwo gĩtonga gĩtonga ti ũtonga wa mahiũ mĩgũnda na kana cianda ũmũthĩ ti makari na mbeca nyingĩ wa gatatũ nĩ gwaciarwo njamba njamba nĩ yakũrũĩrĩra rũrĩrĩ ta Kĩmathi kana wa Gombe wa Ihũra kana o Kĩnyata mũtigairĩ arĩ othe mana rũrĩa wĩyathi witũ na njĩra ũcio othe njamba no ciarwo njamba wa kana nĩ gwaciarwo mũndũ mũgo wa kũragũrĩra rũrĩrĩ rwitũ tondũ mũndũ mũgo ahetwo gĩtĩo mũno akuĩte maũndũ mangĩ mũgwanja megiaga tofauti nĩruo rwa gatano rĩ nĩ gwaciarwo mũragũri na nowe mũrathi mũragũri rĩ nĩ mũndũ akũragũrĩra maũndũ marĩa magoka rũciũ nake mũndũ mũgo aragũraga maũndũ marĩa wamũre
kurehere mathira maku nake murathi arathaga maundu maria ero ni Ngai na akiragurira kana akera andu kuragureta kwira andu na njira ya kanua ucio mbura ekura guguikara guguya andu arikana gikuo ucio niwe murathi na niwe andu metaga munathi na niwe wa gatano hari rurire rwitu ithano iyo ciothe kairitu nigakoragwo nacio no gatiakorwo kari nayo camba gutire akajamba akamakorwo mari njorua gutire kwagĩa na gutire ukagia ona ngwa makarira twikire njamba niguo ni ona wanjiro nyanjiro le waigeraga arume mekire thikati haha raunda bauti ya ndresa wanjiro guku kwa hari thuku ari njorua ndari njamba ona wangarwa bathaira batha wakarwa ni njorua icio ciothe ni njorua citu no ti njamba aya agitwo njamba agitwikitwo camba wao niguo njamba ni mundu murume njorua ni aka akere niguo ogwo rwocio ro camba kakamatiri no ni mari njorua no kira kioikaine muno ni njamba uhoro cia kiri mwega ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu na nindi kamwishabuno kiroro ba njambo kirotherema ucio niguo unduire witu ucio niguo unduire witu thinacara cia hwaini twambe tuigue matemo riu tucokererie na githaa kia mwisho tuthie na mbere na gucoacua ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Ogende motare Inoro FM Inoro hwaini ni thinacara cia hwaini matemo ma mohoro. Thogora wa gasi ya kuruga guku bururi-ini uthiite na mbere na kuongerereka ona thengia thirikari ya Kenya Kwanza kwiranira ni ikwarira mitaratara ya kugwithia thogora wayo na njira ya guthengia igoti ria VAT iria gicunji kia 8 harĩ igana. Na Kenya mathiite na mbere na gutitika murigo muritu aingi magicungirirwo kuhunduka uhuthiri-ini wa ngũ na undu umwe na makara na maya mokite ororire thirikari kugerera ministry ya hinya wa kuhuthika yugite ni irarira mitaratara ya kugwithia thogora wa gas kuranake President William Ruto arutite mukana kuri onjoria aria mendagia gas itakinyanirie ikiro. Mwandĩki Sam Njuguna ari na uhoro ucio makiria. Thogora wa gasi ya kuruga uthiete na mbere na kwambatira guku bururi-ini ona thengia ya thirikari ya Kenya Kwanza gutariria ni yarire makinya ma kugwithia thogora uyu. President William Ruto mahinda kwa mahinda agitariria matacukia maya. Wacha gas ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe ndio sasa uongeze gas ndani yake. Iceceni ni nyingi cia wendia wa maguta thogora wa mutungi wa gas wa kilo 13 ni gatagati-ini ga ciringi 3,100 ria 60 kinyagia ciringi 3,500. Ũũ ni ona thengia ya gukorwo thirikari ni iriga guthengia igoti ria VAT ria gicunji kia 8 indi Mukenya wa gikiro gia thi athiete na mbere na kwatikwo ni thogora wa iguru wa gas. Uthuthuria ukionania endia a gasi ici mathiete na mbere na gukama makiri ma mbeca kuma kuri Mukenya kuria ona thuguri ya gasi takinyanirie ikiro ithiete na mbere na kwihiriria guku bururi-ini na kuhaka ndaka sekta ino. Tunakimbizana na wale watu wakora ambao wanauza gas kinyume ya sheria, kwa sababu we have to remove all the illegal fillers because they are destroying this market and they are undermining our efforts. Ede Minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi akiuga thirikari ni irarira mitaratara ya kugwithia thogora uyu ona makiria. Our ultimate objective is to ensure that the price of LPG gas reduces because we believe strongly that currently LPG gas is overpriced in this country, and therefore if we open up this space to more people to bring in LPG and for more volumes to flow in, ultimately the forces of demand and supply will set in and the price will get its level where it should be. Anyiti itemi makienda thirikari yarire mitaratara ya kugwithia thogora uyu kuria akenya matura-ini ngurani guku Nairobi makinyiririe bata wa thogora uyu kugwithio. Sasa tumeacha na mambo ya kasi kwa sababu imepanda. Sasa tunanua kuni na kuni nazo ukipika moshi ni mingi. Sasa hiyo nini inatakana watu angalie kasi iko juu. Ginyagia riria bururi wa Kenya ukarira mitaratara ya kurunga ruhonge ruru makiria hari kuhitana na aria maihuragia mitungi na njira cia ngungo. Mukenya wa gikiro gia thi eguthie na mbere na kuhatiririka kumana na wagi wa gas theru ya kuruga oro undu umwe na ya thogora wa
wa muhuko wake. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo maingĩre ũrĩmi-inĩ nĩguo mahote kuonaga ũboco wao wa oro mũthenya ithenya-inĩ rĩa gũtũũra macakayaga wagi wa mawĩra. Rĩtana rĩkĩtio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa waru gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muthenya wa mbere wa kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ harĩa arĩmi magĩte na mweke wa gũthomithio ciĩgiĩ waru, mbeũ njĩthĩ mathingatĩtwo kũingĩrĩra ũrĩmi. Mwarĩ wa President Charin Ruto agĩtongoria rĩtana rĩrĩ. So for young people who are here and are interested in the potato value chain, make sure you're doing it for the right reasons. Because when things are dark, when things are not going your way, vitu ikiharibikana, you know I'm doing this because I love it. Kũringana na nyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya ũrĩmi, mbeũ njĩthĩ nĩ mabatiĩ gũteithio na kwamũkĩra mathomo ma ũrĩmi nĩguo arĩa marĩ na ũhoti wa kũrĩma makarika ũrĩmi-inĩ handũ ha gweterera kuandĩkwo mawĩra. Kama kaunti ya Nakuru tumeweza kuendelea kufanya ile farmer training ama kufunza wakulima wetu kuhusu namna na vile wanaweza jipatia zile certified seeds kwa kupitia mashirika ambayo wamekuwa license kupatia wakulima zile certified seeds. Andũ aya nini he uria makoretwo makienda kunyitwo hakuhi ni uhoro-inĩ wa ũrĩmi nĩguo moke hakuhi na ũrĩmi ũyũ. Na ũrĩmi ndũmaanishaga atĩ gũthiĩ kũrĩma na icembe. No ũkorwo wĩ ũrĩmi-inĩ no ũkorwo ũraruta wĩra ũngĩ ũrĩa ũtarabatara kũnyita icembe na kũrĩma. Tuge ta gũthiĩ kũhũra mĩgũnda ndawa, kũnyitĩra ũhoro wa gũtransport indo icio kuma mĩgũnda-inĩ gũtwara thoko, gũcoka gwĩka ũhoro wa value addition ta rĩngĩ gũthondeka chips. Nao arĩa mohĩgĩrĩire ũrĩmi makĩũria arunao kwaga gũikara mataũni-inĩ matarĩ na mawĩra nĩ maingĩrĩre ũrĩmi angĩkorwo mũndũ arĩ na ũhoti. Nĩtũngĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ mekũu nja mahĩmbĩrio ũhoro wa ũrĩmi o ta ũrĩa ithuĩ twĩ gũkũ, gũthomithania ũhoro wa ũrĩmi na kwĩrwo more about farming, na thirikari itũ nĩ ngũmwĩhoya mũtũteithie ũhoro-inĩ wa ũrĩmi. Na at least siku ya leo tumeweza kujifunza mengi kama youth na tumeanza kujifunza umuhimu wa ukulima, but kenye ningeweza ku encourage youth wenzangu ni tuweze kustick kwa ukulima. Hata kama uko na kashamba kadogo, hiyo nusu eka unaweza anzia kutoka hapo na baadaye ukute ukilima mashamba makubwa. Nĩ kĩgomano gĩkinyanĩirio mũthenya ũmwe tu mbere ya mũthenya wa gũkũngũĩra ũrĩmi wa waru thĩinĩ wa thĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe, tũkoria atĩrĩrĩ nũyũ wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe. Okuo rĩngĩ mũikari wa Nyandarua woragia nĩ rĩu. Inoro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru, tũtũrĩmaga waru njega, tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete. Ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoragari. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu. Nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugoithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida ndĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Showa. Round 3.
Kwa miaka mingi tukoretwo tukihuthira Blue Band kuhaka mugate, kuruga ucuru na maundu mangi maingi. No riu ni tukureheire Blue Band Choco iria ni thiagĩnjagĩrithia makiria ne thondeketwo na original cocoa. Ni ya kiguni muno kuri ciana ciaku amu ni rahamahe vitamin A, B6, B12, D na E. Thondeka breakfast yaku yagĩre makiria wahaka mugate waku Blue Band Choco. Ona kana urugire ciana ciaku ucuru magĩe na hinya wa guthoma, gwĩciria ona guthaka. Blue Band Choco, mucamo wayo ndũngĩwĩtigithia. Blue Band Choco, a good start for super kids. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na manemo tukuharĩrĩirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Fegi ya thĩinĩ World Bank ni coketie thĩ matanya marĩa mararĩ namo ma mwaka mũhĩtũku wa gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri wa Kenya kuma gĩcunjĩ kĩa 5 nginya 4 harĩ 100. O nĩ kuma na kuongereka kwa ngombo iria thirikari iroya, gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa njohororo hamwe na gũcoka thĩ kũhoyani wa ngombo honge-inĩ cia andũ kĩũmbe. Kũringana na ũthuthuria wa ũtonga wa bũrũri, hoyani wa ngombo cia kambuni cia andũ kĩũmbe wathire thĩ na gĩcunjĩ kĩa 1.4 harĩ 100 Dithemba ya mwaka wa 2023 kuma gĩcunjĩ kĩa 13.9 mwaka wa 2022. Riboti ĩyo yugĩte mũrigo mũnene wa thirikari gũkomba gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo thĩna mũnene ũhatĩrĩirie honge cia wonjoria andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ. Thirĩ wa Kenya nĩ gĩcunjĩ kĩa 65.5 harĩ 100 kĩa ũtonga wa bũrũri, ũndũ ũrĩa wigĩte bũrũri ũgwati-inĩ wa ũtindũrũka na kũgũa nĩ ũndũ wa kũremwo kũrĩha mathirĩ. Ona kwaga kũrĩha mathirĩ kwĩoneka ndarathi ni kugwetetwo ta gĩtũmi kĩngĩ gĩcũngĩrĩirie ũtonga wa bũrũri gwĩkururia gũkũra. Ũtonga wa bũrũri wakũrire na gĩcunjĩ kĩa 4.7 harĩ 100 mwaka wa 2023, kũrĩa wacokire thĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 5.7 mwaka wa 2022 mũno kuma na mĩrũngano ĩrĩa yagomeire bũrũri. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrecũrania kũmũrĩka rĩngĩ mawatho ma kũgucĩrĩria kambuni cia gũthondeka ngari irahũthĩra thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa ministry ya iganda na wonjoria Gideon Oele augĩte maratanya wonjoria acio makorwo rungu rwa kwehererio kwa mamwe ma magoti ta wonjoria kwenja hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. The government is reviewing the regulations to allow those who want to assemble in the country to bring CKDs specific to electric vehicle assembly. That one is going on right now. I think it is in the final stages, and soon those people doing electric vehicles will be enjoying the same incentives that are enjoyed by those who are doing fossil fuel defined vehicles. Mawatho macio megwĩtĩkĩria kambuni cio kũrehe indo cia wĩra wao bũrũri-inĩ matekũrĩha igoti, mahotithio kũingĩra mabũrũri-inĩ marĩa marigainie na Kenya rungu rwa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Any assembler doing assembly at semi knockdown or any person bringing a vehicle from outside like finished product, you will pay 25% of the duty. So here you are seeing a situation where you bring CKD kits at zero and where you bring a completely done vehicle and you pay 25% duty. That difference is what you enjoy if you decide to assemble locally. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ thiĩte na mbere gũthingata mũingĩ harĩ ũhũthĩri wa gas mĩciĩ-inĩ ona macukuru-inĩ. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gũthomithia mũingĩ ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga rũhonge-inĩ rwa EPRA nĩwe Ann Kiprotich augĩte ũhũthĩri wa gas wĩna ũtheru na ũgitĩri kũrĩ andũ arĩa maramĩhũthĩra. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara
mabarabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia urimi. Niguo ri cerera wabici ya Kanjuri hakuhi nawe kuria mugunda kana buroti yaku iri wina maratathi ma kuonania mugunda kana buroti ni yaku oro hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia. Niguo heo waiva no muhaka mwena mugunda kana buroti akorwo arikitie kuriha thiri uria enaguo ihinda riria rianitwo ria waiva ria Mei tariki 31 mwaka uyu. Marihi ni kugerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative ruhonge rwa Kiambu. Akaunti namba ni 011 037 154 35001. Ici mbeca thikũ ici itiraigana. Tarora rĩu ici ciagũra maguta, igũre thabuni na igũre mũtu. Ta njĩra nĩ kĩgĩ gũtigara. He, maya mathogora maracenjia ta kĩmbu. Ũrĩa wa matiga ũmũthĩ tiguo kamakora rũciũ. No kuongererwo. Ndukamakio na mathogora ma indo kuhaica gugikia na gugituka. Mathogora mahurĩtwo ithano makahutia thĩ nĩ Kanini Haraka Wholesalers arĩa mena head office Thika na oho mena rũhonge rumwe na Naikuru na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ũhoro mwega nĩ atĩ Kanini Haraka Wholesalers nĩ mahingũrĩte nduka yao njerũ mwena wa Naivasha taũni hakuhĩ na thoko njerũ. Kanini Haraka Wholesalers tũkwendagĩria na wholesale na retail na tũkũrehagĩra mũrigo waku nginyagia harĩa nduka yaku ĩrĩ. Tũtegũkũrĩhia ona kĩ. Hũra 0720 971 392 kana 0706 505 201 uige oda yaku. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tariki 21 nginya tariki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ uratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ndiĩ kana wanona mũndũ ikarĩire wheelchair, itũmi spinal cord. Mũndũ tararĩ handũ aretwaraga gĩtũmi spinal cord. Airĩtu rika rĩa komekĩraga iratũ ici twĩkĩraga cia mĩthece tũkĩenda ũthaka na nĩma nĩguo tũcaragia ndĩ ũmwe wao. Thĩna ugathie spinal cord. Mũndũ agategũka handũ nĩ tairo bafu spinal cord. Kana ge gũthakaga cukuru ndararĩ handũ spinal cord ikahutio. Ona nĩ accident wagĩa na hau kũraga gũtuĩka ũguo na maya makarehe ũhoro wĩgiĩ spinal cord. Rĩu rĩ nĩ mũtũrenda gũthiĩ na mbere na Dr. George Kimani nĩgetha tũmenye spinal cord injuries tũngĩhota gũthiĩ na mbere na gũcirora atĩa na mũno makĩria na njĩra ya physiotherapy. Nĩ wega kũrĩ Ngai na kũrĩ Wambui wa Mũturi nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka ga gũkwarĩria mũthikĩrĩria iguru ria muginyiginyi wa muisho uria etagwo sacro na ramba 5. Nie njitagwo George Kimani Mwangi na kliniki yakwa Thika na etagwo St. Luke Physiotherapy and Physical Fitness Center Zuri Center. Leo mundu ari kugĩa na thina wa ramba 5, ramba 4 na sacro nimo mahĩndĩ marĩa manyitanĩte na ndirio nĩ ĩkoragwo ya gũkua mĩrigo hau ruhonge rũu. Thĩna ũcio ũthiaga thĩinĩ wa njĩra ya ũciari ũgathiĩ thĩinĩ wa mũturo ũrĩa mũnene ũgacoka ũgathiĩ thũngĩ. Rĩu mũturo ũcio mũnene ũkaremwo ũkaigua ta kuimbĩte. Rĩrĩ rĩngĩ ona wathiĩ kĩoro ndũrahota gũthiĩ wega nĩ tondũ mũginyiginyi mũturo ũcio ũhanĩta ta ũrĩ paralyzed, no nĩ thĩna ũrĩ thĩinĩ wa ramba 4-5 na sacro mũginyiginyi ũcio wa hau kĩanda. Na gũkagĩa thĩna atĩ mũndũ arathiĩ kĩoro akaga gũthiĩ kĩoro nĩ tondũ kioro gitiroima nĩ tondũ navu iria cithiĩte hau ciĩtagwo hypogastric nerve. Hypogastric nerve icio nĩcio cirehete thĩna na nĩho hakoragwo ningĩ thĩna mũndũ akaremwo nĩ gũkinyia mathugumo kĩoro nĩ tondũ wa breki sphincter iria cirĩ na nja wa bladder cikarega gũkorwo nĩ cirathĩkĩra meciria ma mũndũ nĩ tondũ wa disjoint wa joint icio cirĩ na hau thutha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ ho nĩ ũhoro wĩgiĩ njĩra ya ũciari. Mũndũ akaigua atarĩ na ironda na tarahĩa. Thĩna ũkoragwo na hau mũgongo na thĩna ũcio wona wathondekwo no gũthira
ũgũthira na rĩngĩ ona nĩ mũndũ nĩ akoragwo na infection no mũflora iria cikoragwo thĩinĩ wa njĩra ya mathugumo kana njĩra ya ũciari cigatuĩka thũ nĩ tondũ njĩra ĩyo ndĩrĩ na thakame nyingĩ na nĩ ĩratura nĩ tondũ wa nyamũ ĩtagwo hypoxia, rĩera rĩingĩ rĩtirakinya nĩ tondũ mĩkiha ĩrĩa ĩmũrĩkĩtwo hau nĩ nerves icio ndĩratuĩka dilated, koguo thakame ndĩraingĩra wega. Nĩ wega mũthikĩrĩria na nĩ wega nĩ tondũ wa Wambui wa Mũturi kũhe kanya gaka ga gũkwarĩria. Asante sana. Ũhoro nĩ wa wĩigua hĩndĩ ciothe ndũkanone mũndũ ikarire wheelchair-inĩ ũtheke, ndũkanone mũndũ wĩna wathe ũrĩa Simon Kibia tũrehagĩra tabarĩra citũ ũtheke. Gĩtũmi no ũkorwo wĩ mũgima ũguo tũraria nawe rũciũ rũtuĩkaine. Wathe to rĩrĩa mũndũ arĩciarwo naguo, ona wĩ mũgima ũguo tani ĩno ũcio ũngĩ no wĩgĩre mathaa matekũmenyekana na mũthenya ũtũkĩmenyekana. Naguo ũgima mwega wa mwĩrĩ ũheanagwo nũ? Nĩ Mwene Nyaga, nĩkĩo tuga nĩ kĩrathimo na naguo gacokeria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naidwe tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gown. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Irimo na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. You can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe.
Sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger. Just a little smile. That's all I ask of you. Is that too much? Give me just a little smile. We got a message for you. Join the sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger. Sunshine reggae. Don't worry, don't hurry. Take it easy. Sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger. Laid back, sunshine reggae. Give me some sunshine reggae. Bana riu dakika 27 nicio hitukite thutha wa athinacara ya hwaini dakika ni wona ni iraguthuka riu no ageithio muno ne mundu gwitoga shohe between ni ndageithika muno gacho ugo geithio no geithie ndagitari emene mene no karandika nyimbo no karandika ya kabeini ade rwimbo-ini wa kabeini ri mandike na gibungo kandikite ati gacuhe niyo cenjetie kirwara ari kibungo ndiraiguire gatungite ati uria gateithitie Inoro geithia Inoro no inyui andu akirwara magikaigwa gacuhi ni kega ri tutikumahingiriria no ningiri ni magathura thina. We got a message for you. Umenye gacuhi gakamba kuria wega kambe komepa ate kabe gutungatira muingi ni ndora ni njua ingitira andu ithinja gwakwa ri ingimera inyuĩ murie kiria mukwenda no mutura na ngerima mutika ingimera na ngerima hora utathimbu powers ira ko gacuhiri auga ugeithio muno na ni ageithia nginya daktari tuna kene daktari kinuthia wa jenga kuma gwa St Peter and Anne Medical Center kuria gwitagwo Rwaka ni uratuteithia na tumaundu tuigana ona tuhutaine na ugima wa mwiri tukaigua wega muno ni tondu thutha wa kiumia kigima kia mwago na gikeno ni wega ringi na ringi tukang'etagia nayo miri itu ihana atia kwanja tondu ni hari twitanga kari ndire utari kwari kaundu ndari atwirire ndari watwirire ati mundu rume ni umagia nyondo ni kunywa njohi mundu rume ni umagia nyondo ni kunywa njohi so njohi ri ni affectaga mundu rume na maundu maingi ati ndagitari tacukira ati mundu rume ni umagia ki ni hari mundu ya ndanyite wega tacukira ya ndogo mundu tulio nderetini cia kikawaida ani wauga ndagitari mundu megenywa njohi muno ri ni affectaga so ungirora processing kana uria mwiri synthesizaga estrogen na progesterone na testosterone ri itiganite na step imwe kana igiri so idea ri mundu meja kunywa njohi ri ni njohi ni ri reduction kana nyihagia hormone ya undurume iria twitaga testosterone na so mundu mekajia gukorwo na estrogen nyingi especially riu akajia gukorwo mundu meyo neja kumia njohi nyondo na nyondo ici araumia ri tucita gynecomastia ri that's number 1 number 2 mundurume uyu ni ajagia nyingi ukajia kuona riu ni ajia gukorwo mbegu ciake kagia na kindu tita testicular atrophy ciajia gukundera na
na hinya wa ũndũrũme ũgathiĩ thĩ na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ manyuaga njohi na especially anake aya nini rĩ matirĩ atumia na kĩndũ kĩa mbere kĩambaga kũũra nĩ mũtumia to merirĩrio na maigua mau rĩ nĩ moraga nĩkĩ karĩ kĩ mũndũ totha cia mũciari niĩ no tha cia mũciari ndirĩ na ũru mũthuri rĩu rĩ nĩkĩ wauga ũguo karĩ kĩ ũhoro ũcio nĩ kĩũria ũranjũrĩria kana mũthikĩrĩria ũrorĩria nĩwe na mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ niĩ ko ũnyonete na nyondo no ngĩkwage na nyondo no nguone na njohi ĩgo nĩ process tamba tũtware harĩa ũkwendaga kau kauma kaduropu kauma kaduropu kau nĩ karoka na mehia ũndũ kĩrĩ ũndũ ciĩgĩko itirĩ ũkabi kau nĩ gathimo ũguo arĩu twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga nĩ tũgũthiĩ na mbere nake thĩinĩ wa ndagĩka ciroka o nini no mbere ĩno arĩngĩ na rĩngĩ maũndũ no ũkaigua atĩ nĩ megũkũritũhĩra ũkaigua atĩ nĩ wagĩa na ibata rĩa hinahi ũkaigua atĩ nĩ ũbataire kũhingia kaũndũ no ĩndĩ ũhoti waku wa kĩmbeca ũgakorwo kunderete mũno ũkarora mũrata waku ũkona hihi mũrata ũrĩa ũngĩkomba mbeca onake mabata make nĩ maingĩ o ta macio maku rĩngĩ na rĩngĩ ũgaikia ritho ũkona ũrĩa ũngĩ nake ũngĩkomba gũitĩka gũkũheanĩra ũhoro wa njambi akiuga ona mũndũ ndĩrakorirwo ndanengera mbeca ciakwa nĩ mwarimũ ng'ania nĩ mũthigari ng'ania kana nĩ mũndũ fulani rĩu nĩgetha wĩtheme maũndũ macio mothe nĩndĩrenda gũkũnyita ũgeni kũrĩa kwa My Mobi. My Mobi nĩ kĩ? My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ cia moko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi mũndũ etagio, gũtirĩ referrals, ndũrabatara gũthiĩ na payslip, ndũrabatara kuga kana wĩ handũ hangĩ ũrarandũrwo thirĩ, macio mothe matirĩ na bata. No ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ ngombo cia My Mobi inengeragwo tu andũ arĩa marutaga wĩra rungu rwa thirikari, kana nĩ thĩinĩ wa ministry kana nĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo honge cia ũgitĩri o harĩa hothe ũngĩkorwo rutaga wĩra wĩ rungu rwa thirikari nĩ ũranengerwo ngombo kwa My Mobi. Anĩjũ hihi no ũkahiũha kwĩyũria nĩkĩ na kĩ bataire nĩgetha heo ngombo cia My Mobi? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Gũtirĩ kanyamũ na kamwe bataire. Nĩkĩ angĩkorwo ndũgũgĩbatara maratathi, ndũgũbatara referrals, ndũgũbatara payslip, nĩ ta kĩu ũngĩgĩkorwo bataire. No marĩtwa maku, namba yaku ya kĩbandĩ, icio nĩ indo ũkoragwo nacio hĩndĩ ciothe we wĩ mũruti wa wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari. Maũndũ mau nĩ marĩkũ? Nĩ ũrĩ marĩtwa maku, nĩ ũrĩ namba yaku ya kĩbandĩ tondũ nĩ ũkĩrĩ kĩbandĩ, na to ũguo wika nĩ ũrĩ namba yaku ya mũcara ĩrĩa ĩtagwo payroll number. Wĩna indo icio ithatũ, wĩna maũndũ marĩa ma bata mũno na marĩa tũmabatarainie nĩgetha ũnengerwo ngombo cia My Mobi. Hihinya *531#. Hihinya *531#. *531#. Weyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũcoke wambĩrĩrie gũkomba. Wona weyandĩkithia hatirĩ ũndũ ũngĩ ona ũmwe ũgũbatara gwĩka, nĩ tondũ ũgũcoka hihinya rĩngĩ *531#. Rĩu hau wamũkĩre rũni rwaku rũrĩa rũgũcoka rũrengwo thĩinĩ wa mũcara ũrĩa ũrĩcoka kũrũmĩrĩra. Rũni rũrũ rwĩ rungu rwa My Mobi Civil Servant Emergency Loan. *531#. *531#. Wambĩrĩria kũnengererio ngombo cia kuma kwa My Mobi. My Mobi, quick cash, bila drama, pale uko sorted. Rĩu thinacara hwainĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 35 agũkũra thikĩrĩria nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana na atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ. Nĩ nderwo ngũgeithie mũno. Nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjirũ. Aroiga atĩrĩrĩ, kwa nini watoto huwa wana hiccup so often?
niki gitumaga twana twegethe maingi. Okay. Wanjiru kiu ni kiuria kiega muno na twana turia roria twana tunini especially neonates gukinya less than 6 months turia turonga na kaingi twegethaga ni undu ungirora nda ya kana kau ikoragwo inini muno na so ringi mwana uyu ri nahota gukorwo akionga ni aragucia riera ringi muno hamwe in the process ya kuonga kana ni aronga akahuna wona huna muno ri kana babu yo iga thini yo ri ni guthi na mbere na ni gutedi gu cause irritation ya diaphragm na irritation ya diaphragm ni gutuma twegethe na nikio kana kau kagirirwo gakoga kiongithio iria inini continuously na mwana wothe arikia kuongithio ri ni agagirirwo kianda-ini akabab wana eruka ri thino cio no tenda kweruka wana ni kuguthaguthwo amuguthaguthwa ri ni kubelge kubelge ni kwari kiate eruka thino cio kumuringaringa ugu hau ng'ongo na haha thutha wona riera riu babu kiria kiugie wona babu yo yauma ri wona mwana ni eruka na ndeto icio ni ciathira so kaingi ni feeding ni iria riu uri araheo ringi kana kionga ni aragucia riera ringi muno uko ni kio gutuma na irritation ya diaphragm. Okay, ni njitagwo Jeremia kuma Baringo ika mitambo igwikaga kuraya atia Baringo hini Baringo na nene Baringo ni kura yudu ile opposite ni frequency yako ya Laikipia okay njitagwo Jeremia Njathi kuma Baringo daktari tatuiria atiriri je mwanaume anayezalisha vijana wengi na yule anayezalisha wasichana wengi kuna tofauti gani? Ni kuri ngurani ya gutire ngurani idea ri na so the process is o mundu wothe ri ni ari information iria kana agiciarwo ri haria sperm na itumbi na sperm na mbegu cia tunganira ri ni hari thoko ekoragwo ho otheria wona Nairobi Stock Exchange kana oria wonaga ringi New York Stock Exchange ni hari information icenjanagio na through nyamu twita chromosomes mutumia akoragwo na 23 na muthuri akoragwo na 23 igicenjanio ri muthuri ni akoragwo akuite mwe iria itagwo Y chromosome so iyo niwe determine kana kahi so process ya kahi kana kairetu ri is so random gutire ndukana heni ati ukuria ki ukunywa ndawa gwika atia asa determination ya gender ya mwana gutire technology at this day and age hotete other than legi isirage to in vitro na ke no iria normal biological yuria mutumia na muthuri macemanagia ri gutire ihotete gukorwa ati tukiuga ati niki na so ni tago lack of the draw ni urio thiaga gotha kamari o mwene agwicira urio gide gwika atia ni gucina. Okay, dagitari, my wife is 60 years old now. She has been having a chronic DU for the last 20 years. And when she bends, anatoa stretchy mucoid saliva. Do you can mucoid can mucoid? Ne mucoid. Mucoid saliva. What is that? Hara DU re. Alaiga tike. Ne ame adreteira nike. Chronic DU. For the last 20 years. Na bendi akaruta stretchy mucoid saliva. Kanua kana ndaraerethera niko. Da umukanitie wega. Da umukanitie wega no tu. Digweciria ndakiritie hau. Riu gwiciragia hihi ahuthira terms ita icio waya kumenya ni kuga ati oguo. DU no ikorwo ni kindu twitaga duodenal ulcers. Duodenal ulcers ni turonda tukaga ngora gatathari. Kaharia mwico-ini haria gacemara cingiragirira ri just how igoro wa nyamu twita pyloric sphincter ri ni he nyamu twitaga duodenum ringi gigikona nyamu twitaga duodenal ulcers ri kana ironda ri hau ri ringi ni akoragwo ni makona acidity ni makoragwo na uturo ni nda especially haka haso-ini na maundu ta macio riu agakorwo ni arainamirira kabedi tukiassume mucoid kana mamira mau marauma kuma kanua ri to ndarauga ni hari no akorwo ringi ni undu wa miaka 60 ri ni aruzite tone ya nyamu twitaga lower esophageal sphincter na lower esophageal sphincter ni wegiragia twaria irio icoke na iguru ino waria yagirirwo ni hinge ukimeria kahinguka
wona hingo irio cia kinya ndeka hinga kira mihingura hindo ni reflex ya tino wa meria ni reflex ni ku activate ni irio ikiharuruka mumero ri mwiri umbitwo ati ka activate hinguke murango hinguke irio ciagwa ikahinga niguo iria iharia the pyloric sphincter ri ni iri hinguka ithie na kumara-ini so angikorwo inamirira ni kindu araruta ri icio most likely ni gukorwo sphincter icio ni compromise etwo na no ikorwo compromise ringi ni gukorwo weight andu aya wonaga overweight especially atumia kana compromise ringi ni gukorwo ena nyamu twitaga hiatus na ekwenda ko niyo to ndarakituika mo clear ri athionwo ni ndigitari na akorwo atumunya itagwo OGD ri ni ria endoscopy athie ndigitari arore kana irahinga kwa na hiatus ri ni ego qualify guthie gwikwo ire guthondekwo hiatus we thondekwo then the other thing is neko manage weight yoko na weight nyingi na ne kwarera uhoro wa irio na aidha arie agaikara aria ndakainamirire aria ndagathie toro rio maundu ta macio atiriri ndagitari muthuri ucio ri uhoro wigie wagweta uhoro wa sphincter na muthuri ucio oria uhoro uyu wa kiriai wa dai ndaririkana hena handu ndirathiete ndiraheo kagwa cio kanyinyi ndakaria ri uria mundu aruma kagwa cio guo githia na bara ri ndirendire gukuira bara niki ngwaci yendete gwatura githuri njatu igiri kagwaci itakona reflex ya nguga ati nindikite nge urai ikweri by the way ona mai niki gituma ari muiguita marenda gukuraga githuri ukaigwe kahingu ko utake wona uria ugeuraga gakuku ukaigwa gakuku kaura guthinyira ni mai wa meria kwa jori muhutu nige gituma uri muhutu ukakunda kindu ukaigwa giathie kigarurani ingira kunjura inyo kaigwa vyu ni ukwigaya nige atarora kiria gitumaga ri ungirora kuma haha rugongo ri na haha kianda githuri gatagati-ini ri the sternum ri na hau thutha ri ni esophagus ni mumero na mumero ucio witagwo esophagus nduri kindu no kimuberethi tu so what happens ungirora kindu ta ngwaci ri ni thie eka dry ikoma pio na yo mapio ri yuka dry te kahata o ikarugama ni kuhata koragwo ikihata ikairitate mai na mori ni undu wa uko ringi ni wakunda maingi ri makiharuruka ri makaramia mumero makame stretch na ma stretch ni kio igwa tigithuri githina ni mumero ucio wa stretch wo rimwe tondu wagio ni ku stretch wo kahora ukaigwa no wa githuri kiu kaigwa handu hau ni henda kurehe thina nderire kuragwo ni ngwaci na ni kiu na kio ni gikuo kia wana ndete kwigaya ni mukumenyithio gikuo kia njuguna wa irimu ora semani na gikuo kia kale mutino wa ngwaci mutino wa ngwaci ya ngorofu ndiriri ndagitari ni njitagwo John wa Naikuru na kujitania nyitaneti kwena atagwo John wa Nakuru once in a while I feel pain that flashes through my testicles. I am 54 years old. I have HBP and HBS conditions. Please advise. Isn't it HBP na HBS ni atia? Ni no kore gini akoro na riri hepatitis B na icio. Okay. So number 1 arauga ni akoragwo mbegu ciake ni ituraga na idea riri mbegu ndiagĩrĩirwo ni gutura na mbegu ingĩanjia gutura ri kaingĩ ni ikoragwo hena kindu kira irritate so ino occasionally ri yaya gukorwo ringi ni wira uria araruta ni kumeikarira ringi ahota gukorwo ringi ni mundu urutaga wira wa hinya physical no nginya kiroka na kiri na infection na mathina maria mangi kiria twitigagira na especially ni hari andu anini although no wone hari andu anene ciana ta mwana utakinyitie miaka 20 around there gya kone aturo ni test icio ri no nginya kwa kiono ni ndigitari ndakagenya mutu ita testicular torsion
muthuri uyu condition yake ya hepatitis ndiagirwo no ko ke affect mbegu agirwo ni athie thibitari mundu uyu history njega acekwo mathugumo acekwo ndakae gukona murimu wa kuonana kimwiri acoke ahurwo nyamu twitaga testicular doppler ultrasound neno kiria gwika ni guceka kana hihi ri mbegu ihiana atia epididymal gland ihiana atia ena wibo ena anything ekonidi any attention aiko dariri ani onji ya kama advice twithina munene muno in our culture twithina ati arume metiketie ati ndwagirwo ni gwikira underwear tight tondu misconception out there ni kuga arume ari othe mekiraga tight underwear zire ni ma affecta gociari to some extent yes but no wagirirwo muthaku wa mubira ari ya Messi ri muthaku wa rugby ri na mwai wa Shuma ri matioaga na maboxer asa mwathia magekira underwear tight magacoka marikia magathi makaruta the reason ni mathina ta maya rauga ni undu wa ukona nyamu twitaga traumatic epididymitis ago ni undu wona oya Shume kana kio mahiga akiruta wira wake kana ikara thiri akakorwa ni agutha mbegu ciake na nikio aranjia kugia ruo ru so ni yo history njega advice wega na if there is nothing ndakege no korwo kiria na kiro thina undu gakora ringi urauma handu hangi ni kuri nyamu twitaga referred pain hata ko thina wake wi mugongo kana ringi wi nda to tariu twana tuingi tunini ungikona kana kara complain nda ya thiri no ginya karute nguo gaceke mbegu to ringi ni makona infection ya mbegu cancer ya mbegu kana torsion ya mbegu no thina nduri hau mawiguaga nda tika ni uru wa guthuka igua ruoda no thina ni haria hangi haguthi majoge guthwo ni mubira mwalimu kamani akwambatia gacati hu akambia kugaragariria mubira ha yauda delivery tiga story kega no to ndagitari ari hari ni akoni protect ai dia football ndakirora ga football riu at low levels kibira gikiringwo riu ni ngao cimathaka kakiringite kairetu githuri pu we primary yanyu ni mwari first aid ti mundu wari agwa first aid no glucose na muvira ire ndi akoragwo ko ingeta yakere ari motio kana mwana arethe gutiri uroka no riu ri ithe toni ngugichochora toni ngukimuthondeka ni kagira gatina ringwo muno mundu ni ahingagwo ni muvira riu ni kiria rumari mu magaragaririe mundu muvira nda nirwona uguo muiguane na iko bado na ni andwira mundu ni eringaga uri mwako-ini kana saiti ona guikara thi ugaikara thi ukeringa ugaikarira o muni ikaragira kuni kuhingwo Ani ogwati athingĩka wega ona hanini athingĩka wega ni ukuga kabu muthuri ndũngĩhota gwĩtarĩria nĩkĩ weka ndũngĩra mũndũ nĩ wĩyũmio wenja igongona-inĩ na uma haĩte mbo ikarĩire rĩmwe na wageni mani harĩa mũndũ akayaga arĩ na kũu thĩinĩ ari we mwaria wote we mwaria wothoni haya ojung'o keika ari othoni ari atingioka jung'wa kanikio tutwala mbutwale irima kulikia experiment ndagĩtarĩ tũrorire gũtiriha ke tũcokie ciũria ingĩ igĩrĩ haya nĩgetha tũrĩkie ndagĩtarĩ mwana wakwa nĩ aromerwo nĩ kĩoro mũno ũũ atĩ akinyĩrwo nĩ kwenda gũthiĩ kĩoro rĩ nĩ ararĩra nimfanyaje
Very good. Idea ni twitigagira na especially kumirwo ni kioro. Kumirwo ni kioro ni hari mundu mugima kana hari mwana ti undu mwega. Hari ciana ni ire thina tondu mwana anja kuigua ruo ri ndendaga guthi kioro. Na gathina gaka customer gakuma kuri maundu maingi. Wa mbere ni undu wa mirire ria turarira. Ciana citu ni ciamenyerire kuriaga processed food ni kuga ni irio ithondeketwo no irio citirauma na migunda ukaigua muciari ekira wakwa ndari ya matunda wakwa ndendete ka starch mwakwa ki this is the problem. Number 2 ni gukorwo ciana cituria ciana cia hindi citu cianjagia kurugaruga na ku mwana uyu na guikara thi ni kuhurwo arahurwo ikare thi ri aya maikaraga thi guthaka video games na maundu macio ma nimo mathina maria magiriirwo gwika uria mundu ni athie thibitari onwo ni ndigitari ni tusekaga ukenswa mwana ri ndari na thina to ringi ni ukoraga ni magia na some digestive problem in the absence mwana ni agirwo ni ateithiririo ni ndigitari dietitian na mirire yake aheo irio ni kuheo tondu ciana nyingi ikoragwo cie kindu twita dysfunctional voiders. Dysfunctional voiders ni ciana kana andu aria mahundaga mai kana mathugumo for an extended period of time. Ukona mundu ni araigua ni uthi kioro na ndarenda guthie. So mwana ni ndu wa comfort ile nayo kwa ihinda riu. Kana ringi convenience ndarenda gukira haha athie ni undu undu ringi areka. Haria mari makunguteirie na niona okira sport iyo ni athie. Kana ka movie kana ringi muvira ni urona ni hindi ya mapenalties ni hindi marahurwo hari ni uramenya wathi ndu uyu rikora ihurirwo ati you end up holding for long. Yes, so mathina tu so mwana uyu agakonea kioro giki ni kirehire thina wona twamwona mwana uyu uria mangu githoreko maundu mange no nginya heo laxative na laxative ni dawa iria ihuthagia kioro kiu niguo kihote kuma mwana wangihitia ukona mathina maria angikoro ringi no ukore mwana ni anja kugia na hemorrhoids mwana ni agia na inophagia ya kiuma irio maima magakurura kioro njira-ini ya kioro na ni undu wa kuhudi kioro kiu muno ri ni mathia magakinya akagia na nyamu tita diverticulosis especially mundu mugima ni thina munene ungituma to a point agia na infection na abscess mara mau no marengwo. So kajagia gathina kanini no ni gathina over time kagirehe mathina mamwe maingi muno na kumirwo ni kioro anybody wina kuhita kumirwo ni kioro kana ni mwana kana ni mutumia ni mwana kana ni mundu mugima ni agirirwo ni guthie thibitari tumwerethere tondu long term aya ni andu aria uiguaga ringi ni manjia kugia na mathina manda to a point ukaigua mundu na umenyagia thina wa kioro ni ekugia thina wa mathugumo tondu kioro na mathugumo ni itwaranaga na ni mundu ungikinya handu ukaigua nda ni athinjirwo which was not necessary kundu gutabataraini athinjwo. Yes, ndagitari riu tucokeria atiriri njitagwo Mary gwitu ni Meru najikuna sana between my fingers na zinavimba na kutoa tumaji na kala ya ngozi inakuwa black. What could that be? Okay. Tuge maundu meri twabe tuge ni twajie na cioro na ciara cia moko tondu na kiuga ni maguru aga fingers ni moko so ado mehe occupational hazard maundu maria twikaga especially atumia wona makidiru na mai muno makihura nguo muno detergent muno kana ni marathie na mbere na ringi ugakora mutumia uyu ri ni ara moko make ni ara interact na chemicals ni agukorwo na kindu twitaga dermatitis kana irritation ya ciara icio hau gatagati-ini ya thoko ringi ni fango ni kuga tere itago iria twitaga athlete's foot iria ikorwo maguru ni kuho ucio ni uka maguru na no uke ciara-ini no acoke akorwo ringi ni skin yo ra irritate to a point ikaja gukorwo na infection na ni ekwenda onwo ni ndigitari. The best thing twambaga gwika ni mundu wona ri ukaja kwa uka educate no kamenya uria ekaga no athie ero ringi moko mau ri agaikia mai-ini ma cumbi kana heo dawa iria ikumuteithiriria kana ringi ni ukoraga atumia na especially tuge andu muiritu wa wira wakwa ni advice wahuthire gloves kagithambia indo kana mutumia agika iyo nduraingira mai-ini to ni kindu kirairritati na wone hura moko ri twihuraga no tutihuraga haha gatagati ga ciara so woigwo
na anything okiria tukuhuthagira kaingi gitigagwo hau gikairritate ngothi yo yake. Okay. Thank you ndagitari borogame uguo riu ona twacokereria ri ni ugutwirira kuria tugucoka tugukore. Yes. Ni tondu hena ciuria nyingi tutehota gucokia ciothe. Na ningi ucokio tunengere namba cia thimu. Sawa. Githi ti wega. Ni wega. Riu tuna ndeka ithathatũ tu mbere ya thaa ĩmwe. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. MCA wa Kanyenya-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a rĩu nĩ anyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine. Atongoria a mũng'ethanĩro maroiga makarũgamia mũhũranĩri ũmwe tu kũng'ethanĩra na President Ruto ithurano-inĩ cia 2027. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ikinya rĩa thirikari rĩa kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ritaya gwaka mabarabara. Macio na mangĩ maingĩ mekuo tũgũthomerwo Inoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe nĩ Chef Munga. Inoro hwainĩ ĩrĩ atĩa hau nani kau karwa ningĩ ko gwĩka atĩ ko habuta. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Moruna, kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia. We nawe nĩ wendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikere nake, ici iratũngithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ, manene, ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4, ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka. Na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtũragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe. Koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Rĩu tũtigĩtie ndagĩka 4 tu mbere ya tũiguĩte mohoro ma thaa ĩmwe hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Thĩinĩ wa ndagĩka ici itigarĩte tũkũrio rĩngĩ kana hihi ũrutaga wĩra na thirikari thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte. Gĩkĩro o kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra nakĩo na thirikari, nĩ wega tũkũnyitie ũgeni kũrĩa kwa MyMobi, nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ no ũgekora atĩ ndũrĩ na mbeca, ũkaigua atĩ maũndũ marĩa wĩnamo maingĩ marĩa marĩ mbere yaku ndũrahota kũmahingia na ũhũthũ na nĩ wagĩa na ũndũ wa hinahi. Ũgwĩka atĩa? Ũkwambĩrĩria gũkomba na mũtambo wa MyMobi ũrĩa ũtarĩ kĩndũ ũrabatara ũkorwo wĩna kĩo ta maratathi, ta referrals, ta payslip kana gũkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa CRB. Macio mothe ti maũndũ mabatarainie nĩgetha ũnengerwo ngombo kuma kũrĩa kwa MyMobi. Ũgwĩka atĩa? Ũkũhinya *531#. Wambere wĩyandĩkithie. Ũkĩyandĩkithia nĩ gũbatara maũndũ matatũ tu. Indo ithatũ cia bata hĩndĩ ĩyo kwĩyandĩkithia na MyMobi nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo marĩtwa maku, namba yaku ya kĩbandĩ na ningĩ payroll number. Icio ithatũ tu nĩcio indo iria ũrabatara nĩgetha wambĩrĩrie kũnengerwo ngombo iria irakinya nginya ciringi 20,000, ũgacoka ũkarengwo thĩinĩ wa mũcara wa mweri ũrĩa ũgũcoka ũrũmĩrĩre kũrĩa kwa MyMobi. Kũu ndĩrakwĩra atĩ ndũrĩ na mũndũ no mũga kũhũrĩra thimũ agĩkũrandũra. Ngombo yaku nĩ ĩna ũthiri gatagatĩ waku na mũtambo waku wa MyMobi. Hihinya *531#. Wambĩrĩrie gũkomba nacio ngombo ciaku igĩthi ikiongererekaga o kũringana na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkomba kũhĩtũkĩra mũtambo wa MyMobi. Hihinya *531#, *531#. Wambĩrĩrie gũkomba na MyMobi. Kũrĩa kwa MyMobi ũranengerwo kĩrĩa gĩtagwo Civil Servant Emergency Loan *531#. Wambĩrĩrie gũkomba na MyMobi. Rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha atĩrĩ ndagĩtarĩ. Kĩũria gĩa tũgũcoka tũkũrute kũ? Oh, very good. Nĩ tũkwenda twĩre harĩa tũgũgũkora na hihi tũngĩbatara kũhũra thimũ rĩ
tuhiuhe gukunyita. Thank you. Nyambe njokie ngatho ni undu wa kunjita. Karibu. Na muthikiriria especially ni ciuria na ni thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center Rwaka. Ni tukorwo Facebook St Peter and Anne Medical Center, na mundu ungitwetha namba itu ya thimu ni 0722 150 620 0722 150 620. Nĩ ngatho nĩ kũkĩnjĩta na njokie ngatho. Karibu sana mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ, na nĩ weka wega nĩ gwĩtĩkĩra gũcokia ciũria icio. Nĩtũtũmĩrwo nyingĩ tũtinahota gũcicokia wega, no ningĩ nĩtũgwethagia thĩ tũcicokie. Tũkũbatara tũcicokie. Na harĩa rĩu twakinya niĩ nawe rĩ, nĩ tũtigĩtie hanini twambie gwĩthondeka. Hanini mũno. Twĩthondekagĩre mĩciĩ. Tũkarora ciana ũgakora twacirigita. Ũgakera we mũkaya ũcio nĩ wahania. Kĩgetha kĩu nĩ kĩa irritation ya gatathira. Gũkũ ceceni hakuhĩ nawe mũthenya wa rũciũ nĩ tũkũnyita ũgeni mũno we mũikari wa kũrĩa kaunti ya Nyandarua, kũrĩa tũgakorwo mũkawa-inĩ wĩtagwo Skylax Annex thĩinĩ wa taũni ya Engineer Kĩnangobu. Tũrĩ ngwatanĩro na atongoria arĩa mũthurĩte kũu, na to aika amatũra, maabithaa a ũgitĩri, ona nginyagia atongoria a kĩbiacara. Nĩ tũgakorwo na inyuĩ kũrĩa gwĩtagwo Skylax Annex taũni-inĩ ya Engineer Kĩnangobu thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku kwambĩrĩria thinacara ya hwaĩ-inĩ mũthenya wa rũciũ o nginyagia thaa 3. Mũikari wa kũrĩa Nyandarua na matũra marĩa marigicĩirie na Kĩnangobu na matũra marĩa mothe marigicĩirie kuo, ũgakũrĩa gwĩtagwo Skylax Annex thĩinĩ wa taũni ya Engineer, twaranĩrie maũndũ maingĩ marĩa mahutainie na ũgitĩri wa kaunti, ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere wayo. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Igithĩtigua nĩ tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ mũndũ witũ. No ũndũ ũngĩ no twĩre mũthikĩrĩria thengiũ mũno kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie. Ngai akũrathime mũno atũkinyanĩria tukacemania wa mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Twagũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Rĩu ũguo tũgũgũtiga metha-inĩ ya mohoro tũthomerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Munga. Megũkorwo marĩ mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1. Ũkĩgĩa na mahinda mega. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Bye bye. Inoro hwaĩ-inĩ. MCA wa Kanyenya-inĩ Grace City nĩ anyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine. Atongoria mũng'ethanĩro kuuga rĩu makarũgamia mũhũranĩri ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na President Ruto ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ikinya rĩa thirikari rĩa kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ritaya gwaka mabarabara. Tumeketi na viongozi wengi na tumekubaliana lazima tusikizane na tuketi chini. Twita family ni turaigua ngoro citu cihinyĩrĩrĩkĩire to tutiramenya Grace yako tiramenya kana nĩ thigari mamunyitĩte. Ngui cia thirikari no ria kombete ona ria mwisho nĩ tũkwendio tondu ni kombete makiria. Andũ aya nini he uria makoretwo makienda kunyitwo niguo moke kakuhe na urimi uyu. Niingiza kwa duka ndani wakaniambia wanataka pesa. Wakaniambia madam, usipotupatia pesa tutakuua. Aende asiende. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. MCA wa wodi ya Kanyenya-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Grace Duta kana City nĩ anyitirwo mĩgwate mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩ andũ matoĩkaine arĩ mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Delview hakuhĩ na macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Thika Super Highway na barabara ya gũthiĩ mwena wa Kandara. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, andũ a bamĩrĩ yake nĩ morĩtie maabithaa a borithi matarĩrie kũrĩa arĩ angĩkorwo nĩo mamũnyitire na angĩkorwo tio mahĩke gwethana nake nĩguo mathirwo nĩ ihoru.
Mukawa-inĩ wa Mona Lisa mwena wa Delview niho MCA wa wodi ya Kanyanya-inĩ Grace Nduta na ritwa ringi City egwikinyitie thutha wa kuhurirwo thimu ni mundu monane ho ta uria ndereba wake Joseph Kamau aratariria. Ni damu drop no kumanyumire no hendira ngumagare ngari ingi ngorire pakitwo handu na ndona ya ikorokisi no ikorokisi na ndamuhurira thimu ndamwira hau hena ndona mandora muno ngiuma no hakuhi na riingiriro ria mukawa ucio hauma na ngari muthemba wa Subaru na yuma na arumiana aria murangiri wa mukawa uyu augite mahofanirie MC uyu na kumuikia ngari thiini na gucoka gutwarwo thibindi nene. Ngari ni ukire nayo nginya namba na mamuingirio wega ngari na mau soja niguo kunjira ngari yauma na bunjo muno hau riu kumania na hau uguo ndacoka kuhura thimu ndari aroya ringi na kuona nginyagia riu gutioikaine ni amanyitire MC uyu na ndoikaine kuri ari andu a family yake maiyuirwo ni kieha maroria borithi angikorwo nio menake mauge na mauge kuria mamutwarire na angikorwo tio mahike gwethana nake. Na ithuĩ twita family ni turaigua ngoro citu cihinyĩrĩrĩkĩire to tutiramenya Grace yako tiramenya kana ni thigari mamunyitĩte no ko ni thigari cina cio matwire mamunyitĩire kĩ ni mahitia marĩkũ maciakĩte. Ni gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene ni MCR nake mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a makiuga mareciria MC uyu aragagio ni ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti wa kũnyita mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua. Ni twaria na speaker witũ wa bunge speaker ira aiga ni confirm kuma gwĩ county commissioner ati county commissioner ndauma na report o yothe ĩgiĩ operation o yothe ya kũnyita mheshimiwa Grace City ya thirikari reke mũndũ akorwo na wĩyathi wa kwaria wĩyathi wa gũthiĩ na kwenda Rigathi Gachagua tutinoraga mundu na hau niho turi na tutikuma uria ingiuga ni arekererio na ihenya na mundu aheo wiyathi uria wi wake na mundu ahitia rin kuhuthirwo njira ria yagirire kumunyita kana wa kumwita kuria gubatie so koguo ni nguhoya thirikari erekererie mheshimiwa mwenzetu na ithu arale tura support Rigathi wa Gachagua ri tutie kuintimidatwo. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Atongoria mung'ethaniro riu maugite makarugamia muhuraniri umwe uria ukang'ethanira na President William Ruto hindi ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 niguo gutigirira ni inuka. Makiaria kaunti-ini ya Kitui atongoria acio ningi ni maregire urekerio ria president araharoire muthenya wa ira hindi ya mahoya ma kibururi magikinyiriria ati egwathana bururi uyu itena rimwe ainuke. Na toria Joel Kimani wa Njuguna aratariria atongoria acio ningi ni marutite mukana kuri thirikari makimiuria itheme njamoro ciothe cia gukaiya ithurano. Kuma wa Munyoro kaunti-ini ya Nyeri nginyagia Saikuru kaunti-ini ya Kitui atongoria a mwahu wa mung'ethaniro manyitanire kuhurira ndebe mwahu uyu makiuga ni manyitanite hamwe na gutigirira thirikari ya Kenya Kwanza ni kainuka mwaka-ini wa 2027 makiuga mari na mutongoria umwe tu uria makanyita mbaru kambeini-ini cia githurano kia mwaka wa 2027 niguo akorwo aking'ethanira na President William Ruto. The commitment that I want to make that this team gives this country one single presidential candidate to run against Kasongo. Harambee! Mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa akiuga ni megutigirira gutire na mageria o mothe magukaiya kura githurano-ini kiu. Wenzetu wa broad based, yes mnaweza iba pesa, yes mnaweza iba mashamba, that is recoverable, lakini musidhubutu kuiba kura ya Wakenya. Atongoria aya hamwe nao ari uria wari Minister Justin Muturi makiuga no nginya President William Ruto athane itena rimwe tu edeti matena meri. William Ruto, take your purported apology to Sugoi because you are going to be one term. Ukaomba Wakenya msamaha kwa sababu unajua Ruto ni one term. Harambee! Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akiuga President William Ruto afatie guthitangwo igoti-ini ria kimabũrũri kumana na mawaganu maria thirikari yake itafanĩtie. We want to invest. We don't need you Mr. Ruto to come and do what you must do because you don't even know what I'm talking about. The things you are trying to do and they are impeachable offense. It can even go to the International Court of Justice. Mwena-ini wake mutongoria
wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ingĩrĩtie guoya thutha wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA gũte uge mũnene ũrĩa warĩ na kĩo na hau gabere. Tumeketi na viongozi wengi na tumekubaliana lazima tusikizane na tuketi chini tutoe mtu mmoja akuwe flag bearer ya kupambana na Kasongo. Huyu Kasongo tunamjua, akinisikia halali. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra nene thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na thutha wa thirikari kũgũmĩrwo nĩ mathirĩ maingĩ ma na nja wa bũrũri na gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ĩrikĩte gĩkabũ-inĩ kĩa mũthithũ wa aruti a wĩra gũtahia mbeca cia gwaka mabarabara. Na nĩ ikinya ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa ningĩ nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte nĩ ũgwati makĩria kuona a Kenya matioririo mawoni mao, na ningĩ aruti a wĩra matiũĩ kana nĩ makona mbeca ciao cia ritaya wona marĩkia kũhurũka wĩra. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti gũkũ bũrũri-inĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ aronanirie kũrarakwo nĩ gĩkĩro kĩrĩa bũrũri wa Kenya ũrikĩte ngombo-inĩ, akiuga bũrũri ũrorete kũrika ihoro-inĩ ũtakahota kwĩruta wona thirikari yathiĩ na mbere na gũkomba. Nĩ mĩario aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo maugĩte bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ na matongoretio nĩ wakiri Shadrack Wambui wa Sheria Mtaani maugĩte kũgĩe na njĩra njagĩrĩru cia gũkomba na mbeca iria ciakombwo igaikio kabirũ nĩguo gũtigĩrĩra itirahorokera mĩhuko-inĩ ya tũrĩa nĩme. Barabara ĩyo tũrathiĩ nayo ti barabara njega tondũ tũtũrĩte tũgĩkomba mbeca na mbeca ici tũrakomba tũtirona kĩrĩa kĩraruta wĩra ũrĩa mbeca ici ciraruta. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, we na niĩ ta Mũkenya ta Wanjikũ harĩa mũikarĩte, mbeca ici ciothe marakomba no ithuĩ bado tukaheo mũrigo ũcio wa kũrĩha mbeca. Koguo nĩ tũrabatara atĩrĩrĩ, mbeca cia kombo tukamenya mbeca ici cia kombo cia kĩ. Hau nĩ ndĩrona tũrorete irima iriku biũ. Gĩtũmi angĩkorwo nĩ arerutĩra we mwenyewe tondũ nĩ mũtongoria akerutĩra we mwenyewe agathiĩ gũkomba na ugĩte mbeca wendaga yani aingĩra gĩtĩ-inĩ ndegũkomba mbia tũgũkorwo twĩ nacio. No he handũ araugire atĩrĩrĩ thirikari nĩ irakomba excess. I think gwĩcia thirikari no ũrĩa kombete ona rĩa mũico nĩ tũkwendio tondũ nĩ kombete makĩria na nĩ ĩgĩkomba atĩa with parliament. Koguo thirikari nĩ ta mũndũ wenyitĩire thirikari nĩ yake. Hoka nĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa NSSF harĩ gũtangĩkĩra maũndũ ma ũthii wa na mbere. Aikari aya nĩ marutĩte mawoni ngũrani, amwe makĩregana na ndeto ĩno gũkũ angĩ makĩnyita ikinya rĩrĩ mbaru. Ũguo nĩ kuonanga tũrananga mbeca tondũ rĩrĩa we ũgakũra kana niĩ ngakũra kana mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũkũrũ tondũ twĩna akũrũ aingĩ kona gũkũ Kajiado no twĩna akũrũ aingĩ mũno arĩa tũtũraga tũgĩteithia. Andũ acio mabatara mbeca icio matigũkorwo na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndĩrarora mũndũ ũrĩa ũrathi pension na mĩaka kuma 55 gũthiĩ na koguo mũndũ ũcio arathiĩ gwake kana kũrĩa arathiĩ kũhurũka arathiĩ mũkũrũ. Na warora andũ aingĩ a mĩaka ta ĩyo mũndũ nĩ akoĩ na mũrimũ wa cukari akorwo na mũrimũ ũramũgia. Rĩu mũndũ ũcio athiĩ mũciĩ yahota gũkorwo hena arĩa mateithagio nĩ NSSF no ndirona bata wacio. Angĩkorwo nĩ gũkũhotekana mbeca icio no cioyo cirute wĩra ũrateithia maũndũ ma mwananchi wa kawaida. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na ndeto ĩyo nawe no ũkũnyita itemi harĩyo nĩgetha tũmenye hihi mawoni maku nĩ marĩkũ. Thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrũma mbeca cia mũingĩ mũno makĩria andũ arĩa mararita tondũ nĩtũĩ o mweri gũtiagaga andũ marakinya mĩaka 60 ya kũritaya, na mũndũ arĩkia kũritaya tondũ mbeca iria aheagwo nĩ iria akoretwo agĩtinio mĩaka yothe akoretwo akĩruta wĩra. Ũguo nĩ akoragwo ebangĩte akauga ona ndaheo package yakwa ya ritaya ngathiĩ gwĩka ona angĩ mathiĩ rĩngĩ magaka kamũciĩ kega akagũra tũgombe kana agaka kaburoti agĩkomborithagia tũnyũmba na maũndũ ta macio. No rĩu kũngĩthiĩ ũũ gũtuĩke mbeca iria ciĩ gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa marahurũka wĩra itironeka nĩ irahũthĩka kũruta mawĩra mangĩ hihi maya gũkorwo matarĩ na ũma atĩ mbeca icio nĩ makona na nĩ kũkĩragwo ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Angĩkorwo nĩ agĩtinirio hĩndĩ ĩrĩa arĩ wĩra-inĩ arĩ na hinya ũguo atuĩke rĩu ningĩ gwakinya nĩ kũrĩhwo mbeca icio ningĩ nĩ ngucanio, hau naho no hoke ũru tondũ
gutire mundu wendete thithino yake hindi ire rahuthirwo uria gutagire. Ningi kaundu kangi tuonire tutiguire ithui tarutia wira tukiuria mawoni maitu tondu na ithu no tukirengagwo tukiuga ihe thirikari ne sawa ni kio ehuthire tondu ti mbeca ciao ni mbeca cia arutia wira uria tangingira bengi ithie rume mbeca tondu bengi iyo iri na ene no guona mbeca cia muingi fati gukorwo ikirangirwo ni tondu nio marengagwo ire cia kumaigira ukuru-ini wao. Ni tukuhe mweke wa gutuhe mawoni maku ona twarika tabarira-ini ya utauku hwa-ini wa omothe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthi na mbere na ndeto ingi na athomi kuma ituri itiganite guku bururi-ini na mabururi-ini ma nanja na mathiete na mbere na gucaka gikuo kia njorua ya wandiki wa mabuku Profesa Ngugi wa Thiong'o uria urakuire muthenya wa ira. Profesa Ngugi wa Thiong'o ni arahitwo ta mundu urerutĩire muturĩre-inĩ wake gukuria wandiki wa ngerekano gĩtarũ-inĩ kia Afrika ategwĩtĩkĩra gũtebebio nĩ maũndũ ma kĩrĩu. Mwandĩki Jonathan Kamau arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Muthomi na mwandiki Profesa Ngugi wa Thiong'o wacokire guku bururi-ini mwaka wa 1964 thutha wa kurikia mathomo make bururi-ini wa Ngeretha kuria acokire kwandika ibuku ria Weep Not My Child na gutuika Mukenya wa mbere kwandika ibuku na ruthiomi rwa Githungu. Thutha ucio ni acokire akihimbiria wandiki wa mabuku na ruthiomi rwa Gikuyu na gucabithia ibuku ria Shaitani Mutharabai-ini. Ni acokire agicabithia mabuku ta Decolonizing the Mind na Ngahi Ka Deda. Profesa Kitheka Wamberia ni mwandiki wa mabuku na murutani wa University ya Nairobi, mena Profesa Githure Naituri murutani wa maundu megie utongoria. Na ukiangalia wale wahusika katika kazi za Ngugi wa Thiong'o, utaona wahusika ambao kwa mfano ni wasaliti, wahusika ambao wanalemaza maendeleo, wahusika ambao manake ni baraka na kadhalika. Kwa utawala wa Mbothi Kenyatta na Rais Moi, Ngugi alikuwa ile mtu wangemuona kama ni mtu very dangerous. Kwa maandishi yake alikuwa anataka kuliberate, alikuwa anatafuta freedom, si freedom peke yake ya flag kama vile tulipata. Profesa Kitheka na Profesa Gitire marauga Profesa Ngugi ahothirie hinya wa karamu kuruta mahitia ma thirikari ya KANU thutha wa bururi wa Kenya kuoya wiyathi kuma kwi muthungu. Profesa Ngugi alikuwa anataka liberation of the mind, kwa sababu wazungu walikuja hapa wakatugeuza ili tukakosa ile inaitwa kujipenda, tukajiona ni watu wa chini sana. Kuna wahusika wengine ambao angependa tuwatumie kama vielelezo, tuwatumie kama mifano, kama manake watu ambao wanaelewa jamii na ambao tukifuata matendo yao wanaweza kutusaidia kujikwamua kutoka hii hali ambayo tulikuwa nayo, hali kwanza hali ya kikoloni na kisha hali ya ukoloni mambo leo. No mweri wa 11 mwaka wa 1977 ni anyitirwo na kigirio kuonania ibuku ria kera muthako wa ibuku ria kera ya Ngahi Ka Deda. Na thutha mzee Jomo Kenyatta gukua na Moi akioya matamu ma wathani, wa Thiong'o no wathire na mbere na gukirira thirikari na kuria acokire kurira ruraya ni undu wa ugitiri wake. Sisi we excelled our best, we tried our best. Huko Asia hawakuwa waliwapatia mamlaka ili wasaidie wananchi. Ndio naona Korea ilienda, Malaysia ilienda, Singapore ilienda, sisi bado tuko chini. Gerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jonathan Kamau. Na mutigaire Profesa Ngugi wa Thiong'o guturaririkanago guku bururi-ini ta mwandiki wa mabuku uria wahuthirire kiheo giake gukomithia utongoria moru thutha wa bururi ukwigwatira wiyathi. Na athomi kuma ituri-ini itiganite guku bururi-ini no mathiete na mbere na kumucakaya ta uria mwandiki Sam Njuguna aratariria. Profesa Ngugi wa Thiong'o na uria ritwa riake riu ricanitwo na ndemwa nene mabuku-ini ma kiririkano gia thiomi oro ndumwe na kirira kia Afrika arakurikanite kuma na uhigiriru wake wa kwandika mabuku hamwe na mathako ma ngerekano ndio na murugamo wake wigie muonere wa maundu uria utarenyenyagio ni undu oro wothe makiria hari kuhimbiria thiomi makiria ruthiomi rwa Gikuyu. So my name is Ngugi, but if you ask which Ngugi, because there are many Ngugis, then it's Ngugi wa Thiong'o, son of Thiong'o. So Thiong'o is my father's name. Andiki a mabuku na athomi a thiomi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ magĩtarĩria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo nĩ njamba ĩno. Profesa Kitheka Wamberia nĩ mũrutani University-inĩ wa Nairobi oro ũndũ ũmwe na mũthomi wa rũthiomi rwa Gĩthweri akiuga itemi rĩa Ngugi rĩgũtũra rĩririkanagwo.
Kwa hakika tumepoteza mtu ambaye kutoka tu wa Kenya au Afrika Mashariki au hata Afrika, lakini katika ulimwengu mzima, hasa ulimwengu wa fasihi. Alituchorea picha ya mambo muhimu katika nchi hii, tukianza na mambo kabla ya wakati kupigania uhuru, vita vyake, na kisha akatuonyesha usaliti mkubwa baada ya uhuru. Profesa Kithaka agitariria ona uria wira wa Ngugi wa muheaga mwihoko hari wandiki na githomo giake. Mawazo ya Ngugi kuhusu tamaduni na lugha ni mawazo ambayo yana mashiko, ni mawazo ambayo yana uzito, ni mawazo ambayo yanahitaji kutiliwa maanani na Wakenya na Waafrika ili kuikomboa akili. Maana yeye akizungumza juu ya ukombozi wa kiakili ambao ni muhimu sana, maana ikiwa mtu ana utumwa wa kiakili hawezi kuwa huru kwa kiwango cha kujiletea manufaa katika mambo mengi. Kuringana na mwandiki wa mafuku na mumemerekia wa ihinda iraya Tony Mochama, akiuga Ngugi ni atemire itemi inene hari we kuhimbiria umemerekia na wandiki wa mafuku, akigweta mutigaire ta mundu urekuranire wandiki-ini wake. Ngugi amekuwa kama standard cause wake, ni yule mtu hata kama mtu ajue ni Kenyan writer among a certain class ya waandishi wa academics, hizo vitabu zake ndio wanatumia sometimes in course studies, ndio alijulikana sana among hata academic circles lakini of course inafaa hata si tujithibitishe, lakini our current literature tuko quarterway to new century we need to get more Kenyan literature. Mutigaire Profesa Ngugi wa Thiong'o atigite na thutha utonga munene na uria uhithitwo mafuku-ini na maria anandika na uria ugutura uririkanagwo mafuku make makigurio. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Uhaguku wa ugitiri kaunti-ini ya Nakuru no thiete na mbere na kwehereria kuria aici marahuthira mucinga makoretwo makiagagia muingi, na arume atatu ni moragitwo na njira ya kuhurwo rithathi ni miito ihinda-ini ria thikũ 8 thiru. Miito iyo ikiia nduka cia M-Pesa, kuria nake muiritu umwe anyitirwo migwate gatagati ka mucii wa Nairobi, na thutha ucio mwira wake uracoka kuonekana utetwo mugunda-ini umwe wa Nyeki kaunti-ini iyo. Ngero ica ikuhi ratabanirio hwae itura-ini ria Gata Bridge barabara-ini ya kuma Nakuru guthii Salga, kuria mwanake umwe arahurirwo rithathi na arakua hau thutha wake gwitika mbu ya mwene nduka ya M-Pesa uria uraiyagwo ni miito iyo. Mwandĩki Robert Wamaina ari na uhoro ucio makiria. Duka-ini ya Caroline Kwamboka itura-ini ria Gata Bridge barabara-ini ya kuma Nakuru kwambata mwena wa Salga nikuo kurari kiharo na githinjiro kia mioyo ya andu. Moko-ini ma ekinaĩ muthenya wa ira thutha wa nyanake ithatu kuhofaniria Karo ari duka-ini yake mbere ya maumite nja na kuraga mwanake na njirungi agiuka gwitika mbu. Kafika saa 2:30. Kumbe wale watu walikuwa na tu monitor. Kuna client alinipigia alikuwa anataka gas. So mimi ile harakati ya kumshughulikia, vile nilirudi ya mwisho tukaingia na wezi. Wakaniingiza kwa duka ndani. Kuniingiza kwa duka ndani wakaniambia wanataka pesa. Nikalala chini. Wakaniamsha. Wakaniambia madam tunataka pesa. Nikawaambia sina pesa. Kukaa chini wakaniambia madam usipotupatia pesa tutakuua. Mmoja akachukua panga akanikata hapa. Na ingine wakachukua hapa kwa mguu wakanikata hivi. Nikaenda nikachukua pesa, ilikuwa almost 40,000. Nikawapatia. Wakachukua na credit. Bila wametoka nje ya gate wakakok bunduki. Nilipotoka nje niangalie ni nini inaendelea, nikafungua mlango na hapa ilikuwa imekatwa na panga, alafu jamaa mwingine amesimama na bunduki. Hiyo harakati tumejifungia kwa hoteli tukasikia sauti ya bunduki. Kumbe kuna kijana alikuwa anatoka kwa gate kukuja kuangalia ni nini inaendelea. Alipofika hivi wamekutana katikati ndiye akashutiwa. Mushiga muthemba wa AK47 niguo tafanetie wikino ayoyo rita ria gatatu rungu rwa thikũ 8 gũkũ Nakuru. Commissioner wa kaunti ino ya Nakuru Dagitari Leiford Kibara akiuga ona arume aria moragirwo kiumia githiru matura-ini ma Pipeline na ndege ndimo magerirwo ngero na mushinga wa muthemba uyu. In 2 to 3 incidences, because kuna breakings za M-Pesa zingine kama 3 wamevunja in between. Wakati wa kuingia na kutoroka wanakuwa na motorbike. When you listen to the story, they are the same fellows, 3 of them, the same weapon. Sababu in 2 incidences tulipata risasi ni AK47. These are dangerous criminals, and when a firearm is out it becomes a major threat to all of us. Ohagoku ogiteri kaunti ya Nakuru
Naikuru uthiete na mbere na kweheriria ekina yaya makirongoreria duka cia M-Pesa kuria kiumia githiru muiritu wa miaka 23 na akianyitirwo migwate akiuma duka-ini ya M-Pesa gutwara mbeca bengi na mwiri wake uracoka kuonekana utiganiirio mugunda-ini wa Nyekio guko Naikuru. Hali ya usalama haijakuwa poa. Kuna mzee akaapa hivi aliibiwa na walikuja tu asubuhi saa 10 kisikia nduru ikipigwa. Alafu pia huyu wa salon hapa pia aliibiwa. Wamama wanaibiwa vibeti, watu wanakuja hapa na mabunduki, watu wanaibiwa usiku, wanaiba kwa sasa napenda kuiba gas na kuiba ma TV kwa manyumba. Wengine wanakuja wanakuspray, mnarara kabisa, unapata umeibiwa vitu asubuhi. Ulinzi hapa si mzuri, ni mbaya sana. Hapa tunatembea mpaka saa 4 usiku tukifungwa mabiashara yetu. Hado-ine hasheshe ni hakuhe nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thogora wa gasi ya kuruga guko bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka ona thengia ya thirikari ya Kenya Kwanza kwĩranĩra kwarĩra mĩtaratara ya kũgũithia thogora wayo na njĩra ya gũthengia igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ kĩa 8%. Na Kenya mathiĩte na mbere na gũtitika mũrigo mũritũ, aingĩ magĩcũngĩrĩrwo kũhũndũka ũhũthĩri-inĩ wa ngũ hamwe na makara. Maya mokĩte oro rĩrĩ thirikari kũgerera ministry ya hinya wa kũhũthĩka yugĩte nĩ ĩrarĩra mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa gas. Kurana ke President William Ruto arutĩte mũkana kũrĩ onjoria arĩa mendagia gas ĩtakinyanĩirie kĩro. Nĩ Sam Njuguna ũrĩ na riboti ĩyo. Thogora wa gas ya kuruga uthiete na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona thengia ya thirikari ya Kenya Kwanza gũtarĩria nĩ yarĩire makinya ma kũgũithia thogora ũyũ. President William Ruto mahinda kwa mahinda agĩtarĩria matacukia maya. Wacha gas ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe, ndio sasa uongeze gas ndani yake. Iceceni-inĩ nyingĩ cia wendia wa maguta thogora wa mũtũngi wa gas wa kilo 13 nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciringi 3,100 60 kinyagia ciringi 3,500. Ũũ nĩ ona thengia ya gũkorwo thirikari nĩ ĩrĩga gũthengia igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ kĩa 8. Ĩndĩ Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ athiĩte na mbere na kwatĩkwo nĩ thogora wa igũrũ wa gas. Ũthuthuria ũkĩonania endia a gas ici mathiĩte na mbere na gũkama makiri ma mbeca kuma kũrĩ Mũkenya, kũrĩa ona thũgũrĩ ya gas ĩtakinyanĩirie ikĩro ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ na kũhaka ndaka sekta ĩno. Tunakimbizana na wale watu wakora ambao wanauza gas kinyume ya sheria, kwa sababu we have to remove all the illegal fillers because they are destroying this market and they are undermining our efforts. Ede Minister wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi akiuga thirikari nĩ ĩrarĩra mĩtaratara ya kũgũithia thogora ũyũ ona makĩria. Our ultimate objective is to ensure that the price of LPG gas reduces, because we believe strongly that currently LPG gas is overpriced in this country, and therefore if we open up this space to more people to bring in LPG and for more volumes to flow in, ultimately the forces of demand and supply will set in and the price will get its level where it should be. Anyiti itemi makĩenda thirikari yarĩre mĩtaratara ya kũgũithia thogora ũyũ, kũrĩa Akenya matũũra-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi makinyĩrĩirie bata wa thogora ũyũ kũgũithio. Sasa tumeacha na mambo ya kasi kwa sababu imepanda. Sasa tunanunua kuni na kuni nazo ukipika moshi ni mingi. Sasa hiyo nini inatakana watu angalie kasi iko juu. Nginyagia rĩrĩa bũrũri wa Kenya ũkarĩra mĩtaratara ya kũrũnga rũhonge rũrũ makĩria harĩ kũhĩtana na arĩa maihũragia mĩtũngi na njĩra cia ngungo, Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ egũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka kumana na wagi wa gas theru ya kũruga oro ũndũ ũmwe na ya thogora wa mũhuko wake. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mohoro kĩmũrũtio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aikari a ward ya Langas County-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtio kũhũthĩra thitima ĩrĩa marekĩrĩrwo mĩciĩ-inĩ yao ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kuerera mĩtũrĩre yao. Rĩtana rĩikĩtio nĩ MCA wa ward ĩno Francis Muya ũrĩa ũrauga atĩ no mahote kwanjĩrĩria tabarĩra na biacara nĩguo mahote gwĩteithia. Andũ aitũ nĩ tũkũmera matikahũthĩre tu thitima ũguo. Mũndũ wĩ bara-inĩ no aige gĩthĩi. Mũrĩmi wa ng'ombe no ũgũre macini ĩrĩa ya gũthĩa irio ya kũhũthĩra thitima. Mũndũ wĩna handũ angĩaka tũtuka na korona kinyuthi na kĩrĩa kĩngĩ nĩ ihinda rĩu rĩa. Mwena-inĩ wao amwe a aikari nao makiuga atĩ mĩtũrĩre yao rĩu nĩ kũgarũrũka thutha wa gwĩkĩrĩrwo thitima
iria marauga nĩ makoretwo mamietereire kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Nĩ gũkorwo igĩtũteithia mabata maingĩ mũno. Tondũ ta rĩu tũhũthagĩra macini ici cirahũthĩra betũrũ cia gũthĩĩra ng'ombe irio. Na rĩu thitima ta ĩyo ĩ mũciĩ nĩ ngũmenya ũrĩa gũthondeka macini ĩyo ĩhũthagĩre thitima ĩyo na tũmaũndũ tũingĩ mũno. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Ateti na muno atongoria nĩ morĩtio na kũhinyĩrĩrio gwĩthema mũtugo wa kũhũthagĩra njĩthĩ na njĩra njũru na mũno rĩrĩa maremathĩra ngumo kana igweta thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Kũrũmĩrĩra ciĩko cia mbeũ njĩthĩ gũthararagia mĩcemanio nĩ atongoria amwe. Atongoria itũũra-inĩ rĩa Shamata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia ũndũ ũyũ na gũtara mbeũ njĩthĩ gwĩthema mũtugo ũyũ wa kũhũthagĩrwo ũru ni ateti makimathira ngumo. Wa serikali kama kuna msaada waweze kusaidia hasa vijana ili waweze kujimudu. Kuona nikio nginya turona andu ethi marora mararia ihinda-inĩ rĩrĩ ciĩko cia atongoria na mũno ateti kũhũthagĩra ikundi cia nyanake gũthararagia mĩcemanio makimathira ngumo cithiĩte na mbere kuongerereka na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na bũrũri-inĩ. Ngĩribota Ndeto Kĩmurutio kuma itũũra-inĩ rĩa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Reke tũingĩre Embu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Akĩra na andĩki a mũvũra ai wabici yake mwena wa Manyata mũnini wa county commissioner mwena wa Embu Nika Walter Ngaira augĩte mũciĩ wa mbere wa gũcererwo nĩ maabitha andise wona ng'ombe ayewa nĩ mũciĩ wa mbũrĩ ũkarĩa mendagia ng'ombe kuona kwĩna rĩo maracangira na gĩcunjĩ kĩnene kĩa wei wa ng'ombe matũrarĩ. Tunaamini labda pia kuna wale tunaita brokers ambao wanatumika katika kuficha hizi ng'ombe. Broker ananunua ng'ombe ya kawaida lakini pia anaenda anachukua zile za wizi anachanganya na ile ingine alafu anaweza kuuza baadaye. Au akiuria mikwirigira ng'ombe ciao na gũciĩkĩra mbugi ngingo nĩguo igatuĩkaga cia kũgamba wona kavinda karoko ciatuĩka nĩ ikwewa. Kavinda wa Kaungaira augĩte warario nĩguo ng'ombe gwĩtĩkĩrwo kuma mwena ũmwe gũthiĩ mwena ũrĩa wĩngĩ no nginya ĩgakũgwo na marũa ma civil na ma veterinary na wavo ĩkagenda kuma thinacara cia iroko nginya thinacara cia ivwai arĩa magakorwo makĩagana mawatho mama magakorwo magĩkua ngono. Pia tumekubaliana kwamba hakuna ng'ombe itaruhusiwa kutembea nyakati za usiku katika sub county yetu. Ng'ombe itatembea saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni kama kila mwananchi. Kionekana mena etigaite mwena wa Embu kuria mwingi kugwatana na maabitha a borithi nĩguo tigate kuona ciĩko ino nĩ irakuwa ikithirua. Ngecanga matũrarĩ kuma gĩcigo rĩ ũmbunge kĩa Manyata mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Oma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũngetie ũhoro wĩgiĩ ikinya rĩrĩ rĩa thirikari rĩa kũhũthĩra kĩgĩna kĩa andũ arĩa kĩrĩa andũ maheagwo mahurũka wĩra kana pension ũkĩruta mawĩra ta ma waki wa barabara kana gũtwarithia na mbere tabarĩra ngũrani cia thirikari gũtarĩ rũtha andũ acio maheanĩte kana morĩtio. Hihi no twende kũmenya mawoni maku mahana atĩa. Na mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nĩ immediate former chair wa budget committee thĩinĩ wa National Assembly no wahithũririe ũhoro ũcio na akiuga mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka na maũndũ maya mothe ndĩreciria thirikari ĩkoretwo ĩgĩka nĩ ũndũ wa kũringana na mathirĩ marĩa oyete ĩgakora kona ciothe rĩu gũtirĩ handũ ĩtarĩ na thirĩ na hĩndĩ ĩrĩa mbeca ici cia NSSF ciongereirwo tondũ andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra tuongereirwo mbeca ina gĩkĩro kĩnene o rĩmwe atĩ rĩu mũndũ ararengwo gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100 kĩa mũcara ũrĩa aheagwo mbeca icio igathiĩ thĩinĩ wa pension fund. Rĩu thirikari nĩ ikĩtie gĩoko kĩayo hau he mbeca icio ĩcirute yake nacio barabara atĩ ndaigua gwĩtuĩka atĩ rĩu toro ĩrĩa rĩrĩhagio barabara nĩ rĩhũthĩkaga gwĩcokia mbeca icio cia aruti a wĩra ngoria na arĩa megũkorwo tondũ no kũritaga andũ o mweri marĩrutagĩrwo mbeca kũ.
ngona hau riu ni hekugea na jikaikanio na aruti a wira ona mahuruka wira ni mariagaga value ya mbeca iria marengirwo hindi ira mari na hinya makiruta wira. Oguo ona angikorwo no nginya ihuthike, thirikari ni ibati kwamba kuoya mawoni ma muingi ni tondu mbeca ici ti cia thirikari. Mbeca ici cirengagwo aruti a wira, na mundu akirikia kuhuruka wira ni akoragwo abangite te wona ndarikia kuhuruka wira mbeca ciako kana kigina giako kia retire ngekona nona nigetha hote guikara muturire mwega utari na mathina. Eke murike ndomereri ciaku cigana ona hindi mbere nene ngumenyithio muthe tuko tukiaraniria na a Kenya kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a, na hone tukiaraniria na murutani uhurukite wira nigetha atwire hihi mutaratara kana mihango ya gukinyira mbeca ici cia retire ri ukoragwo hana atia. Mundu arikia kuritaya no guthiuthiaga ugetia mbia ciaku kaneo kana mundu aturaga thiururukagio na ni mbeca warengagwo kia hinya ukiendaga no tekwenda. Nake ucio ukora kiranira na Sam Njuguna ni egututeithia muno kumenya uria hihi we otarutia wira aria maritaite na marakinyira mbeca ciao makoretwo makigerera mathina mariku. Na wa Kenya tondu ni magithikagiriria maundu na ni mamenya maundu maria marathi na mbere, nao ni megutumenyithia hihi maoni mao matariite atia kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a. Na mundu gwitwo Mark Mwangi kuma mikoyo ya Njora Kamahoha Murang'a arauga Jeff uguo gutiagiriire tondu marengagwo mishara yao nigetha mbeca icio ikamateithia maritaya. Nie ni ngwira andu mahinda maya maheo acha Jeff ni kama ukuma iria ndonyo ya cege thirikari ino ndiri na wigiririki no gukomba mathire maingi no andu maritaya ni maheagwo haki yao. Haya ndireciria guthoma ndomereri nyingi umuthe tondu mathaa umuthe ni manganja. Ndenda twambe tuthie gwi Sam Njuguna nigetha aturehere pension kana mundu uyu hurukite wira nigetha atwire ni mitangiko iriku mageragira kana ni kaundu gakoge a smooth sailing ati mundu wa retire uthiaga wabici cia NSSF ukauga ukerwo mbia ciaku iria urasavita miaka iyo yothe na ici ugekirwo akaunti-ini yaku ya bengi ugathi gucionjorithia nigetha ugikuria ukuru mwega. Sam Njuguna ndenda gukuhe mweke nigetha uturehere murutani ucio tuteithie gutaukirwo ni ndeto yo egie pension fund. Hwaini mwega Jeff Mugao wa Ithirana ni motoguo hatariria thiini wa ikiraka riri ria keri ria tabarira ya utauku. Hwaini uyu tugithi na mbere na gukimurika itacukia ria thirikari guikorwo igikierekeirie kigina kia ukuru-ini nginyagia tabarira-ini ya waki wa mabarabara umuthi guikorwo gigikiaraniria na murutani ugikihurukite wira na nigetha tugikiigue ikinya riri rigugikorwo rigikihutitie atia aria magikihithitie muthitho wao magikire na itanya ria gukauhuthira matuko-ini mao ma thutha-ini. Ngoro gikimunyita ugeni na nigetha agikorwo agikigeithia muthikiri wa ceceni Noro FM na agikimutariria maritwa make. Jetagwo Francis Mwa Muigai na ndi muikari wa Moro, the retired teacher after having taught for miaka makiria ma 25. He maundu mamwe turarora tukona as pensioners ri he handu tuhitahatairirio muno ni thirikari. Tugikirika ndereti-ini itu hwaini wa umuthi Mwalimu Mugori, hihi ni utaukirwo ati thirikari ni ikoretwo igikihũthĩra kigina kia ukuru-ini kana muthitho uria mwagikigaga wa ukuru-ini hari waki wa mabarabara guku bururi-ini na woni waku ni uriku? Ndeto yo ona ni tukoretwo tukiaria na pensioners wenzangu na tukorania ati mbeca citu twarengagwo o kahora hatiri mundu turanagia nake ri riria turenda guthi kwira mbeca citu tukerwo bado no turaigua mbeca ici ni royo cigacoka cigatwarwo projects-ini cia thirikari guthondeka ma infrastructure ta barabara na tugakiuria atiriri at the end of the day tugutura tunyamarikaga na the people some of us pensioners marakorwo they are actually swimming in poverty na mbeca ciao ri ciratumirwo ni thirikari in projects cia thirikari. Hihi ni mwakorirwo mugikiamukira ndumiriri oro ciothe kuma kuri thirikari ati kigina kiu ni gikorwo gikierekerio thiini wa waki wa mabarabara guku bururi-ini? Tutire tuona information ini kuma gwi thirikari-ini gutwira atiriri ni turoya mbeca cianyu tucitware hana niguo mukorwo me beneficiaries na project yo turathi guikia mbeca-ini icio ni tondu wakorwo ni mbeca iria tari wakorwo ni kindu ta cooperatives ri cioyaga mbeca cia members magacitwara handu ona no magaka nginya manyumba niguo beneficiaries makorwo ni acio mbeca ciao citinagio. Ithu tutire undu we have never even gotten any information kuma gwi thirikari. Kuona kwa ihinda riri wenye ugikihurukite wira no wagigitanyaga akigina giki kana muthitho uyu niguo gaikorwo ugikiria matuko-ini maya ma ukuru-ini wina wagagu oro wothe kumana na ikinya riri ria thirikari na mwerekera wa marihi ma kigina giki ri
ugukorwo utari atia? Definitely uria ndurona ri ona korwo ini icitu ni cikuma ri future pensioners ri mena thina muno tondu ndurona thirikari agikorwo irigiraga kigina kiu kia pensioners aria maturite matinetio mbeca icio ri icigatwarwo projects ni cia thirikari ri na matira inform ri in future ni ndirona andu acio ta mena mwihoko muthia makiria. Woni waku ni uri kuiguru rigie muthitho uyu wa ukuru-ini ni urona ta kubatie gukorwo na watho ati kigina giki haria kiaiguo gitibatie gukorwo gikihutio gikaiguo nginyagia riria aria magikorwo magikihuruka wira magagithie gukigira tubeca twao na ari makorwo magigitira thithino yao iria magigirutire wira riria makiri withiini wao. Hau niho hagirire tondu gutiri hindi murimi angikorwo hindi ciothe we no kuhanda mbegu arahanda no ndarona maciaro mayo tondu mbeca ciagiriirwo gukorwo oguo tuturite tutinetio ri tariu ona cirandirikania uhoro wa hindi ya Jirongo augite ni guthondeka nginya manyumba mangi ma NSSF niguo mabenefitage the pensioners. In fact that project died at the band. Riu koguo ri gwiciria nyamu ino yagirirwo gukorwo kwanza yambe suspendwo andu matigacoe kwaba gutinio bia nginya andu merwo wega mbeca cia nturi mutinagia na twamutinia turithia guthondeka projects ciegie NSSF niguo mbeca ici cikamucokerera back to the society. Hau no tugukorwo tugitirihira ndereti itu hwaini uyu indi nguhe ndagika imwe ugikorwo ugikiuga uhoro makiria igimaine na ndereti ino. No njugiria atiriri in fact ona ndrona ta handu hari kinya twathie igoti-ini tumenye atiriri mbeca citu na ni ithu twatinirio ri na tutire turarigwo ri ciroyo cigathondeke mabarabara cigathondeke ma infrastructures ingi ithui na ni mbeca citu na thirikari yagirwo kubandi nyamu ici infrastructures icio no matiagirwo kuoya mbeca cia pensioners. In fact rathikiririe mundu gwitwo Ndindi Nyoro hwai na ndaigua akinjaka muno akiuria atiriri mbeca cia pensioners tiagiriirwo gukorwo cigitumirwo ni thirikari ku fund their projects. Ni ngatho makiria. Jeff Mugo ithira ucio ni murutani ti Francis Mugo ni wa gukiuma kuria gicigo-ini bunge kia Moro na no agikigwa ni agitariria iguru rigi muonero wake kuma na ikinya riri ria thirikari na tugakihoka ni ndeto igukorwo igikiarirwo na igikorwo igikietherwo kihonia gia gutura. Ndire na mangi no kuhundura mwaro mwena wake rwa studio na handu-ini ha Inooro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Joe na Jeff. Ni ngatho muno Sam muri na murutani ucio na ngwiciria kimako kia murutani ucio ne okio kimako kia mundu wothe uramenya hihi ni akuhiririe kuritaya kana ni oi miaka igana ona eroka kana ni mundu wandikitwo to ni oi ona watura urutaga wira no ukaritaya na especially giko ni urengagwo mbeca ciaku cia retire nduri na guarantee ati mbeca icio ni igacoka kuoneka angikorwo ni tukoretwo tukiona thirikari ikihuthira mbeca itari na uigiriri na ni irakomba na no nginya gacokia ri ici itari na mitaratara ati no nginya gacokia ri egucihuthira atia oguo makaya macio igwo murutani ucio na makana concerns no cio cina mukenya uri ungi wothe urengagwo mbeca ciake cia NSSF. Ndomereri igiri ithatu uguo nigetha thutha ucio tucoke tuthie gwi Victor Kinuthia kuria kaunti-ini ya Murang'a ati kai bururi wa Kenya njira cia income cithiete na mbere na kuhotoma tondu thirikari yauga yoe mbeca cia barabara yauga yoe mbeca cia barabara kigina-ini kia retire. Ucio ni kiuria roria etagwo Paul Mwangi wa Kigoco. Hi Jeff ni gitagwo Almagogo kuma Kinangofu. Ni ndirona thirikari ino ya Kenya Kwanza ni tiga itheru na Kenya tondu bia cia retire ya andu ni thigino ya mwene. Haya ari mundu ungi uranjira thirikari ino ndiri na tha na Wanjiko mahangagio ni nda ciao tu ni Smart Jacom wa Tulimoro. Jeff tukirite tu tuigue tukirite ki tuigue iguru riaria twikona biu ni njamba ya matanya kuma Bahati na Ikuru. Icio no imwe cia ndomereri iria ndahota kuhutio mothe ndakwira mathaa ni manjenga kidogo riu ndira tuthi kuria kaunti-ini ya Murang'a nigetha na Victor Kinuthia tuteithie mauni maria itanahota guthoma haha ri Akenya nao mena nja hihi either mundu ni mwandike kati mwandike angikorwo nduri mwandike wira urabatara kuheo pension either muciari waku ni mwandike wira to cio mwari wa nyukwa kana mamaguo gutire mundu gutire family yaga mundu hihi wandikitwo wira arabatara gukorwo akirengo pension na ringi tonona by the way andu ni mahuthagira mbeca cio gwika maundu maingi mabata kugacirithia miturire yao na mundu ucio agaikara muturire mwega muno no riu kungithio gugurathie hatire na guarantee. Victor turehere aikari acio kaunti ya Murang'a nigetha nao tuigue
mawoni mao matariĩ ta atĩa. Thengio muno Jeff Muga nĩ motoguo wauga hwainĩ wa ũmũthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a tabarĩra ya ũtaũku twĩna aikari arĩa ngwenda twaranĩrie nao igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, na tũkwambĩrĩria na mũndũ wa mbere ũkwambia na rĩtwa rĩaku. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte thirikari nĩ kĩgamĩtie kĩgĩna kĩa NSSF na nĩkĩo kĩraka mabarabara. Wambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Wambũgwa Gacunjĩ na ngĩrĩ mũikari wa Murang'a. Kĩgĩna kĩu kĩa NSSF nĩ kĩgĩna kuma mũndũ andĩkwo ambia kũrengwo nĩ gĩkoragwo na thĩna mũno twa mũndũ mbeca icio ndonaga. Nĩ tũiguĩte mũikarĩri gĩtĩ the former wa budget gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro akiuga ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũrakarĩtie andũ akũrũ mũno arĩa marutaga wĩra wa thirikari, tondũ mbeca icio cingĩtuga nĩ cikuoywo nĩ thĩna mũnene mũno gũkĩgamia mbeca icio cia andũ akũrũ. Nĩ ũrona thirikari te hũthĩrĩte mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire harĩ gũkĩgamia kĩgĩna kĩu. Thirikari ĩno twĩnayo wĩra wao nĩ kũruta wĩra na gĩthũri. Nĩ ũru mũno gũkĩgamia mbeca cia andũ akũrũ, tondũ rĩrĩa andũ acio makaritaya mũndũ agetagĩrĩra mbeca ciake nginya agakua atarĩ aheo, koguo matihũthĩrĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuoya mbeca icio. Nawe wambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Mofat Maina kuma Kangema, Gen Z, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Nĩ ũrona kĩgĩna gĩkĩ kĩa NSSF ta kĩagĩrĩirwo kũhũthĩrwo atĩ rĩu gĩake mabarabara. Ũndũ wa mbere igũrĩ ingiuga hena kĩgĩna no kĩhũthĩrwo na wĩra o wothe kĩngĩhũthĩrwo. Bata nĩ thirikari ĩke mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, yambe ĩke public participation, mũingĩ ũhĩtũkie uge kana nĩ ũkwenda mbeca icio cihũthĩrwo gwaka nyũmba icio cirakwo kana gwaka o njĩra ĩrĩa yothe thirikari ĩngĩenda gwĩka. Bata nĩ ĩke public participation na mũingĩ ũhĩtũkie ũhoro ũcio. Na hihi tondũ mũingĩ ndũnamba kũrio mawoni, rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩtana rĩakwa nĩ andũ arĩa me bũrũri wa Kenya mathomete na mawakiri mathiĩ igoti-inĩ magire thirikari kuoya mbeca icio, nĩgetha mathiĩ morie aikari a Kenya ciũria, tondũ mbeca ti cia thirikari, mbeca cia mũndũ ũrĩa wanogeire. Koguo andũ mathiĩ morio ciũria. Mawakiri marĩa me bũrũri wa Kenya mendete gũteithia andũ nĩ mathiĩ magoti-inĩ mahingithie ũhoro ũcio. We kũringana nawe public participation ndĩnekwo. Public participation ya kũhĩtũkia ũhoro ũcio ndĩnekwo. Koguo tũngĩhoya mawakiri andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ma thirikari mathiĩ mbere makinye igoti-inĩ mahingithie thirikari kũhũthĩra mbeca icio, tondũ ũrĩa tũrona nĩ atĩ andũ arĩa me mawĩra harĩa makũritaĩra mainũke mũciĩ, kwĩna ũhotekeku mũnene mbeca ciao matigakorwo magĩciona, na okorwo nĩ magaciona ti ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩtana rĩaku harĩ mbeca icio? Rĩtana rĩakwa nĩ atĩ thirikari ndĩkahutie mbeca icio cia NSSF na ĩcige o harĩa ciagĩrĩire cina ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha cigakinyĩra andũ arĩa magakorwo me retired ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na cimateithie ũkũrũ-inĩ wao. Thengio mũno. Tũrĩkĩrĩrie na Wambũgũ, rĩtana rĩaku rĩa mũico. Rĩtana rĩakwa nĩ kwĩra the former budget committee chairman Ndĩndĩ Nyoro athiĩ na mbere na kwaria ndeto icio, nĩwe tũcũthĩrĩirie aokoe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ maũndũ marĩa marekwo nĩ thirikari matangĩũrio ciũria na kũgĩa na mũndũ ũronera Wanjikũ, bũrũri wa Kenya no ũthũkane. Thengio mũno. Thengio mũno. Ũcio nĩguo mũgambo wa aikari a kaunti ya Murang'a igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa thirikari gũkĩgamia kĩgĩna kĩa NSSF kũrĩa rĩu kĩendekithĩtio gũkoragwo gĩaka bara. Ũtangĩkorwo na kĩũria kĩngĩ ngũcokerie mwaro ũthiĩ na mbere na tabarĩra ya ũtaũku. Kuma gũkũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho mũno Victor Kĩnuthia na aikari acio kaunti ya Murang'a, na kiugo nĩ atĩ mbeca ti cia thirikari, mbeca nĩ cia mũingĩ. Iria ci cia thirikari tũtirĩ na bata nacio, tondũ nĩ mũthenya ũngĩ haha twarengwo mbeca cia housing, twarengwo mbeca twĩrwo nĩ cigwaka manyũmba, ciaka manyũmba, twaiguanga ningĩ thirikari ndĩrahota kuabsorb mbeca icio, nĩ cingĩhire mũno ya wagũra nacio treasury bonds. Haya, tũikarangĩte rĩu ningĩ tũraigua mbeca ici cia manyũmba rĩ, cia nyũmba cia thogora wa thĩ rĩ, rĩu ningĩ irahũthĩrwo gwaka mathoko. Kagwakinyire rĩ atĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari nene gwaka mathoko, o ũrĩa tũĩ mathoko makoragwo me devolved kana marĩ rungu rwa thirikari cia matũra. Nĩkĩ kĩratũma thirikari nĩ mbeca ina nyingĩ nĩkĩo ĩrahĩmbĩria wĩra wa thirikari cia matũra? Thirikari nene nĩ mbeca ina nyingĩ nĩguo ĩhĩmbĩrie wĩra wa thirikari cia matũra, kana nĩkĩ? Ningĩ mbeca ici iramatagwo atĩa? Kaĩ ũrĩ mũruti wa wĩra Kenya ndagũkĩhurũka ũrengwo NSSF ĩthiĩ gake mabarabara, ũrengwo cia housing levy ĩthiĩ yake manyũmba na yake mathoko, na no ũrarengwo igoti rĩa VAT, no ũrarengwo PSU1 gĩcunjĩ kĩa 30%, ona mũndũ arora pay slip ũyũ ũkarigwo nĩ ya thirikari kana nĩ yaku. Oguo thirikari nĩ mũkwenda mũcenjie, tondũ aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ makorwo marĩ mirioni 3 peke yake, no nĩ mahinyĩrĩirio mũno. Na angĩkorwo thirikari no ĩrenda gũgacoka na nĩ ĩratanya atĩ harĩ mũruti wa wĩra ũkamĩkĩria kura, no nginya ĩngĩhũthahũthia mũrigo ũrĩa ũigĩrĩirwo mũruti wa wĩra, na oho yonanie ũigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa mbeca iria cirarengwo aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ.
haya njokie ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ Victor Kenothia na Sam Njuguna o ũndũ ũmwe na Wacuka wa Kĩarie na ngatho ingĩ cia mwanya mũno makĩria kũrĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno ndiũrata nguongerera kĩndũ kĩngĩ mathaa matiranjĩtĩkĩria Ngai atwĩtĩkĩrie nĩ tũgũcemania wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargeti gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwe cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000 Mugambo wa murimi urimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthe twegũkũ Laikipia na nĩtwĩrĩgĩte kwaria na batha ũmwe batha ũrarĩma ng'ombe nĩ wega kuga atĩ yaikio ĩikagie ngĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũngĩ na mũgũnda ũyũ no wa batha nake nĩ arĩmĩte akarĩma ng'ombe atuĩte itua na mĩaka ĩrĩ ta twĩroka batha ũyũ ndĩnama nĩ agũkorwo hanene na tondũ tũtinaya kũmũkora nĩ ũndũ wa mawĩra make ma gĩkanitha tũrĩ gũkinya handũ tũgakora mũruti wake wa wĩra na nĩwe ũkwamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Arĩtwa njĩtagwo Joseph Mugo nĩ niĩ ũngamĩire mũgũnda ũyũ wa Father Roberts Mũthomi na gũkũ nĩ itũra rĩa Mwĩtũria Laikipia. Robert mwina ng'ombe cigana? Ndekeno tuna ng'ombe iria turakama tuna ng'ombe 10 tondu iri kamago ni citigĩtwo gũkũ nĩ irita kamago inja icio cienja twendaga ciĩrĩithie nĩgetha thogora wa kũruta iria unyihe. Nĩ waigua atĩ ng'ombe ciao macigayanĩtie maita merĩ na wĩra ũgakorwo ũkĩhũtha mũno. Ng'ombe iria irakamwo no cio cikaraga gũkũ mũciĩ na igakorwo irĩ thĩinĩ wa zero grazing no nacio njaũ na yothe ĩtarakamwo itikoragwo ikĩmongerera thogora orona hanini tondu cio ikoragwo ikĩrĩithio mwena wa nja. Ũũ nĩ ta kuga atĩ ng'ombe iria irakamwo iria rĩrĩa ciakamwo rĩtirakorwo rĩkĩrũgamĩrĩra ngarama ya ng'ombe ĩtarakamwo no ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno mũno makĩria kũndũ ta gũkũ kwĩna mĩgũnda mĩnene. Bwana Mugo mũkamaga iria rĩigana atĩa? Ng'ombe ici kĩroko nĩ tũkamaga lita 84 thaa mũgwanja nĩ tũkamire lita 35 na hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkama lita 25 koguo iria ritũ rĩothe nĩ kilo 150. Reke njuge ti kũndũ kũingĩ ũgũkora mũrĩmi ũrakama iria lita 150 gũthi na igũrũ oro mũthenya no gũkũ na nĩ Laikipia ya thĩinĩ na nĩ hĩndĩ maranjĩrĩirie nĩ marakorwo magĩkinya hau na ngauga gũtirĩ ũndũ ũtangĩrema na nĩ wega twĩtĩkĩre kĩremaga arũme gĩkĩroge. Bwana Mugo ng'ombe cianyu rĩ irĩaga kĩ? Kĩroko nĩ tũciaga silage thaa mũgwanja tũgacihe thara hwaĩ-inĩ tũgacihe nyeki na irio. Silage nĩ tũĩ mahembe tũhandaga taya me gũkũ mũgũnda witũ thara naguo nĩ wa thutha tũgathika marima acio me hau nayo nyeki nĩ kũgũra tũgũraga tondũ gũkũ nĩ nyingĩ na ĩrĩ raithi. Gũkũ nĩ kwaraga mũno no na kũngĩara o matingĩaga irio cia ng'ombe gĩtũmi nĩ tondũ nĩ meigĩire silage yao na nĩyo ng'ombe ciao irĩaga
na nĩ ng'ombe iria irakamwo, kwoguo gũtirĩ hathara mathiaga. Ningĩ mena thara wa Super Napier, kwoguo ng'ombe ciao gũtirĩ hĩndĩ ikoragwo igĩthĩnĩka. Bwana Mugo, kũringana na ũrĩa wonete rĩ, wĩra ũyũ nĩ mwega? Wĩra ũyũ nĩ wĩra mwega mũno tondũ ng'ombe nĩ irumĩirie wega mũno. Tũrutaga wĩra tũ andũ erĩ, koguo nĩ tũhete wĩra mwega mũno na tũgakena. Igũrũ rĩa ũguo mwene nake no akĩonaga kĩndũ twendi iria rĩu. Na wega wa gũkũ mahuti nĩ maingĩ na tũtiagaga mahuti. Bwana Mugo, iria rĩ mwendagia kũ na mwendagia atĩa? Iria ritũ twendagia na Irutia Society na tũgĩragĩrwo gũkũ nĩ mũndũ wa nduthi ũkaga na tũrĩhaga ciringi 44 o rita. Nĩ wega kuga atĩ thogora wa ciringi 44 tiga nĩ taya me kũndũ ta gũkũ nĩ thogora wĩ thĩ mũno, tondũ thogora wa indo iria ihũthagĩrwo nĩ ng'ombe ta concentrates, ndahangĩaria ũhoro wa dairy meal na indo iria ingĩ, no ũrathiĩ ũkĩambataga. Ũguo thogora ũyũ wa ciringi 44 reke tuge no wage gũkorwo ũgĩteithia ng'ombe, na arĩkorwo thirikari yerutĩra nĩguo mũrĩmi akorwo agĩteithĩrĩrio, kana thirikari ĩrutĩre nĩguo ĩkorwo ĩkĩgũra indo ici irĩagwo nĩ ng'ombe kuma na nja. Na haha tũraria ũhoro ta wa yellow maize ĩrĩa ĩngĩteithia nĩ ũndũ wa energy ya ng'ombe na njĩra nene mũno, na arĩkorwo thirikari yateithia haha. Na haha ndikuongerera, ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ wĩthare nĩ Laikipia, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ, kayaugaga atĩa? Kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria, korwo gĩakirwo nini wĩra yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Gũkena mũno harĩa othe ndĩthiaga, Mwathani ũndongoragia. Mwathani na niĩ nĩ gũkena mũno harĩa othe ndĩthiaga, Mwathani ũndongoragia. Ndongoririe na nĩ ũndongoretie, nĩgũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragia. Ndongoririe na nĩ ũndongoretie, nĩgũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragia.
udongoragie wendo wadongoririe nandi udongoretie ndimugitwarana nawe mwathani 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 udongoragie. kabisa ucio metagwo kife wawili na mainite na Masai Mukrino rwimbo kamono wetu twitagwo nie kudongoria mwathani. How are you habari yako umeshindaje? Natumai umeshinda vizuri sana utari na kauru na nenda tinda wega itari na kauru na nenda kena ni tondu wa Ngai kwe kanya kega gagukorwo tukigomana nawe ha mucini uwo tuginotana na Inoro FM na ngehoka maundu maku mothe ni mega na ngehoka ati Ngai witu no athiete na mbere gukuonekana na njira mwanya muno makiria na niwe guthii na mbere na gukuririkana na njira mwanya. Athais karibu sana nigetha tukorwo twi hamwe nawe ngikorwo mere menyithia cia maundu mwanya mwanya hamwe na menyithia ciku muthi muri 29 ino ni Friday ya mwisho. Ni Friday kandi Thursday ya mwisho. Ni Thursday ya mwisho ya mweri uyu wa gatano. Ugo ni kuga maundu no marathie mathirite ma mwaka uyu mari urabangite gukorwo gikara mweri 5 etanathira riu kirore haria ukinyite tondu mweri 5 ni arika guthira no ndukamake tondu hari mwathani muthenya umwe no ta miaka ngiri uguo kaundu karia utekite mieri 5 no korwo rucio ni gugageka kana thiku ici itigarite gakinya ginya muthenya wa Sunday no gukorwo weka kaundu kamwe ka macio wanereriria kana urendete gukorwo gika Ngai no akuhotithie na kaundu kau gacenjie maundu ma muturire waku na njira nene muno makiria. Athais karibu sana na rĩnjũ ni tukurathimo na twe hamwe nawe tugithi na mbere na gukiumaniriria na tugaga ni ihinda ria kumaniriria tukeraga mwathani aturirikane muno muno makiria ihinda-inĩ rĩrĩ tondu rĩrĩ tukoragwo turitwo ni hinya ya niguo guiguaga ngoro yaku ithithikite muno muno makiria no ni ati Ngai witu gutiri undu no umwe ukoragwo umumite na thutha eka maundu mothe kuringana na niguo kwagirire. Thaa 2 ni ciakinya cia utuku. Oh yes, ni ciande wega thaa 2 na kaetukia ndagika 1 hinda ringi riakinya nigetha nguthomere menyithia cia maundu mwanya mwanya nigetha njoke nguthomere imenyithia cia iku. Ni ndira guthomera njitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK Ausio na imenyithia cia mwanya iria twi nacio hwaini umuthi ni wega kuririkana waigua kimenyithia giki menyithia mundu ucio ngi na waigua kimenyithia giki no wega ugagikinyia riboti kuria yagirire kuria andu aria morite ugagikinyia riboti gikonete mundu ucio kinyia riboti yo kuri borithi kana namba iria cikoragwo iheanitwo na twina kimenyithia kia mundu tagwo Clinton Burumaina no miaka 45 na no akuma kuria Githurai jokere ringi Clinton Burumaina wa Githurai 45 ni orite mwanake no miaka 24 etagwo Clinton Burumaina wa Githurai 45 ni orite na ni mwanake wa miaka 24 na ni muiru muceke na ni muraihu nena thina wa meciria. Rita ria mwisho onirwo Rwesabu wa keri mweri 20 mweri uturi na ekirite t-shirt ya white na mekururo ya mitune na ngimiru na mubuto wa jini wa grey na iratu cia mathako nicio cietagwo cia sports cia white na buraki. No korwo nete mwanake witagwo Clinton Burumaina wa miaka 24 na umite kura Githurai 45 na ria mwisho wonekanire haria Roysambu. Ungikorwo nete mwanake uyu wina t-shirt ya white ina mikururo ya red na buraki na mubuto wa jini
wagire na iratu cia mathako cina white na black, hura namba eno 0725 93 79 50 0725 93 79 50 kana 0720 27 4390 0720 27 4390 ona kana borithi iria iri hakuhi nawe. Ungikononete mwanaki uyu ugitagwo Clinton Buru Maina wa miaka 24 hura namba 0725 93 79 50 kana 0720 274 390 na weka ugogaini ukurathima kana borithi iri hakuhi nawe. Thibitari wa Ashes Care Hospital Naivasha ni uretera andu othe a Naivasha na matura maria marigicĩirie urigitani utari marihi ni gwetagwo free medical camp muthenya wa Jumamothi ino yukite ya tariki 31 mweri uyu kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 10. Thibitari wa Ashes Care Hospital Naivasha ni uretera andu a Naivasha na matura maria marigicĩirie ni magakorwo no rigitani utari marihi ni gwetagwo free medical camp muthenya wa Jumamothi mweri 31 mweri uyu turi kuma thaa 2 nginya thaa 10. Ni magakorwo mari no rigitani wa gikiro kia iguru wa mirimu ya mathugumo ya arume o ndumwe na atumia. Mirimu ta mathugumo kuhinga niguo muthimu uretagwo wa muthiori ni gakorwo makirora horo igie kwaga mburiki, kwaga hinya wa undurume, uhoro wigie cancer ya prostate na mirimu ingi mingi. Ona consultant urologist niwe urological surgeon ni agakorwo kuo angikono kenda gukorwo kenda kurora kwaririo na kana kiurio giothe kana kaundu gothe ugenda kurio kuona urologist ni magakorwo mari nake. Kampuni igakorwo thibitari ni wa Ashes Naivasha kungethanira na Naivasha District Hospital. Kampuni ya Jumamothi ino yukite igakorwo haria Ashes Naivasha kurigania na kana kungethanira na Naivasha District Hospital. No ugenda horo makiria ri hena namba haha na uhure nigetha kenda kumenya kaundu kaigi maundu maya makiri namo Ashes Care Hospital Naivasha. Namba ni 0799 414 918 0799 414 918. Waigua kimenyithia gikiri tugakire menyithia mundurume mwenzako ona kana kimenyithia mutumia nigetha onake akakigana kanya kau gauthie nigetha agakirorwo na ono akigua ni free, yani gutiri kindu kiretio onake ni hotu watu. Kimenyithia kingi ni kia Archbishop Wallace Gitaushiri na Enosupukia Welfare Association odumwe na Divinis Quarters Community Group na mamenyithia yake ya maothe atĩ nĩ mũgakorwo na mũcemanio wa kũbanga wĩra wa surveyor odumwe na ũhoro wa kũheana taito cia mũgũnda wanyu. Na mũcemanio ũcio ũgakorwo kĩrĩ kũrĩa Kariobangi Covenant Church Jumamothi ĩno yũkĩte thaa 4 cia rũcinĩ. Archbishop Wallace Shiri kana Wallace Gitaushiri na Enosupukia Welfare Association na Divinis Quarters Group kana Divinis Quarters Community Group ni maramenyithia ake maothe atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa kũbanga wĩra wa surveyor odumwe na ũheani wa title deed cia mũgũnda wanyu. Mũcemanio ũgakorwo Kariobangi Covenant Church Jumamothi mweri 31 mweri ũyũ tũrĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Mũkũri inyuothe mũgekinyia na mũtikanacererwo. Na ũndũ ũngĩ mũririkane mugoka na certificate ya kiama tondu wakiri odumwe na coordinator wa kiama ona one magekatia ni magekinya ugo ndukana tige certificate ya kiama akorwo wi mu kiama uyu wa Enosupukia Welfare Association na Divinis Quarters Community Group ndukana getiga certificate yaku tondu wakiri odumwe na coordinator kiama ni magakorwo kuo. Na muthia chairman odumwe na committee haririria ya ndio itagwo organizing committee a Kikuyu Council of Elders kuria Nyeri County ni manetira muingi wothe wa Nyeri ona county ingi ati mari na igongona ria kuhumba muthuri ti Mr Wilson Gathirwa wa Gituru mathaga magutuo patron ni itagwo Gamini atuike patron wa Kikuyu Council of Elders Nyeri County. Igongona rigakorwo haria Kaviru-ini Showground Nyeri Jumamothi ino yukite kwambiria thaa 5 cia rũcinĩ. Na inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni chairman na organizing committee
a Kikuyu Council of Elders Nyeri County nĩ maretere mũingĩ wothe wa Nyeri ona county icio ingĩ igongona rĩa kũhumba mũthuri ti Mr Wilson Gathirwa wa Gĩturu mathaga ma gũtuo patron kana gamini wa Kikuyu Council of Elders na gakorwo kũrĩa Nyeri County harĩa Kabiru-inĩ Showgrounds Jumamothi ĩno yũkĩte mweri 31 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Icio nicio kando cio gũmuthia imenyithia citũ cia maũndũ mwanya mwanya rĩu reke ngũthomere imenyithia cia iku. No ekĩigua kĩmenyithia kĩu nĩ wega ũgĩkinyie riboti kũrĩ arĩa othe mangiugua mabatara gũkorwo makĩmenya ko nĩ tacio metirwo Kikuyu Council unwĩre mũndũ kwĩna ũhoro wa nĩwenda kuona muthuri akĩhumbwo mathaga ũrĩa akoragwo igongona rĩko rĩhana ũgakĩmerĩra no igua cio ana wa welfare na ukamera kera mũndũ ndaiguĩte to gatĩte tigiti kana tagatĩte mũgũnda wa endo supuki ai ndaigua mena mũcemanio so ũguo nĩguo ndũmĩrĩri ĩtambaga na ĩgakinya kũrĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Reke ngũthomere menyithia cia iku. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha ngũthomere imenyithia cia arĩa marĩkĩtie gũtũtiga tuwe mwĩkĩo gũtũma ndũmĩrĩri macakaya kũrĩ famĩlia ciothe ihutĩtio na iria itigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai witũ aromũririkana mũno makĩria ihinda-inĩ rĩa kĩana maithori arotuĩka wa kũmũgiria maithori macio niwe ũhanaga niwe wetuga nũũ tihanagia na niwe ũhanaga nguraro ũcio ũhanaga nguraro arotuĩka wa kũmũririkana ihinda-inĩ rĩrĩ maraigua mũrĩtwo nĩ hinya na maraigua ta mũkinyĩte mũico no nake Ngai ndarĩ hĩndĩ ona ĩmwe akamũtiganĩria. Ngai witũ nĩ ekũrũgama hamwe na inyuĩ na famĩlĩ icio nĩ ikũrũgama rĩngĩ tondũ Ngai witũ arĩ na hinya. Tuthomere imenyithia kende mũthomere imenyithia cia iku rĩngĩ ngũmũthomera nĩ thabari mwenyewe Jeremiah Kimani JK. Nĩ mũkũmenyithia kia Winnie Muthoni wa Mwangi. Gĩkundi kĩa Winnie Muthoni wa Mwangi. Winnie Muthoni Mwangi nĩ mũtumia wa Arthur Mwangi Chege nĩ wa kũrĩa Kĩangunyi kũrĩa Kangema Murang'a County. Nĩ nyina wa Francis Chege, Teresia Wanjiru, Violet Wangui na Arnold Atera. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ George Gĩkuma Kĩmere na mũtigairĩ Violet Wangui Gĩkuma. Nyina mũnyinyi nĩ Eunice Wanjiru Gĩkuma. Nĩ mwarĩ wa nyina na Esther Nyambura Gĩcimo, Nancy Wanjiko Mwangi, Sister Rhoda Nyambura, Philomena Wangari Karanja, Grace Wanjiko Kamasu, Alfred Maina, Lilian Wangui Wanjohi, Anthony Kariuki, Mary Wangari, Duncan Kimere, Purity Jabi na tigairĩ Joeli Kimere, Nicholas Macharia, Lucy Muthoni, Masi Wambui, Samuel Gathogo na Jennifer Wanja. Nĩ mwarĩ Muthoni wa tigairĩ Zaverio Chege Gure na Teresia Muthoni Chege. Nĩ mwarĩ wa nyina Muthoni na Emma Kafura Kĩgara, Emily Watĩrĩ Kimani, Simoni Ngero Chege, Hilary Kimani Chege na tigairĩ Mary Wambui Kamande, Raphael Githĩnji Chege na Margaret Waitherero Chege. Nĩcũe wa Kyrene Muthoni na Arthur Jayton Gure. Nĩ nyina mũreri wa Mary Wambui na Emma Kafura Mũirũ, wa Patricia Njeru Gure Ngeru Patricia Jerry Ngeru na Rose Wanjiko Kimani. Nĩ nyina mũreri wa Mary Wambui na Emma Kafura Mũirũ, wa Patricia Jerry Ngeru na Rose Wanjiko Kimani. Nĩ Muthoni wa Samuel Nyakundi. Andũ nyũmba na natamana cemania o mũthenya gwake mũciĩ Nairobi Thome 5 na Kĩangunyi o mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgakorwo na mitha kũrĩa Kĩangunyi St Joseph Catholic Church mũthenya wa kerĩ ũgakorwo kũrĩ tarĩki 2 mweri tũrorete wa 6 thaa 9 cia hwaĩ-inĩ, na ũndũ ũmwe Queen of Apostle Catholic Church igakorwo kuo aramithia tarĩki 5 mweri tũrorete thaa 9.
naguo mwĩrĩ ũkarutwo Aga Khan Hospital Jumamothi ya tariki 7 mweri tũrorete thaa 1 ya rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre muciĩ kũrĩa Kĩangunyi nĩ thĩinĩ wa kũrĩa Murang'a thĩinĩ wa Kangema thĩinĩ wa Murang'a County. Nĩ mwathani wakũyanire Winnie Muthoni Mwangi, na ũcio nowe wa gũcokera tuge atĩa tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumĩthi gĩkuũ kĩa Francis Githĩnji Kahũrani. Gĩkundi gĩa Francis Githĩnji Kahũrani. Francis Githĩnji Kahũrani nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Peter Githĩnji na Lucy Nduta. Nĩ mũrũ wa nyina na Father Francis Kahũrani, Kĩmuhu, Wanjirũ, wa Mũkiri, Agnes Wanjirũ na Ngĩingĩ. Andũ nyũmba na nata manacemania kwa mũciĩ Ũthĩĩrũ Gakobu hakuhĩ na wa Jimmy Driving School nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kikuyu PCA Mortuary mweri 30 nĩguo mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ o kũrĩa Ũndirĩ Gĩkũyũ. Nĩ tũrakwendete mũno Francis Githĩnji Kahũrani, ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makĩria ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkumĩthi gĩkuũ kĩa Alice Nyambura Kĩmemia. Gĩkuũ nĩ kĩa Alice Nyambura Kĩmemia. Alice Nyambura Kĩmemia nĩ mwana wa Mary Wangari na mũtigairĩ Charles Kĩmemia. Maciaranĩirwo na Ng'ang'a, Wairimũ, Wambui, Njeri, Wanjikũ, Kanyũrũ, Wanjirũ, Muthoni na Waithĩra. Nĩ mũtumia wa John Muthwa Gĩtahi. Nĩ nyina wa Raymond Gĩtahi na Rune Kĩmemia. Nyũmba na nata manacemania kwa mũciĩ Kayole na St Peter's Cravers Primary School o mũthenya nĩ tondũ wa kũharĩria mathiko thinacara cia hwainĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Gĩthumu Mission Hospital rũciũ rũrũ rwakĩa na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kangarĩ Catholic Church thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio kwa mũciĩ Kangarĩ Gakũyũ. Nĩ mwathani wa kũyanire Alice Nyambura Kĩmemia, na ũcio nowe wonete wega kũgĩre tũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumĩthi gĩkuũ kĩa Ephantus Maina Gacogu. Gĩkuũ nĩ kĩa Ephantus Maina Gacogu. Ephantus Maina Gacogu nĩ mũrũ wa tigairĩ David Gacogu Karũri na Naomi Wangui Gacogu. Nĩ mũrũ wa nyina na Miriam Wambui. Mũndũ nĩ irĩ Victoria Wangeci, Christopher Mũrĩithi kana Kahoro, Jane Patricia wa Mwerua wa kana wa Irimũ, Penina Wanjikũ, Cyrus Irũngũ, Daniel Mwangi na Jamũrĩki Kinyua. Nĩ kũracemanio o mũthenya gwake mũciĩ nĩ kũrĩa Ruiru Kibo, Theta Red Soil kũrigania na kwa Washiko Hotel na gwa ithe wake Kĩbũrũ Kagio-inĩ Sublocation Kirinyaga West Sub County. Na nĩ gũgakorwo mitha ya kũririkana na kũmũririkana kanitha-inĩ wa ACK Mũgũtha East Theta Parish mũthenya wa Kiumia nĩ mweri 1 kuma thaa 8 cia mĩaraũko. Acoke ahurũkio Jumatatũ mweri 2 mweri tũrorete kwao mũciĩ Kĩbũrũ Kirinyaga County. Arohurũka ũhoro kwega kuraga Ephantus Maina Gacogu. Nĩ mũkumĩthi gĩkuũ kĩa mwarimũ Damaris Mwĩhaki Mbaya. Gĩkundi kĩa mwarimũ Damaris Mwĩhaki Mbaya. Mwarimũ Damaris Mwĩhaki Mbaya nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ William Mbaya na mũndũ nĩ irĩ Lilian Wangui Mbaya. Maciaranĩirwo na Lois Muthoni Muoya. Endũ nĩ irĩ Gladys Wambui wa Werũ, Lea Watĩrĩ Kamũyũ, Mary Mingina Mũcene na tigairĩ Stefano Kahara na Paul Mũcene. Nĩ nyina wa David Kamau, Paul Mũcene, Lilian Wangui na tigairĩ William Mbaya, Stephen Kahara na Henry wa Werũ. Kũracemanio kwao mũciĩ Ũthĩĩrũ harĩa Reri o mũthenya thaa 9 cia hwainĩ nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu Mortuary wa kerĩ mweri 3 mweri ũtũrorete thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Peter's Ũthĩĩrũ thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Reri.
ndĩrekomba kuhakikisha kana mũthenya ũcio ndona ta wakeri akorwo ni ndĩrakĩhĩtia tatari mweri kendore nigetha ngorwo ndĩ sure mweri mweri thatu no wakeri sawa mweri ukarutwo PCA Kikuyu mochari wakeri mweri thatu mweri uyu turi kana mweri turorete thaa 2 cia rucini na igongona rĩa mathiko rigakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Peter's Uthiru thaa 5 cia rucini. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ reri nĩ kũu mwena ũcio wa Uthiru. Mwathani wa kwĩanire Mwarimũ Damaris Mwihaki Mbaya na ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kia Boniface Karofia Kafue wa Tayari Butchery Gatito na kuonde kũrĩa Gatito ka Munyiri Nyeri County. Nĩ mũkumithiko kia Boniface Karofia Kafue wa Tayari Butchery harĩa Gatito na kuonde Gatito ka Munyiri Nyeri County. Boniface Karofia Kafue nĩ mwana wa Tigaire Bernard Kafue Githiomi na Rusia wa Ngui Kafue. Nĩ mũthuri wa Jane wa Hito Karofia. Nĩ ithe wa Brian Kafue, Lucy wa Ngui, Perpetua wa Ngari na Sylvia wa Ngui Karofia. Aciaranĩirwo na Eunice Nyawĩra Mwangi Kafue, Jane wa Njirũ Mũtigaire Charles Gacau na John Kafue. Nĩ mũthoniwe wa Mũtigaire Daniel Gitonga Mũnene na Rose wa Ngari Gitonga. Nĩ brother-in-law wa Virginia Nyambura Gitonga, George Ngũnjiri, Paul Shira, Tarsisio Wanjaũ Mwangi Karĩnga, Dei wa Mbugu, Alice Gacau, Joyce Mwangi na Catherine wa Ngui Ndibũi. Nĩ mama na cousin wa Ige. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri County Referral Hospital mochari Jumamothi mweri 31 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Benedict kia Muiru Parish kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Gatito ka Munyiri. Nĩ tũrakwendete mũno Boniface Karofia Kafue, ĩndĩ mwathani anakwenda mũno makĩria. Tũtirũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kia Mzee Danson Kagane Kanga no akuma kũrĩa wa Ngatia nĩ kũrĩa kia Mĩciri Mĩkarara Sublocation Kavare Ward Kirinyaga. Gĩkundi kia Mzee Danson Kagane Kanga no akuma itũra rĩa wa Ngatia nĩ kũrĩa kia Mĩciri Mĩkarara Sublocation Kavare Ward Kirinyaga County. Mzee Danson Kagane Kanga nĩ mwana wa Tigaire Benedict Kanga na Jacinta Mafuti. Macirano na Mũtigaire Francis Nyaga Kanga, Pirisira Joki Goshi, Mũtigaire Diga Kanga, Mũtigaire ex senior chief Peter Gisharu Kanga na Mũtigaire Mũrĩemwe Kanga. Nĩ mũthuri wa Mũndoneire Pauline Wanjĩra. Nĩ ithe wa Mũtigaire James Kanga, Joyfrey Gishofi na Mary Wanjĩrũ, Lydia Wanjĩrũ na Justin Waweru, Andrini Bethi Wanjiko na Mwai, Beatrice Wairimu na Mũrĩithi, Peter Wadia na Ian Wasike. Ararĩ mama na guka wa Ige. Mwĩrĩ ũkarutwo Kifugi Funeral Home Kutus mũthenya wa Jumaa nĩguo mũthenya wa rũciũ nĩ rwake mweri 30 thaa 2 cia rũcinĩ. Rũciũ rũu agakorwo akĩrutwo kũrĩa Kifugi Funeral Home Kutus na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũciĩ gwake kũrĩa kia Mĩciri. Na mwathani wa kweanire Mzee Danson Kagane Kanga na ũcio nowe ũgũcokerete tũtirũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kia Duncan Ndirango Wanjĩrũ. Gĩkundi kia Duncan Ndirango Wanjĩrũ kana mwarimu kũrĩa Mũthomi Primary School Kinangofu na Koone wa Mugo Village kũrĩa Tetu Nyeri. Gĩkundi kia Duncan Ndirango Wanjĩrũ na mwarimu Mũthomi Primary School Kinangofu na Koone kũndũ gwĩtagwo wa Mugo Village Tetu Nyeri County. Duncan Ndirango Wanjĩrũ nĩ mwana wa Mũndoneire Anne Wanjĩrũ Ndirango. Maciaranĩirwo na Njoki wa Mbui wa Ngari wa Irimũ na Wanjiko. Mama we nĩ wa Rũgongo Ndĩritũ na Kĩhoro. Tata we nĩ wa Ngari
na kuracemanio kwa muciĩ wa Mugo na Njabini o muthenya tondũ wa kuona kwarĩria mathiko na mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Mission Hospital mochari rũciũ rwakia thaa 2 cia rũcinĩ. Mahona mathiko nĩ kwa muciĩ wa Mugo kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno Duncan Ndirango wa Wanjirũ, no ĩndĩ mwathani anakwenda mũno makĩria. Tũtindu tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kia John Muchege wa Ithaka na ararutaga PN Mushroom Mombasa. Gĩkundi kia John Muchege wa Ithaka ũrĩa ararutaga wĩra PN Mushroom Mombasa. John Muchege wa Ithaka nĩ mũri wa mũtigaire wa Ithaka Njũgũna na Monica Wanjikũ. Monica Wanjirũ nĩ mũthuri wa Mary wa Mbui wa Seattle, Washington. Nĩ ithe wa Susan Muthoni, Ronald wa Ithaka, Lydia Wanjirũ na Alex Kimuhu. Nĩ ciara wa Mwangi, Ziria na Muhia. Maciaranirwo na Ngigĩ, Njoki, Kariuki, Atigĩrĩ Wanjikũ, Ng'ang'a na Ngũgĩ. Nĩ aithe na Teresia Gathithi Muthoni, Atigĩrĩ Ngigĩ, Njoki na Ndong'ũ. Nĩ maramu wa Wambui, Njeri, Kanyingĩ, Nyambura, Wangari, Jane, Gĩtaũ, Ng'endo, Wanja na Wambũrũ. Nĩ mũrũ Muthoni wa Atigĩrĩ, Kimuhu na Susan. Nĩ atiga tũcukuru tũingĩ na kũracemanio Mission Moroni kũrĩa mwena wa Mombasa. Na mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati Jumamothi ya tarĩki 31 mweri tũrĩ igongona rĩrũmĩrĩre St Joseph the Waka Secondary School kũrĩa Mangu na cokia hurukio kwao kũrĩa Mangu thĩinĩ wa Gatundu North. Nĩ mwathani wa kwĩanire John Muchege wa Ithaka na ũcio nowe ũgũcokerete tũtindu tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko gĩkuũ kĩa James Mugonjenga. Gĩkundi kia James Mugonjenga na ararutaga na wa Matangi Foundation na kone kũrĩa gwĩtagwo Gate B kũrĩa mwena wa Ting'ang'a, Kiambu. James Mugonjenga urarutaga wĩra na wa Matangi Foundation nĩ mũthuri wa Evangelist Catherine Wanjikũ wa ACK St Mary's Ndegwa. Nĩ mwana wa mũtũgĩri Solomon Njenga Baranaba na Aris wa Mbui Njenga. Nĩ ithe wa Ian na Hannah Njenga, Shem wa Ithũmbĩ, Edgar Kariuki, Neema wa Mbui na Rehema Ngũbia. Nĩ guka wa Liana Wanjikũ. Nĩ mũrũ wa nyina na Simon Kahehu, mũtũgĩri George Kariuki, mũtũgĩri Hannah wa Mbui, Philip Waweru, Jason Ng'ang'a na Peter Bugwa. Rajubana na tamana shamania kwa muciĩ Gate B kũrĩa Ting'ang'a o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tondũ wa kũhona kwarĩria mathiko. Na mwĩrĩ ũkarutwo St Teresa Hospital mochari Ndegwa mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakia thaa 3 cia rũcinĩ. Mahona mathiko kana mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Nicholas Gaita thaa 5 cia rũcinĩ nĩgetha macoki mathiko marũmĩrĩre kũrĩa muciĩ kwao Gaita B. Nĩ tũrakwendete mũno James Mugo wa Njenga, mwathani arakwenda makĩria. Tũtirũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kia Joakim Gacerũ Danieli. Gĩkundi kia Joakim Gacerũ Danieli. Joakim Gacerũ Danieli ararĩ mũthuri wa mũtũgĩri Felista Wanja Gacerũ na mwana wa atigĩrĩ Danieli Kamunye na Rubina Wakine. Ararĩ ithe wa Catherine Wanjikũ, Mary Muthoni, Daniel wa Njohi, John Mũrĩmi, Cosmas Mũrĩithi, Stephen Mũriũki, Peter Mũgwerũ, Michael Mũtugi na Martin Mũrathi. Aciaranĩirwo na mũtũgĩri Julia Wangari, mũtũgĩri Margaret Wangui, Joseph Mũrĩithi, Elizabeth Wacera na Francis Mũgwerũ. Ararĩ father-in-law wa Lawrence Kariuki, mũtũgĩri Charles Njerũ, Agnes wa Bathi, Wilfred wa Maitha, Jennifer Wanjirũ, Selina Mukenye, Josephine Mutsweje na Anne wa Mbui. Nĩ atiga tũguka na tũcukuru. Andũ a nyũmba na tamana cemania gwake mũciĩ Mbui Village hakuhĩ na Varisho Town
o muthenya kwambiria thaa 10 cia hwaini, naguo mwiri ukarutwo Mary Immaculate Funeral Home Kirugoya rucio ruru rwakia, na thutha mathihoya na mathiko ni gwake mucii Oboi Village hakuhi na Varicio Town, Dia Kirinyaga County kwambiria thaa 4 cia rucini. Ni mwathani wa kweanire Joakim Gacheru Danieli, na ucio no gucokerete tukuga ritwa riake riroho yogoci na wero mama kwega kuraga. Ni mukumiriku kikuo kia Samuel Mwangi, mwendia wa Treasons Insurance Sarit Center Westlands na Chabiara Dry Cleaners Zimmerman. Ni mukumiriku kia Samuel Mwangi, mwendia wa Treasons Insurance Sarit Center Westlands na Chabiara Dry Cleaners Zimmerman. Samuel Mwangi mwendia ni murio wa mutegere Peter Mwendia na Beatrice Wairimu Amariye-ine Village kura Murang'a County. Ni muthuri wa Aris Nyambura wa Full Gospel Churches of Kenya kuri Othiru. Ni ithe wa Linet Wairimu wa Kinyoho Secondary School. Ni mburu wa nyina na mutegere Ruben Kamade, Aris Jerry, Grace Muthoni, Joyfrey Mugai, Joseph Wanyoike, Anne Wabui, Mary Wanjiku na Esther Wajiru. Ni mburu Muthoni wa mutegere Paul Kariuki na Mary Jerry. Nyumbana na tamana shemania Roy Hill School haria Zimmerman o muthenya thinacera cia hwaini ni tondu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Ngomeri ukarutwo KU Referral Hospital Mochari wa gatatu mweri 4 mweri turorete wetandatu thaa 2 cia rucini. Mahona mathiko marumirire gwake mucii Maria-ine Village, Gaichanjiro Ward, Murang'a County. Ni mwathani wa kweanire Samuel Mwangi wa mwendia, na ucio nowe wonete wega kugire utundu tukugatiga tugeritwa ria kiriro heo goci nawe urohuruka thayo. Ni mukumiriku kia Asunta wa Hito Ndirango kana Mama Karo. Gikundi kia Asunta wa Hito Ndirango roikaine ta Mama Karo. Asunta wa Hito Ndirango kana Mama Karo gikugi kikionekanire gatano kuri mweri 23 mweri uyu turi. Ni mwana wa mutegere Joseph Kihuba na Francisca Wajiru Kihuba ni akuria Jumbi Gacaraga-ini kuria Murang'a County. Mutumia mutegere James Ndirango Waitheru ni nyina wa Karo Nyambura Ndirango, Alex Waitheru Ndirango na Dennis Kihuba Ndirango. Ni nyacere wa Evelyn Nyokavi. Ni shushu wa Chantel Wahito na Chanel Waitheru. Ni mware wa nyina na Jacob Kimani, Margaret Wanjiku wa Nyabuto, Mary Wabui, Bernard Muraya na Joyfrey Kiarie. Ni maramwe wa Wanjiku Derito, mutegeire Joseph Kahehia, Wairimu Kamuhia, Wajiru Maitho, Nyokabi Kinyajui, Gathoni Wambugu, Wajira Maitai, mutegeire Joseph Derito na Jane Nyadia. Nyumbana na tamana shemania o muthenya wake mucii Ruiru, Murera na wa Magana Village Nyeri niundu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Na gumiri ukarutwo KU Funeral Home rucio ruru rwakia niguo mweri 30 mweri uyu turi na mahoya na mathiko marumirire Uithirado Village ni kuria wa Magana thiini wa Tetu Nyeri County. Ni mwathani wa kweanire Assunta wa Hito Ndirango kana Mama Karo, na ucio noyo kwa kugira urohuruka thayo. Ni mukumiriku kia mwarimu Agnes Warigia Karanja orikaine ta mwarimu Betha. Gikunia kia Agnes, mwarimu Agnes Warigia Karanja andu maramwe muno ta mwarimu Betha. Mwarimu Agnes Warigia Karanja kana mwarimu Betha ni mwana mutegere Jafret Gituto na mwendwa neire Abija wa irimu. Ni mutumia mutegere Nicodemus Karanja kana Gatoho. Ni nyina wa Mary Wabui na mutegere Gicuki, Assumpta wa irimu wa FG Munuku kuria USA, Assumpta wa irimu na FG Munuko wa USA, Aris Wageri, Rafael Kahuthia na Anne Mugure, Anne Nyambura na Kennedy Maina, Robert Gituto na Kate Gitocha, James Munyori na Jane Waithira, Rita Waithira na Edwin Jau na Olive Kimotho wa Amerika.
maceranirwo na Gilbert Njau, mutigiri Benson Njuguna, Bidani Thuku, Mudonire Ann Mwangi, Robert Kangethe, Virginia Joki Mwangi, John Mwangi na Arisi Njeri wa Shira. Nĩ tata, cũcũ na maitũ waingĩ. Andũ manacemania gwake mũciĩ ka Mũrũgũ o mũthenya thaa 9 nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati rũciũ rwakĩa thaa 1 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre rũciũ Catholic Church thaa 5 na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kamũrũgũ Village, Kandara, Murang'a County. Nĩ mwathani wa kũyanĩre Mwarimu Agnes Warigia Karanja kana Mwarimu Betha, na ũcio nowe wa gũcokera rĩtwa rĩake tuge atĩa rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩa Kagiri Mwangi, gĩkundi gĩa Kagiri Mwangi. Kagiri Mwangi kwao nĩ Kinenie Village, nĩ kũrĩa Kagwe thĩinĩ wa Rari Sub-County, Kiambu County. Kagiri Mwangi nĩ mwana wa Tigaire Mwangi na Wangari. Nĩ mũthuri wa Mũtigaire Miriam Mure Kagiri. Nĩ ithe wa Mũtigaire Charles Mwangi. Nĩ ithe wa Mũtigaire Charles Mwangi, Sami Kinyanjui wa Rodua, Mũndũnĩire Edith Wangari, Esther Wanjiru, Mũtigaire Samuel Karanja, Beth Njeri wa Rodua, Mũtigaire Rebecca Wangeci, Alvazad Goge wa KU, Hana Wanjiku, Zakaria Jora wa Rodua na Jackson Chau wa JKUAT. Maceranirwo na Zakaria Jora, Mũtigaire Samuel Karanja, Hana Wanjiku na angĩ nĩ guka Cukuru na nĩ aretĩtwo baba rĩa kerĩ. Kũracemanio gwake Kinenie kũrĩa Kamũcege na ũndũ ũmwe na Orkarau Shiranga o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home rũciũ rwakĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko nĩ gwake kũrĩa Kinenie Village thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kũyanire Kagiri Mwangi, na ũcio nowe wonete wega kũgĩre tũtirĩ tũkuga tiga tuga rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩa Kĩaruse wa Mbui Ndegwa oĩkaine ta wa Kamande. Gĩkundi kĩa Ruse wa Mbui Ndegwa ũrĩa oĩkaine ta wa Kamande. Ruse wa Mbui Ndegwa kana wa Kamande nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Gathuru Njoroge na Tabitha Mwihaki a Kĩgio kũrĩa Gatanga Sub-County. Nĩ mũtumia Mũtigaire Peter Ndegwa Mbũgua. Nĩ nyina wa Mũtigaire James Kamande. Mwarimu Gathuru wa Kasuku, Gĩcore Mwanjiru, Mwihaki, Mbũrũ, Chege na Njoroge. Aceranĩirwo na Wanjiku, Njoroge na Marũgũ. Nĩ nyina wa Mũthoni, nĩ nyina Mũthoni wa David, nĩ nyina Mũthoni wa David wa Mawandu Wholesalers Kayole na Kimani Kamau wa Karangatha Kinangofu. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ manacemania gwake mũciĩ kũrĩa Turaga Village na Turaga Village Gatanga o mũthenya kuma thaa 9 kũhoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoe Funeral Home Thika wa gatano nĩguo rũciũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Turaga Village, Gatanga Sub-County, Murang'a County. Nĩ Tũrũga na Tituruga mũciĩ kũrĩa gwĩtagwo Tũrũga Village. Tũrũga Village ti Turaga, cirio rwa Turaga no nĩ Tũrũga Village. Tũrũga Village ĩkũrĩa mwena wa Gatanga, na kũu nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mathiko rĩa kũhurũkia nyina wa Kamande kana Ruse wa Mbui Ndegwa, na nĩ rũciũ rũrũ rwakĩa. Pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩyo, Ngai witũ aramũririkana na mũgirie maithori na mathiko magakorwo makĩandĩka kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Rũhurũka ũhoro Ruse wa Mbui Ndegwa kana wa Kamande. Nĩ mũkũmenyithio kĩa Matriarch Neri Mũgũre Kĩnyua. Gĩkundi kĩa Matriarch Neri Mũgũre Kĩnyua. Neri Mũgũre Kĩnyua gĩkuũ gĩkĩonekana mweri 23 mweri ũyũ tũrĩ thutha wa ndwari nene.
Matira Kideri Mugure Kinyua nĩ mwana wa Tigaire Kinyua Karanja na Hana Nyakinyua Kinyua na Hana Nyakinyua Kinyua. Nĩ nyina mukuru kana nyina mukuru nĩ Mutigaire Lucy Nyamuitha Kinyua wa Kangemi. Ararĩ mwarĩ wa nyina na Tigaire Lucy wa Ngari Maina na Margaret Wabui Gikonyo. Nĩ aithe ũmwe na Mary Wanjiru Kinyua, Simon Gakuru Kinyua, Atigaire Evanson Karanja, Henry Kinyara, Brown Muturi na Paul Thiongo. Nĩ nyina wa Samuel Gathegi Karanja, nĩ cũcũ wa Neri Mugure Karanja, Eunice Njeri Karanja, Joseph Kinyua Githigi, Anne Njoki Gathegi na Neri Mugure Gathegi. Nĩ maitũ rĩa kerĩ wa Ariera Muthoni Mugure. Nĩ tata cũcũ o ũndũ ũmwe na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kino nĩ tondũ wa kũharĩria Kino harĩa nĩ thutha wa Damacres Preparatory School o mũthenya nĩ tondũ wa kũharĩria mathiko, na guo mwĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu Funeral Home rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 3:30 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St Mark's Kino Church thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Kangemi hakuhĩ na Gĩtoka. Nĩ mwathani wa kwĩanĩre Matriarch Neri Mugure Kinyua, na ũcio noyo ũgũcokerete tũtindũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Ndakethira bene na gũthomera imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Margaret Nyambura Mwangi nĩ wa kuma itũra rĩa Foro kũrĩa Kinyona Ward Kigumo Murang'a County. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Margaret Nyambura Mwangi wa kuma itũra rĩa Foro nĩ thĩinĩ wa Kinyona Ward Kigumo Murang'a County na ararutaga wĩra Gĩkomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Margaret Nyambura Mwangi nĩ mwana wa Mutigaire Paul Mwangi Njiri na Ruth Wanjiku. Maciaranĩirwo na Mary Muthoni na Samuel Chebi, Peter Njiri na Elizabeth Waithira, Isaac Karanja na Rose Wanjiku, Eliud Gitonga na Eva Nyaguthie, Mutigaire Joseph Njuguna na Mutigaire Esther Nthemba na Mũndũnĩire Josephine Waithira. Nĩ tata wa ciana nyingĩ. Kũracemanio kwao mũciĩ kũrĩa Foro Kinyona na ũndũ ũmwe na mũkawa wa Blue Springs na Gĩkomba harĩa Rumage Stalls o mũthenya kũhoya na kwarĩria mathiko. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Mona Lisa Montezuma Kabati rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Foro kũrĩa Kinyona thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno Margaret Nyambura Mwangi. Wendo wa mwathani ũrakĩra tũtindũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Regina Wangari Kĩmata. Gĩkundi kĩa Regina Wangari Kĩmata. Regina Wangari Kĩmata nĩ mwarĩ wa Mutigaire Joseph Kinyanjui na Mary Wanjiru, nĩ akũrĩa Nguruland Subukia. Regina Wangari Kĩmata nĩ mũtumia wa Mutigaire James Kĩmata Mari. Nĩ nyina wa Mari Kinyanjui, Duati na Elizabeth Wanjiku, Waritho na Kimani. Nĩ nyaciarawe wa Kĩarie, maciaranĩirwo na Kimani, Kamau, Mbũgua, Mũhĩka, Ndũng'ũ, Wambui, Atigaire Mwaura na Kĩburio Asubukia. Arathomaga kanitha wa PCA Ndarugo na ararĩ mũrũmĩrĩri wa Women's Guild. Andũ nyũmba na arata maracemania gwake Karatu Ndarugo Gatundu South o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Na gũmbĩri ũkarutwo KU
mochari ruciru rwakia thaa 3 cia rucini. Igongona ria mitha kana ria mathiko rirumirire. Igongona ria mathiko rikarumirira kanitha-ini wa PCA Darugo thaa 5 cia rucini, na mathiko marumirire gwake mucii Kingoe Karatu. Ni turakwendete muno Regina Wangari Kimata. Mwathani anakwenda muno urohuruka gwake thayo. Ni mukumithi kugia Samson Njoroge Muchene. Gikundi gia Samson Njoroge Muchene kiria kionekane mweri 25 mweri uyu ni muthuri mwendu ni iremeri wa Mbui Kang'ethe Njoroge. Ni mwana wa mutugiri Julius Muchene Njoroge na Margaret wa Mbui Muchene ni acura kuria Kabete, Kiambu County. Aciaranirwo na mutugiri Benjamin Thitu kana BTM, Sarah Jerry Kungu, Joyce Miri Wajiko, Emily Wanjiru Muchene Macharia, Peter Waweru na Peter Jogu. Ni ithe wa Anne Nyokabi Njoroge, Sheikh Ruth Njoroki Njoroge Mureithi, Julius Muchene Njoroge, Winnie Jerry Njoroge na Stella Waja Njoroge. Ni ciciare wa Samuel Sheikh, Victor Mureithi, Waderi na Winnie Wangari Kimashia Muchene. Ni guka wa Amal Waderi, Zaria Muthoni, Jason Njoroge na Ivy wa Mbui. Ni cousin na murata wa aingĩ. Kũracemanio muciĩ kũrĩa Kahuho thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tondũ wa kũhoana kwarĩria mathiko, na karutwo rũciũ rũrũ rwakĩa kũrĩa PCA Kikuyu Mochari thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoana mathiko marũmĩrĩre muciĩ kwao Shura Farm, Kabete, Kiambu County. Ni mwathani wa kweanire Samson Njoroge Muchene na ucio no yokumugirite urohuruka gwake thayo. Ni mukumithiku kia Beatrice Wanjiru Maranga. Gikundi kia Beatrice Wanjiru Maranga. Beatrice Wanjiru Maranga ni mwana wa ategeire Joram wa Ng'ondu na Tabitha Mathira. Ni mutumia Reverend Joseph Maranga wa KAG Thufiri. Ni nyina wa Hana wa Irima na David Mureithi. Aciaranirwo na Simon Gitonga, Joseph Maina, John Bogo, Joyfrey Thaithi, ategeire Charles Kariuki na Nefati Thuku. Ni mware muthoni wa ategeire Gustajo Mureithi na Feliciana wa Irima. Nyumba na natamana shamania wake muciĩ Thufiri o muthenya ni tondu wa kuhoya na kuharĩria mathiko. Na gumiri ukarutwo Thufiri Funeral Home kana Sipiri Funeral Home rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ, na igongona rĩa mathiko rigakorwo Sipiri KAG Church, na thutha mathiko marũmĩrĩre wake mũgũnda-inĩ Thufiri Macũngũrũ Gathima Village. Ni turakwendete muno Beatrice Wanjiru wa Maranga. Wendo wa mwathani uraneneha urohuruka gwake thayo. Ni mukumithiku kia James Ndirango Kihara no akuma kuria Karebu Sublocation Kagumo-ini Village kia Mwangi Location Kiganjo Division Gatundu South. Gikundi kia James Ndirango Kihara no akuma itura ria Karebu kuria Kagumo-ini Village kia Mwangi Location Kiganjo Division Gatundu South. James Ndirango wa Kihara ni murio wa mutugiri Ibrahim Kihara wa Roki na mudonire Sophia Njeri. Ni muthuri wa mutugiri Rahabu wa Irimu. Ni ithe wa Ruth Njeri kaineta wa Muguthuko, Rachel Goiri, Joseph Kariuki, Danieli Mwangi wa Eva Flora, Margaret wa Mbui wa Amerika na John Jega wa Sportsview Hotel. Aciaranirwo na Margaret wa Mbui wa Nyeri, mutugiri John Jega na Ruth wa Jikumburu wa Kimushu. Ni mwari chokera rigi. Aciaranirwo na Margaret wa Mbui wa Nyeri, mutugiri John Jega na Ruth wa Jikumburu wa Kimushu. Mwiri ukarutwo KU Funeral Home Thika rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Karebu kuria Kagumo-ini Village thaa 4 cia rũcinĩ. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 4 mũhari wa 7 ugaga nĩ ndwĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio, huruka thayo. James Ndirango wa Kihara. Ni mukumithiku kia Gibson Njogu Njoroge kana Gathura.
gikundi kia Gibson Njogu Njoroge kana Gathura. Gikundi kia Gibson Njogu Njoroge kana Gathura ni mwana wa mutigiri Benson Njoroge kana Gathithi na Emily Njoki Njoroge. Ararĩ mũthuri wa Jane wa Mbui Njogu. Ararĩ ithe wa Emma Njoki Makori, Lydia Muthoni Kuria, mutigiri Peter Njoroge Njogu, mutigiri Jackson Ngigi Njogu, Faith Jerry Njogu, Mary Mubiu Waweru, George wa Mwea Njogu na Jude Wanjiru Njogu. Maciaranĩirwo na Faith Jerry, Jane Wanjiru, Fantasy Ngugi na Joyfrey Gicuhi. Ni father-in-law wa Joshua Makori, Joseph Kuria, James Waweru, Muthoni Ngigi na Anne Wawira. Ararĩ guka, mama na baba rĩa kerĩ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Funeral Home Rushuru Rwakia thaa 3 cia kĩroko na acoke akahurukio mũgũnda-inĩ wake kũrĩa Maragwa kĩrĩa Kamaguta Village. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kamaguta mahoya na kũharĩria mathiko. Ũrokuruka ũhoro baba witũ Gibson Njogu Njoroge kana Gathura, na nĩ Ngai wa kũheanire na ũcio nowe wa gũcokera. Nĩ mũkũmithiku kĩa George Kanyora Samuel. Gikundi kia George Kanyora Samuel. George Kanyora Samuel ni mwana wa Samuel Muthama kana Sigi na Hana Wanjora Kanyora. Maciaranĩirwo na Alice Njeri, William Muthama na Sandra Wangui. Ni mama wa Zakaria Kariuki, Joyce Gathoni na Jean Wanjira kana Wanjora, Jean Wanjora. Kũracemanio kwa mũciĩ Aprans o mũthenya nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko, naguo mwĩrĩ ũkarutwo Up Home Funeral Home Nyambare Ruciuru Rwakia, na mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Aprans o kũu Nari Sub County thĩinĩ wa Kiambu County. Nĩ mwathani wa kwenire George Kanyora Samuel, na ũcio nĩwe wa kũgĩra. Tũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkũmithiku kia mwarimu Lydia Macaki Njari, kĩrĩa kĩoneka nĩ mweri 22 mweri ũyũ tũrĩ, na nĩ wa kũrĩa Kĩangoma Village kĩrĩa sublocation kĩrĩ Mĩkũyũ Mathĩra West kũrĩa Nyĩrĩ. Gĩkundi kia mwarimu Lydia Macaki Njari kĩrĩa kĩoneka nĩ mweri 22 mweri ũyũ tũrĩ, aumĩte itũra rĩa Kĩangoma Village kĩrĩa sublocation kĩrĩ Mĩkũyũ kũrĩa Mathĩra West Nyĩrĩ County. Mwarimu Lydia Macaki Njari ni mwari wa Tigaire Githae wa Kairũ na Nyakonyo. Ni mutumia Mutigaire mwarimu Jotham Njari Macharia. Ni nyina wa Jane Njari, Masi Njari, Muthoniire Nancy Maina, Ndagĩtarĩ Macharia Njari wa kũrĩa Dagoretti Market, Eunice Njari wa True Group, Charity Njari, Majori wa Cera na Muthoniire Anna Wangũ. Aciaranĩirwo na Muthoniire Charity Maiba Kiama wa Naikuru. Nĩ nyaciare wa Professor Herman Manyora wa University of Nairobi, Duncan Maina Njaraba, Alice Muthoni, James Njoroge wa America na Mugambi Muciri wa Gĩa Kairũ Butchery kũrĩa Karatina. Nĩ mwari Muthoni wa Tigaire Macharia wa Gĩthang'a na Nyahoro. Nĩ maramwe wa Mutigaire Ephraim Thandi. Nĩ mũirwe wa Gladys Gathigia Thandi. Nĩ cũcũ na cũkũrũ wa aingĩ. Nĩ kũracemanio gwake mũciĩ Kĩangoma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Tumutumu mocarĩ Ruciuru Rwakia thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona nĩ kanitha-inĩ wa PCA kĩrĩa thaa 4 cia rũcinĩ thutha hurũkio gwake Kĩangoma. Mwathani wa kũheanire mwarimu Lydia Macaki Njari, na nowe wa gũcokera. Tũtuge tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmithiku kia Michael Kamuhia wa Mbogo na makuma kũrĩa Juja Karimini. Nĩ gĩkuũ kia Michael Kamuhia wa Mbogo na itũra rĩa Juja Karimini. Nĩ gĩkuũ kia Michael Kamuhia wa Mbogo, ararĩ mwana wa Mũtigaire wa Mbogo wa Cira na Margaret Wangari.
hani kiugo kitana nyitore karuga arari uthuri wa mutigiri Cecilia Wambui maceranirwo na atigaire Gerard Wachira, Harrison Maina, Rakeri Wanjiru, Joseph Waitiki, Samuel Wokafi na Joseph Theuri oduma na Elizabeth Wagesi. Andũ bana maracemania o muthenya gwake mucii Juja Ithuri Estate thutha wa Juja Police Station kumathi na cera cia hwaini tondu akuhana kwariria mathiko. Nugo mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Thika Road muthenya wa gatatu gakorwo kuri tariki 4 mweri uyu turorete kana mweri turorete thaa 2 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo St Augustine Catholic Church Parish Center kuria Juja, na thutha mathiko marumirire St Teresa Catholic Church Karimeni Juja. Nishuirire thini wa Timotheo wa keri 4 mweri wa mugwanja nginya wa 8 nyugite ni nduite barere ya njega ya witikio na ni ndikiti henya na ni njigite witikio na ni njigiirwo thumbi ya uhotani. Huruka uhoro Michael Kamuhia wa Mbugu. Ni mukumithi kugia Samuel Mwangi mwendia na gwiciria giki ni nguthomete no korwo ihakire na changes kile githomeo ringi. Ni mukumithi kugia Samuel Mwangi mwendia wa Treasons Insurance Sarit Center Westlands na Chabiara Dry Cleaners Zimmerman. Ni mukumithi kugia Samuel Mwangi mwendia wa Treasons Insurance Sarit Center Westlands na Chabiara Dry Cleaners Zimmerman. Ni murio wa mutugiri Peter mwendia na Beatrice Wairimu a Mariaine Village Murang'a County. Ni muthuri wa Aris Nyambura wa Full Gospel Uthiru. Ni ithe wa Linet Wairimu wa Kinyoho Secondary School. Aciaranĩirwo na mutugiri Ruben Kamade, Aris Jerry, Grace Muthoni, Joyfrey Mugai, Joseph Wanyoike, Anne Wambui, Mary Wanjiku na Esther Wanjiru. Ni muru muthoni wa mutugiri Paul Kariuki na Mary Jerry. Nyumbani na tamacemania o muthenya Roy Hill School haria Zimmerman thina cera cia hwaini ni tondu wa kuhoya kuhariria mathiko. Na gumiri ukarutwo KU Referral Hospital mochari wa gatatu wakorwo kuri tariki 4 mweri turorete thaa 2 cia rucini. Mahona mathiko marumirire gwake mucii Mariaine Village Gaishajiru Ward Murang'a County. Ni turakwendete muno Samuel Mwangi mwendia, wedu wa mwathani urakira. Tutiudu tukuga tiga tuge ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumithi kukia mzee Samuel Wachira thu oikaine ta AEO kila kionekanire mweri 26 mweri uyu turi. Gikundi kia mzee Samuel Wachira thu AEO. Mzee Samuel Wachira thu ni ahurukite kone kuria Mawingu Githioro Sublocation Kifeferi Sub-County Nyandarua County. Ni murio wa tigaire Eliud thu Wachira kana Muriro na Gladys Wamoyo Mushogo thu akaria Thimo Sublocation Gikodi Location Mukurwaini Sub-County Nyeri County. Ni muthuri wa Gladys Muthoni Wachira, ni ithe wa thu Wachira, Engineer Thiong'o Wachira, Wamoyo Wachira, Kinyua Wachira na Phyllis Wambui Wachira Kimaite. Ni ciciarawe wa Martha Njeri thu Dr. Anne Kamunya Thiong'o, Nancy Wambui Kinyua na Dr. Fred Kimaite. Ni muru wa nyina na Rose Wanjiku Ng'ang'a, Charles Kinyua thu Virginia Muthoni Kimara na atigaire Mary Nyambura wa Njohi, Esther Jerry Gituro, Thea Wairimu thu na Beth Wangui Mucina. Ni mwaramwe wa Joseph Ng'ang'a Mbugua, Jane Njogu-ini Kinyua, Stephen Gure Kamara na atigaire Stephen wa Njohi, Maria Charles Gituro Kivira na emudetagwo Isaya Mucina Mugo. Ni maramwe wa Joseph Ng'ang'a Mbugua, Jane Njogu-ini Kinyua, Stephen Gure Kamara na atigaire Stephen wa Njohi, Maria Charles Gituro Kivira na Isaya Mucina Mugo. Ni guka wa Nazarene Waithira
Gladys Muthoni, Samuel Wachira, Michelle Muthoni, Mark Wachira, Melvin Kamunya, Victor Wachira, Mutigaire Nicole Muthoni, Nelil Wachira, Nikita Wagui, Kate Muthoni, Alpha Wachira na Mabo Kimaite. Mwiriko tuto Engineer Hospital Mortuary Nyayo Ward muthenya wa Jumatatu ugakorwo kuri tariki 2 mweri turorete thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire mugunda-ini Mawingu kuria Githioro sub county kana sub location Kipipiri sub county Nyandarua county. Mzee Samuel Wachira thu AEO nditurakwendete mwathani arakwenda muno makiria tundu tukuga tiga tuge urohuruka wake thayo. Ni mukumithiku kia Esther Wairimu. Gikundi kia Esther Wairimu. Esther Wairimu ni mutumia mutigire Bidani Mugai Ruikonya. Ni mwari wa atigaire Waithaka na Margaret Wanjiru kana wa Deto. Ni muru wa mutigaire Bidha Ruguru ishene Bidan ya bino ni hadudu ikonyete ni maito wa Susan Waithira na David Kiarie Toro. Ni Mwarimu Ruikonya na mutigaire Lea Muthoni, Jane Muthoni, Virginia Wanjiru, mutigire Margaret Wanjiru, Charles Juka, Mary Muthoni na mutigire Samuel Kivuru. Zipora Wabui, Peter Mwangi na Ruth Wajira, mutigire Hezron Ratemo, atigire Charity Wanjiru na Frank Goge, John Waithaka na Margaret Karemi, David Gitau na Susan Kanyi. Ni nyina munyinyi wa Grace Waithira na Robert Meta. Ni shushu wa Ige. Ni aronete ruciaro rwa kana na kuracemanio gwake Kahuria o thaa 9 ni tondu wa kubanga na kuhariria mathiko. Na mwiri twakarutwo Montezuma Mona Lisa Kavati muthenya wa Jumamothi tariki 31 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Maona mathiko marumirire gwake mucii Kiahuria Kagundu-ini Murang'a county thaa 5 cia rucini. Ni mwathani wa kweanire Esther Wairimu na ucio no ucokerete tutitu tukuga tigatuge ritwa riake riro heo ugocire ketobe turugeitha tucienda wega thaa 3 nigetha njoke guthomere maya mangi matigarite. Mugene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Ni thaa 3 na kaetukia ndagika 1 kethi na mbere na guthomera menyithia cia iku tugithi na mbere na gutuma ndumiri ya macakaya kuri aria othe matigitwo ni endu ao tukimera meyumiriri ihinda-ini riria kieha na maithori. Ni mukumithiku kia Miriam Wairimu Mugai. Gikundi kia Miriam Wairimu Mugai na kone kuria Vet Juanko Kangawa Road. Ni mukumithiku kia Miriam Wairimu Mugai kone kuria Vet Juanko Kangawa Road. Na gikundi kionekanire mweri 27 mweri uyu turi kuri muthenya wa keri na ni mwari wa atigaire Douglas Mugai na Grace Wabui. Ni mutumia wa mutigire Jason Shutha na ni nyina wa Purity Wanjiru Mugai na Simon Mugai Giceha na ni nyina mureri wa Susan na Paul Wainaina Akiserian. Aciaranirwo na Joyfrey Kihara Mugai na atigaire Florence Jerry, Joyce Wagui, Jason Kiabuthi na Rahabu Ng'endo. Ni shushu wa Jacqueline na John Jenga, Christine Wanjiru wa Mombasa, Timothy na Fraha Gisheha. Ni shukuru wa Zakari Mugai. Ni shushu
wa Honorable Lee Kinyanjui CS, Boniface Gwere na Geige ni cousin tata na munata wa aige nyumbana na tabana shemania gwake mucie Vet Juanco Kangawa Road o muthenya kuma thaa 10 kuhoya nito na kuhariria mathiko ni gwakorwo na memorial service muthenya wa kiumia mweri 1 mweri turorete kuria PCA Enchoro Emuni thaa 9 mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Bagathi muthenya wa keri gwakorwo kuri tariki 3 mweri turorete thaa 3 cia rucini mohona mathiko kana mahoya magakorwo PCA Enchoro Emuni Church na mathiko marumirire gwake mucie Juanco Kagawa Road Drive 2 ni turakwendete muno Miriam Wairimu Mugai ndi mwathani anakwenda muno makiria tugatiga tugeritwa riake riroheo ugoci ni mukumithiku kia Jane Wahu Ruhanga gikundi kia Jane Wahu Ruhanga. Jane Wahu Ruhanga ni mwana wa atigeire Wilfred Githuka Njuguna na Hortensia Jerry Githua ni akurio mwana wa Thiru. Ni mutumia Humphrey Mwaura Ruhanga ni nyina wa Anne Wambui Mwaura Kariuki, Kimani Ruhanga, Wilfred Githua Ruhanga na mutigiri Samuel Mingi Mwaura na David Njuguna Mwaura. Ni nyaciara wa mutigiri James Kariuki Gitao, Sara Wanjiru Mwangi, Suzy Githua, Jane Nyabura na Veronica Mukora. Maceranĩirwo na Esther Nyarwiro Kuria wa Kelalapon, Elizabeth Wambui Chege wa Kairi, Rose Wangui Munywa wa Kinangofu, Grace Wangari Bogwa, Catherine Goiri Bogwa, Rosalida Duta Bogwa, Julius Gikonyo Githua, Agnes Wanjiru Githua othe akumono othiru, Pauline Wanjiko Githua wa UK na mutigire Njuguna. Ni sister-in-law wa Gideon Kuria, Peter Kinyanjui, mutigire Joseph Chege, Peter Munywa na mutigire Lucy Gikonyo ni shushu wa aige. Ni gwakorwo na memorial service gakorwo kuria ACK St Paul's kana ACK St Peters kuria Thiru muthenya wa Sunday muthenya wa kiumia tariki 1 mweri turorete thaa 9 cia mĩaraho ni tondu wa ukimenya na ukiririkana muturire wa mutigiri Jane Wahu Ruhanga na ni kuracemanio wake Uthiru gicagi thaa 10 cia hwaini na gumiri ukarutwo PCA Kikuyu Hospital Mochari wa gatatu gakorwo kuri tariki 4 mweri turorete thaa 3:30 cia rucini thutha mahoya kanitha-ini wa ACK St Peters Uthiru thaa 5 cia rucini. Mathiko ni mugunda-ini wake Kahero kurigania na Skyline School Udiri kuria kungethera na kana ni Udiri along Udiri Kikuyu Road. Ya mathiko ni mugunda-ini wake Kahero kurigania na Skyline School Udiri along Udiri Kikuyu Road. Ni mwathani wa kweanire Jane Wahu Ruhanga ucio no ugucokerete ritwa riake riroheo ugoci. Na muthia ni mukumeiriku kia Mary Muthoni Ngarega. Muthia ni gikuo kia Mary Muthoni Ngarega. Mary Muthoni Ngarega ni mwari atigeire Daniel King'ori na Elizabeth Wangari. Ni mutumia wa John Ngarega. Ni nyina wa Teresa Mugure, Bernard Muiruri, Elizabeth Wangari, Pauline Njeri, Anne Wagaki, Daniel King'ori na Eunice Wanjiru. Aciaranĩirwo na Njeri, Wanjiku, atigeire Kinyua, Ndegwa, Mwai na Kiama. Ni nyaciare wa Mwai, Wambui, Njuguna, Wangari na Wambugu. Ni mwari Muthoni wa atigeire Samuel Muiruri na Bill Hamugure. Ni shushu, tata na mami wa aingĩ. Kuracemanio wake mucie Ng'aru Kinamba o muthenya na ni tondu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Pope Benedict Hospital Mochari muthenya wa mwiri ukarutwo Pope Benedict Hospital Mochari Nyahururu muthenya wa Jumamothi tariki 31
mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Kinamba Nyakiambi Village. Ni turakwendete muno Mary Muthoni Ngerega. Wendo wa Mwathani urakira, tutindu tungiuga tiga tuge ritwa riake riroheo ugoci. Na ucio niguo muthia wa imenyithia citu cia iku hwaini wa umuthi. Tukiririkana reo othe matigitwo ni endu ao, tumahe ciugo cia kumumereria, cia kumera ru ni rugendo aya maribiriirie na ithu turi thutha no turi ruthie. Acio ni guthie mathiete makahuruka minyamaro na mathina maingi magereire muhuro uyu wa riua. Ni kuhuruka mahurukite, ni gukoma makomete, na ihindano ririkinya no turigia na horo cio wa gucemania nao. No kwiyumiriria tukwiyumiriria ngoro-ini citu na twire Ngai witu twikire hinya na rugame ithenya-ini ria maũndũ acio mathiete, ni tondu ni hatigara ithenya hau no ho Ngai angiuka na nigetha twike wa kuihuria ithenya riu. So Ngai witu muririkane muno makiria, amumiririe na amuhe ihinda ria kugia no horo cio wa kumenya ati gukua ti kura, nindi no gukoma. Mundu agia na mweke cio wa gukoma na ihinda rigacoka rigakinya, tukagia no horo cio tugacemania na tugathie kuri uria watumbire. So Ngai witu ano turirikana, tuiguira tha na atuike wa kuririkana reo othe ihinda-ini riri mararira na makagia na kigiriko, ni kuona ta matigitwo ni aria marendete. Thaa ici ni hindi thaa 3 ina ndagika 9. Ndira kuona itangatho ri haha, ina itangatho ri haha gwiciririe batie gukorwo ngirithoma ya kindi kina itangatho riri ria Professor Joyce Wacuka Kanyiri wa Moi University School of Education. Mukumiriku kia Professor Joyce Wacuka Kanyiri wa Moi University School of Education. Gikundi kia Professor Joyce Wacuka Kanyiri ni mutumia wa mwede wa Colonel Dr. Kanyiri wa KDF, na nyina wa Crispus Wotuko Kanyiri na Collins Mwangi. Ni Maitu Muthoni wa Purity Mawia Mutua. Ni shosho wa Tafari Mwangi Wotuko. Ni mwari wa Raphael Wotuko na mutigeire Royce Ngima. Ni mwari Muthoni wa atigeire Stanley Kanyiri na Ann Wagui. Ni mwari wa nyina na Grace Wabui, Mary Wago, Jane Gathoni, Rose Mobi, David Muge, mutigeire Robert Mahida na Rosemary Mukiri na Caroline Nyaguthie. Ni maramwe wa Margaret Migwi, Dr. Mary Wabaria, Pirisira Wajira, Dr. Ruse Musioka, Dr. Esther Kanyiri, Eda Joroge, Nancy Wajugu, Jennifer Gathegia, Peter Kariuki na Grace Wairimu. Niugakorwo na mahoya muthenya wa kiumia mweri 3 gwake mucii girigiri thaa 9 cia hwaini kinya thinacara, na rigongona ria mathiko rigakorwo muthenya wa 2 nigo muthenya wa Tuesday mweri 3 mweri turorete kuria Gikubo Village Maguta ni thiini wa Magutu kuria mwena wa Mathira thiini wa Nyeri County. Ni mwathani wa kweanire Professor Joyce Wacuka Kanyiri, na ucio nowe wa gucokera tutindu tukuga tiga tuge ritwa riake riroheo ugoci. Na ucio niguo muthia wa imenyithia rui wega citu cia hwaini wa muthi. Ngai witu aroririkana family icio ciothe iri na ihinda ritu muno makiria ria gukorwo maiguite na matigitwo ni Ngai, ne kana makaigua ta matiganirio muno makiria, no Ngai ndamatiganirie. We aregua tokinyite mwisho, Ngai witu ndagutiganirie ri hamwe na inyuĩ muno makiria. Jehova nĩ rĩo rĩtwa rĩake, na tũgũthiĩ na mbere na kũmũgoca. Jehova nĩ rĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩ rĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita,
njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwereire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩ njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩ njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, wĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ mũnju, mũraika oke anjuge maĩ, aujuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩre, onawe kwĩre no njĩre mwe, kĩiga kũya no njĩre ngĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wee mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, wee nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩ gĩtumumu, kĩoya ndako kĩhaka maitho, kiuga getha Meshiramu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga getha Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩ